na ukatuitika, tulikuita na ukatusikia. Ndiposa tunasema asante, ndiposa tunainua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza katika jina la Yesu, Theophilus Church, oh God, popote Jehovah Father the King of Glory ilipo, Jehovah Father, popote ambapo ufalme wa wafalme Theophilus Church inafikia watu wako Yesu Kristo mwana wa Mungu, miujiza itafanyika na mambo makubwa yatafanyika in the name of Jesus Christ our Father. Watu watatoa ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu ambao unatendea watu wako kupitia kanisa hili na kutupitia madhabahu haya ya Theophilus Church in the name of Jesus Christ our Father, katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord, in the name of Jesus, oh Lord, in the name of Jesus Christ our Father, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni muweza wa yote. Tunakushukuru, tunasema ni asante in the name of Jesus Christ our Father. We declare today, oh God, we declare by the name of Jesus Christ, ibada hii itakuwa ya kawaida. Tuna declare ya kwamba ufalme, mambo makubwa yatafanyika, mambo makuu yatafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza in the name of Jesus, haitakuwa ibada ya kawaida in the name of Jesus Christ our Father. Oh my Father, my God, praise, oh God, the King of Glory. Itakuwa ya another level. Worship, oh God, the King of Glory. Itakuwa ya another level in the name of Jesus Christ our Father. Hata kuomba mfalme hakutakuwa kwa kawaida, lakini kutakuwa kwa another level in the name of Jesus Christ our Father. Understanding of the word of God haitakuwa ya kawaida, lakini itakuwa for another level. This is what we declare, this is what we speak, this is what we prophesy by the name of Jesus, by the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. My Father, may you fulfill, oh God, the King of Glory, what you have planned for us today. May you fulfill, oh God, the King of Glory, what you have planned in our life today, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unaweza yote, unaweza kubadilisha, unaweza kuokoa, unaweza kuinua, unaweza kudeliver. That's why God, the King of Glory, we worship you Jesus. That's why we glorify you, that's why we honor you, kwa sababu tumekuona ukituokoa Yesu Kristo. Tumekuona mfalme ukitupigania vita. Tuko na ushuhuda siku ya leo ya kwamba wewe ni Mungu unaweza kufanya. Tuko na ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu ambao unaweza okoa, kwa sababu umetuokoa kutokana kwa mikono ya wale waovu. Jehovah Father, my God, tumeona ushindi wako, ndiposa tunasema asante, ndiposa tunainua jina lako, ndiposa tunakuabudu, ndiposa tunasema ni asante. Ni wewe Ngai muthamaki, nikio twakwa bararia, nikio twagutia, twagutire Ngai ungihuana tawe. Ni ukoretwo gituruirira bara, ni ukoretwo gituhotanira Jehova Ngai muthamaki wa thamaki. Ndunareka tuninwo, ndunareka tuharaganio, ndunareka Jehova Ngai tuone uru. Nowe Ngai ni urokire, no ratururira bara ciothe. Nikio Ngai twiha muthenya wa muthi, nigetha tuge ni wega, nigetha Ngai tukwambararie, nigetha Ngai tugutie, tondu we Ngai munene na we Ngai mutugi. Wika maundu manene, wika maundu ma kugegania, wika maundu ma utugi. Oh God, in the name of Jesus, katika jina
jina la Yesu Kristo. Noga Ngai ni undu wa mawiko maku, noga Ngai ni undu wa maundu maria wikite, noga Ngai ni uria uturuirie bara. Oh God, in the name of Jesus Christ, noga Ngai ni uria uguthi na mbere na gutururirira. Twagucokeria ngatho, twakwambararia, twagutia, twakwenyiheria. O muthamaki wa thamaki, tuga ni wega, tuga ni wega. Ni magutire Ngai ukihwana tawe, ni magutire na gutikagia. Wagiire kugocwo tiga we Jehova Ngai, Ngai uria kumagio kigongona-ini giki, Ngai uria utugagirio kigongona-ini giki gio thingu na utheru na uhoro wa ma. We niwe twagutia, we niwe twakwambararia, we niwe twakwenyiheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urotura tene na tene. Ugocetwo muthamaki katika jina la Yesu Kristo, kwitukira kigongona giki gio thingu na utheru na uhoro wa ma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nigetha uhoro uyu muthamaki wa thamaki utuike wa guthie thi yothe, utuike wa gukinyira aria othe Jehova Ngai aria mabatakirito ni kiugo giaku, aria manyoteire kiugo giki Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ithuĩ tũrũgamĩte kigongona-inĩ nĩ twatũma kiugo gĩkĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa thĩ yothe, twahingũrithia mĩrango yothe, twahingũrĩria Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtambo ya Jehova Father ya YouTube na ya TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamĩhingũra na mwaki, twaratha mũthenya wa ũmũthĩ, reku kiugo gĩaku gĩthereme thĩinĩ wa mĩtambo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtuĩke wa kuonekana, ũtuĩke wa gũtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhĩtũkĩra Theophilus TV na Theophilus YouTube in the name of Jesus Christ our Father, and Theophilus Facebook. Twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kiugo gĩaku kĩrĩ ũtherema, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, mũtugi wa tugi, twagũtĩĩa Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my Father, my God, we Ngai mũnene Jehova, we Ngai mũtugi Jehova Ngai, tũtingĩtigithĩria kuga nĩ wega na tũtingĩtigithĩria ũkũgoca, tũtingĩtigithĩria Jehova Ngai ũkwĩinamĩrĩra na gũgũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we Ngai wĩkaga magegania, we Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, we Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Nĩ tuonete Jehova Ngai, Jehova Ngai tũkeyonera mũthamaki wa thamaki, twakwĩrwo tu Jehova Ngai na nĩ twĩyoneire Jehova Ngai mawĩko maku marĩa Ngai wĩkaga na marĩa Ngai ũtwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu Kristo. Hakuna mwingine aliye kama wewe, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Na kuinua nasema ni asante, na kuinua nasema ni asante, na kuinua nasema ni asante, na kuinua nasema ni asante. Pokea sifa zote Mfalme, pokea sifa zote Mungu mwenye nguvu, pokea sifa zote Yesu Kristo. Hakuna mwingine aliye kama wewe, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme, unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Father, you are holy, you are holy, you are holy. Lima kayanta rimayando shalabala gadaria mayande. In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ our Father, pokea sifa zote in the name of Jesus. Thank you God. Jehovah,
dinapenda gushokeria ngatho nĩ ũrĩa Ngai ekĩte, tondũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai wĩkaga magegania, nĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, nĩ tuonete agĩtũrũĩrĩra, nĩ tuonete agĩtũhotanĩra, to kwĩrwo tu no ithuĩ nĩ twĩoneire na tũkĩiguĩra na matũ maitũ. Thiĩ na mbere na wĩre Ngai nĩ wega, mwĩre nĩ agĩrĩire kũgocwo, mwĩre nĩ agĩrĩire kwambarario, mwambararie rũciinĩ rũrũ, mũtĩe rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rimakayanda ribarabarabarabando twagũtĩa Jehova Ngai, twakwĩnyiheria mũthamaki wa thamaki, nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe, nĩma wĩ Ngai ũtũrũĩrĩire mbara, nĩma wĩ Ngai ũtũhotanĩire mbara, nĩkĩo Ngai twagũtĩa, nĩkĩo Ngai twakũgoca. Sadino ya mweri wa mbere, sadino ya mbere ya mweri, twagũcokeria tuga nĩ wagĩrĩire, twagũcokeria ngatho tuga wĩ mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrotũrogocetwo, ũrotũra wambararĩtio, nĩma we wĩ Ngai mũnene, nĩma we wĩ Ngai mũtugi, nĩma we wĩ Ngai wĩka maũndũ manene, nĩma we wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, nĩma we wĩ Ngai wĩka maũndũ ma magegania, tondũ nĩ tũkuonete Jehova, nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara, nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra mbara. Mbara ya Jehova Ngai ndĩrarĩ hũthũ mũthamaki, no nĩ guoko gwaku Jehova Ngai kũrĩa gũtũhotanĩire Ngai, na kũrĩa gwĩkĩte maũndũ maya, nĩkĩo Ngai twagũcokeria ngatho, tũkiuga nĩ wega mũthamaki wa thamaki, tũkiuga nĩ wega Jehova Ngai, nĩma we wĩ Ngai mũnene, nĩma we wĩ Ngai mũtugi, nĩma we wĩ Ngai mũnene, nĩkĩo Ngai twagũcokeria ngatho, nĩkĩo Ngai twagũtĩa. Thiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho, thiĩ na mbere na kũmũtĩa. Mbara ĩyo nĩkĩo arahotanire, nĩkĩo aratũrũĩrĩire, tũtingĩrahotire, no Ngai nĩwe ũrekire ũũ. Thiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho, thiĩ na mbere na kũmũtũgĩria, mwĩre nĩ mwega, mwĩre nĩ Ngai mũnene, mũtũgĩrie, mwĩre nĩ ihũrĩtwo nĩ hinya, mwambararie, mũcokerie ngatho, tondũ nĩwe Ngai wĩkĩte o Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakwambararia, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wĩka magegania, wĩ Ngai ũtũrũĩrĩire mbara, wĩ Ngai ũtũhotanĩire mbara. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa rũciinĩ rũrũ, twakwambararia rũciinĩ rũrũ, tuga ngumo na ũgooci cigũcokerere, tuga ngumo na ũgooci ciothe Ngai cigũcokerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ hinya witũ mũthamaki, ona ti ũtonga witũ mũthamaki, ona ti hinya witũ Jehova Ngai, ũrĩa Ngai ũtũhotanĩire, no nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtũhotanĩire Jehova. Nĩkĩo tuoka nĩ kuga nĩ wega, sadino ya mbere ya mweri, nĩkĩo tũkagũtĩa Jehova Ngai, sadino ya mbere ya mweri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrotũrogocetwo mũthamaki, ũrotũgĩrio Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na ningĩ kwĩnyihĩria, nĩ wagĩrĩire gũtĩo mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai wĩ mũnene wa araika, wĩ mũnene wa thamaki othe, nĩkĩo Ngai twagũtĩa, nĩkĩo Ngai twakwĩnyihĩria, nĩkĩo Ngai twakwĩinamĩrĩra, tũkiuga Jehova Ngai nĩwe, tũkiuga nĩwe Jehova Ngai mwene hinya wothe, mwene ũhoti wothe, nĩkĩo Ngai twagũtĩa, twakwambararia mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my Father, my God, asante Roho wa Mungu, asante mfalme wa falme, mwenye nguvu na mshindi wote, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Pokea sifa zote Yesu, pokea sifa zote mfalme, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu, hakuna mwingine mfalme. Oh,
Lord, the King of glory. When we get them out of Mama Gagania, when we get them out of Manana Jova Kai, we come out of Manana Jova Kai, Makumakani na Makugegania, we come out of Manana Jova Kai, Makumakania Jova Kai, Nekiokai Tuagotea, Nekiokai Tuagotea, Nekiokai Tuagotea, Nekiokai Tuagotea, Nekiokai Tuagotea, Deinuaretore ya Yesu, kwa sababu ya ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu ya ni Mungu mwenye nguvu. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit of God, thank you God the King of glory for your power in the name of Jesus. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord, in the name of the Lord, my Father, my Father, my Father. Tunasema ni asante Roho wa Mungu, tunasema ni asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa zote, pokea sifa zote, pokea sifa zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mshindi wa washindi, hakuna mwingine aliye kama wewe. We love you Jesus, we love you God. Ne
What
waigua nĩ kũmũgoca mũgoce wabararia rũcinĩ rũrũ ndone Ngai mũnene ndone Ngai mũtugi twagũtĩĩa Jehova Ngai twakwĩnyihĩria mũthamaki wa wathamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe twehengerana kũrĩ we mũthamaki twehengerana kũrĩ we Jehova Ngai twehengerana kũrĩ we mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ Ngai mũnene wa ita tweheana kũrĩ we mũthamaki wa thamaki tweheana kũrĩ we Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo my Father my Father my Father my God my God my God tweheana kũrĩ we rũcinĩ rũrũ tweheana kũrĩ we mũthamaki wa thamaki ngoro yakwa na meciria ndaiheana kũrĩ we mũthamaki wa thamaki tweitũrũra kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe mwene ũhoti wothe tweitũrĩra kũrĩ we Jehova Ngai ngoro citũ mũthamaki twacitũrĩra kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ we wĩ Ngai mwene hinya we wĩ Ngai mwene ũhoti we wĩ Ngai mwene hinya twakwambararia Ngai tweheana Ngai tweheana Ngai tweheana Ngai kũrĩ we mwene hinya wothe kũrĩ we mũhoti Jehova Ngai kũrĩ we mwene hinya wothe tweheana kũrĩ we Ngai tweitũrĩra kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩmenya we nĩwe mwene hinya wothe tũkĩmenya we nĩwe ũhotaga we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mũthamaki we nĩwe ũtuonagia njĩra we nĩwe ũtheri witũ twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki tweitũrĩra kũrĩ we Ngai tweitũrĩra kũrĩ we mũthamaki tweitũrĩra kũrĩ we Ngai thank you Jesus thank you God my Father tweitũrĩra kũrĩ we mwene hinya tweitũrĩra kũrĩ we mwene hinya in the name of Jesus Christ twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ Theophila Church oh God twĩyothe mũthamaki wa thamaki nĩ yaku Jehova Ngai oh my Father ũmĩterebe mũthamaki ũmĩtongorie Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmĩtongorie mwene hinya ũmĩtongorie mwene hoti thank you Jesus thank you Father katika jina la Yesu Kristo tuongoze ewe Bwana tuongoze mfalme tuongoze Yesu katika jina la Yesu my Father tukagutongoria Ngai thĩinĩ wa njĩra ciothe my Father tukagutongoria Ngai oh God in the name of Jesus tutongorie Ngai na mwaki waku tũtarĩ nawe Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota oh my Father we Ngai ũtũrũĩrĩire Jehova twauga mũthamaki wa thamaki tuĩka wa gũtũtongoria Jehova Ngai the King of glory in the name of Jesus oh my Father tutongoreria ministry ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tutongoririe ũtungata ũyũ my Father oh God in the name of Jesus tuterebere ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ twĩ nawe mũthamaki wa thamaki nĩ tũgũtooria mbara ciothe twĩ nawe mwene hinya wothe tũgũtuĩka ahotani twĩ nawe mwene hinya wothe tũtirĩtuĩka gũtoorio gũtirĩ hĩndĩ tũgatoorio mbara twakũgoca mũthamaki tweana kũrĩ we mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa gũtũtereba tuĩka wa gũtũtongoria rũgendo-inĩ rũrũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩa watongoria ciana cia Isiraeli ũkinya makĩingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro twakuoya mũthamaki rũcinĩ rũrũ tũtongoreria mũthamaki wa thamaki the King of glory in the name of Jesus tũtongoretio nĩ Archbishop John
nigethire mena Bishop Leto, my father manyite guoko Jehova Ngai twarana hamwe na muthamaki matoranĩrie Jehova Ngai. Oh my father mahe hinya wa rũgendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ithuothe tũmarũmĩrĩire muthamaki wa athamaki. Tũtigatuĩke gũtorio njĩra-inĩ, tũtigatuĩke kũhotwo njĩra-inĩ, na muthamaki wa athamaki ũtũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya, we wĩ Ngai mũhoti, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, my father twĩnawe Jehova Ngai, thũ ciothe iria cigũtũkĩrĩra no kwaragana cikwaragana na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩnawe muthamaki wa athamaki, arĩa mekũrũa na ithuĩ megũkorwo makĩrũa nawe, arĩa Ngai megũtũkĩrĩra megũkorwo nĩwe Jehova Ngai marokĩrĩra. Muthamaki wa athamaki, mbara ciothe citikwarauka mwena witũ Jehova Ngai, to wĩ mwene hinya, to nĩũgũkorwo ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũgendo rũtwarithia rĩngĩ muthamaki. Oh God, in the name of Jesus, tũtikũhotwo nĩ hinya na tũtikũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Yesu. Oh God, the King of glory, tushike mkono Mfalme, tushike mkono Mfalme, tushike na mkono wako mwenye nguvu, tushike na mkono wako Mfalme ambao unaokoa, ambao unafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Reku Ngai witũ muthamaki ũrĩa tũtũrĩte tũmũtugĩrie Jehova thĩinĩ wa Theophila Church, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, reku agocwo thĩ yothe nĩ ũndũ wa mawĩko maku, nĩ ũndũ wa ũnene waku Jehova. Andũ othe Ngai magwĩtĩkie na magũtĩe Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu Kristo. Oh Lord, in the name of the Lord, kwa maana hakuna mwingine, kwa maana hakuna mwingine, ndiposa tunakuinua, ndiposa tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu pamoja nasi, wewe ni Mungu ambao unatupigania, wewe ni Mungu Elohim, O Jehova Father wa Bwana, mshindi wa vita. Tunakushukuru, tunasema ni asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. My Father, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Oh my Father, in the name of Jesus Christ our Father, tonio tunyitete guoko to Jehova Ngai no atorana hamwe na ithuĩ, tondũ Ngai wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, to wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai ũratũtereba Jehova Ngai, tũtirĩ wiki muthamaki, no nĩwe Ngai ũtũnyitĩte guoko, we nĩwe ũtũtongoretie. Oh my Father, twakuoya hinya waku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Arũkia hinya waku Jehova Ngai kũrĩ arĩa othe muthamaki wa athamaki, arĩa metanagia na kiugo gĩkĩ Jehova Ngai, na arĩa metanagia na kĩgongona gĩkĩ muthamaki wa athamaki. Ndaria hinya waku na ũhotani waku, ndaria ũhoti waku igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria hinya waku muthamaki wa athamaki, ndaria hinya waku wa gũthiĩ na mbere, ndaria hinya waku wa gũthiĩ na mbere Jehova Ngai, hinya waku wa gũtorania, ndaria igũrũ rĩao muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maroretwo nĩ hinya, ndamarĩria hinya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kwa sababu wewe ndiye Mungu Mfalme. Oh God, in the name of Jesus, hallelujah, you are glorious God, we love you God. Thank you Jesus. Ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani
natamani kufika, nitangulie Bwana, mimi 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 natamani kufika, ninemie Bwana, mimi natamani kufika, ninemie Bwana, mimi natamani kufika nawe, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika Baba, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika Yawe, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika, nitangulie Bwana, natamani kufika Yawe, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika pale, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika Yawe, nitangulie Bwana, mimi natamani siwezi. Haleluya Jehova, natamani kufika we Baba, nitangulie Bwana, mimi natamani kufika, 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 mwambie nitangulie Bwana, mimi
Mungu tutangulie katika jina la Yesu Kristo. Ministry ambao umeweka ndani yetu Mfalme, mwito ambao umetuita nao Yesu Kristo, tusaidie tufike. Ninapenda kurera kiria Ngai agwĩtĩire, kiria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ninapenda kurera gakeki karia ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ninapenda ũgathaithanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ĩra Ngai ũtuĩke wa gũkinyanĩra katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my Father, ndakurera Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Theophilus, nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Theophilus, na nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa Jehova Ngai noguo ũrĩa wĩkĩrĩte Jehova Ngai to watu wa mama na dada Archbishop John Githire na Reverend Jehova Ngai twarera kĩheo kĩu, twarera mwĩto ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku ũkinyanĩre Jehova Ngai, reku Jehova mũthamaki wa thamaki ũtuĩke wa kũrera andũ aingĩ, ũtuĩke Jehova Ngai mũthamaki, oh God the King of glory, wa kũigua Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe mokagĩrĩra mũgambo ũcio, arĩa othe mokarĩgĩrĩra kiugo kĩu kĩrĩa Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wao, Jehova mũthenya wa ũmũthĩ twamakĩrĩria mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatangatha kiugo gĩaku mũthamaki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Jehova Ngai, kĩrĩa ũtuĩke wa gũtherema katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, my Father, my Father, ona kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ona kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ndahoya ndauga mũthamaki wa thamaki gĩtikũhuka, gĩtikũninwo nĩ thũ, gĩtikũharaganio nĩ thũ. Ndaria na mũgambo mũnene kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, gũtirĩ ona ũmwe Jehova Ngai ũgũtuĩka wa gũgĩũkĩrĩra. Twaria mwaki Jehova Ngai kũrĩ arĩa mokagĩrĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my Father, my Father, my God, katika jina la Yesu Kristo, we no wekĩrire kiugo gĩkĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai, we no watwĩtire na mwĩto mũtheru, mũthamaki wa thamaki. Ndũkareke Jehova thũ citũ citũkĩrĩre, ndũkareke thũ citũ cituĩke cia gũtũninĩra bara-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrũĩrĩre mbara ciothe katika jina la Yesu. Better
54 and verse 17. Ikauga, no weapon that is fashioned against you shall prosper, and you shall confute every tongue that risen against you in judgment. This is the inheritance of the servants of the Lord, and the vindication from me, says the Lord. Kayaruga muthenya womuthi gutire mutu wa baro hagiririo iguru riaku urioga gukirira ana gutire kiugo kiria kiaritio gia gukira kiria giagiritio gia kunina ikagacia thiini wa wira waku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria muthamaki wa thamaki, gutire mutu wa bara urio haririo iguru ritu kagacira, gutire ciugo ciaritio ana ciaritio ni anene, cikario ni athamaki kana cikario ni aria me iguru muno, ana cikario rungu rwa iria, ona cikario riera-ini. Twaria muthamaki wa thamaki, gutire kiugo na kimwe kiria giaritio gia kunina. Jehova Father, ministry yaku igatuika gia kugacira thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twabuja mĩario yothe, twabuja metha ciothe cigĩtwo nĩ thũ cigĩtwarĩrĩra cikiaria ũrĩa cigũtũnina. Twaciunanga na mwaki, twaciharagania rũcinĩ rũrũ, twaciunanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My Father, twaria confusion thĩinĩ wa arĩa mabangĩte gũtũrũĩrĩra Jehova Ngai. Twaria confusion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matikũgacĩra mĩbango ĩrĩa matũbangĩire ndĩgũtuĩka ya kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtĩ wa mbara ũrĩa ũharĩirio nĩ thũ ndũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Twaria na twaratha rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria na mũgambo mũnene, gũtirĩ ũgũkĩra Theophila Church, gũtirĩ ũgũkĩra kĩũngano gĩa thingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria mũirigo wa Roho Mũtheru, twaria mũirigo wa mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matigũtuona, matigũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, ũrĩa ũhinga kanua kao na mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa ũthũkagia magũrũ mao marĩa mathiaga gũbanga ũru na marĩa mathiaga gũbanga kũnina kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya. Oh my Father, my God, twarĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, twarĩrĩria kiugo gĩaku mũthamaki, twarĩrĩria kiugo gĩaku mũnene wa ita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo, gũtiramakania igweta rĩrĩa menaguo, gũtiramakania mbeca iria menacio, no Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai mwene hinya, nĩ Ngai mũhotani, nĩ Ngai wĩka manene, nĩ Ngai ũrũagĩra andũ ake. Oh my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu. No weapon fashioned against us, in the name of Jesus, thou shalt prosper. We declare and we prophesy by the name of Jesus, by the name of Jesus. Gũtirĩ ndudu ona imwe iria cithondeketwo cia gũtũkĩrĩra cikagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My Father, my God, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, gitĩra kĩgongona gĩaku, kĩgitĩra na mwaki, gĩtigitĩra Jehova Ngai na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrigiceria mũnene wa ita, kĩrigiceria mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my God, ũguo nĩguo twahoya na ũguo nĩguo twauga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩta ndungata ciaku, twĩta ciana ciaku mũthamaki. Oh God, in the name of Jesus, my Father, my God, in the name of the Lord, the King of glory, in the name of Jesus Christ, our Father. Twaria mwaki mũnene wa ita,
ona kuri arogi na aragori aria mesiragia kuri na kiugo giki aria maretho na kiugo giki aria mesiragia uria megukiharagania aria maigua wiru ni undu wa kiugo giaku munene wa ita twaria mwaki iguru ria twaria mwaki iguru ria twaria kuharagana iguru ria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tonetho cia kiugo giaku muthamaki wa thamaki na mwene hinya wothe. Oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, my Father, my Father, my God, my God, ithu tutiri ya kuhotwo, ithu tutiri ya guthira. Oh God, in the name of Jesus, tondu Ngai uria tutungataga ni Ngai mwene hinya, ni Ngai muhotani, ni Ngai mwene hinya, ni Ngai wika manene na maundu ma kumakania na maundu ma kugegania. Jehova Ngai mwene hinya wothe, twaria hinya, twaria uhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O taria Shadrach, Meshach na Abednego riria wamahonokirie kuma mwaki-ini ni watuikire wa kugocwo thiini wa bururi ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria Ngai uria tuhoyaga kanitha wa Theophila Church, Ngai wa kigongona gia ũthingu na ũtheru aria ũtuĩka wa gwĩtigĩrwo thiini wa bũrũri witũ wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. To wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo ona ningĩ kwĩnyihĩrio twagũtĩĩa ningĩ twakwambararia. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Jesus. Bila wewe
Pastor Iroko okiathi na mbere hau okiarikirie na mahoya acoke nĩ kũhengera Pastor Lucy thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Uka Pastor Iroko kũringana ũrĩa Ngai agũteithia gũteithia roho wa Ngai akĩnjĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you God. Hallelujah. Bila wewe Yesu tutingihota tutareithĩtio nĩwe, tutingihota tutateithĩtio nĩwe mũthamaki wa thamaki, tũtingĩhotithio nĩwe Ngai ithe witũ, ithuĩ tũtingĩhota. Tũtarĩ na ũũgĩ waku Ngai wa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ. Tũtarĩ na ũmenyo waku Ngai ithe witũ, ithuĩ tũtingĩmenya. Tũtateithĩtio nĩ roho waku mũtheru Ngai witũ, tũtingĩmenya. No nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe twĩhokete, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ithe witũ, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ twĩ ciana ciaku, nĩ twagũtĩĩa tondũ twĩtanĩtio na ũthamaki waku, nĩ twagũtĩĩa tondũ hakuhĩ nawe gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga, nĩ twagũtĩĩa tondũ hakuhĩ nawe tũtingĩhotwo, nĩ twagũtĩĩa tondũ hakuhĩ nawe Ngai ithe witũ kĩrĩa gĩothe tũbataire mũthenya wa ũmũthĩ, ithe witũ wĩnakĩo gatũrũme keriri. Hei wakwa mwathani wakwa, na ithuĩ twenyihia mbere yaku Ngai, twenengerana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, twehana kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe,
twehotha kũrĩ we gĩtũũro kĩ hinya. We rĩĩtwa rĩaku mũthiringo mũnene harĩa thũ cia andũ aku moragĩra mũthamaki wa thamaki, makaga kwĩhia nĩ thũ, makaga kwĩhia nĩ mathĩna, makaga kwĩhia nĩ mĩnyamarĩko, makaga kwĩhia nĩ maruo. Ithe witũ nĩ twagũtĩĩa, ithe witũ nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca Ngai witũ, tondũ Roho waku Mũtheru nĩguo gũtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa ithe witũ matangĩhotwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ. Ithuĩ Roho waku Ngai nĩguo twetereire Jehova, Roho waku Ngai witũ noguo tũkwenda, Roho waku mũthamaki wa thamaki oe ithe rĩrĩa kĩndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ anjia gũthamaka Ngai ithe witũ. Kona inya ciumaga huha, kona inya ciumaga huha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Nĩwe twehokera mũthamaki, nĩwe twehokera Gatũrũme, nĩwe twehokera Ngai wa ngai ciothe. Ũkĩothamake rĩu, ũthiĩ na mbere na kwĩgacithia, ũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wa kwĩhokwo, wĩ mũtheru na wa kwĩhokwo Baba. Ndũrabatario nĩ ũingĩ Mwathani, ndũrabatario nĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ Ngai, ndũrabatario nĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ Mwathani. Ithe witũ ũrabatara ngoro iria cikwĩhokete, ngoro iria ciĩrekereirie na kũrĩ we, ngoro iria ciĩtumbethekeire na kũrĩ we Baba, ngoro iria ciĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩwe, nĩcio kũhũthĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩcio kũhũthĩra ruo-inĩ rũrũ Ngai, nĩcio kũhũthĩra werũ-inĩ ũyũ Baba, nĩgetha gũciarĩkia kĩndũ kĩna kĩguni Mwathani. Ũrauga thĩinĩ wa Thaburi 29 atĩ Ngai ithe witũ nĩwe ũtũmaga thwariga ya werũ ĩrike kũrũmwo na ĩgaciara, ũrike kũrũmwo nĩ ruo Ngai ithe witũ rekagĩa na maciaro Jehova. Werũ-inĩ ũyũ ndũrekaga Ngai ithe witũ thwariga ya werũ ĩkuĩre kuo kĩgĩa ciana. Werũ-inĩ ũyũ Jehova ndũrekaga thwariga ya werũ Ngai witũ, ruo rũrũ rũmĩnina Mwathani, na ũtũmaga kũgĩe na maciaro, ũtũmaga kũgĩe na umithio, ũtũmaga kũgĩe na kĩndũ gĩa gũkũngũĩra, ũtũmaga kũgĩe na ũingĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrehotha kũrĩ we Ngai, tũkerekereria kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, tũkerekereria kũrĩ we kĩhingo kĩrũmu mũthamaki mwega, we mũrĩithi wa mawĩinũkagia ciothe. Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Jehova. Gũtiramakania tũragerera ruo rũtariĩ atĩa, gũtiramakania ngoro citũ cikaire atĩa, gũtiramakania meciria maitũ mareciria atĩa, no nĩ wega tu Ngai, tondũ we nĩwe tũkire kũmathia na watonya thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na kĩrathimo. Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, waingĩra thĩinĩ wa hekarũ ĩno Jehova, Ngai mwega na mwĩhokeku, maũndũ ma kĩrathimo nĩmo mekuoneka, maũndũ ma ũtoria nĩmo mekũingĩha, maũndũ ma gũkũngũĩrwo nĩmo mekuoneka Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wona waingĩra kĩgongona-inĩ Ngai ũninaga maithori, waingĩra kĩgongona-inĩ Gatũrũme ũninaga mathĩna, waingĩra kĩgongona-inĩ Jehova wambararagia Ngai ithe witũ rũrĩrĩ rwaku, waingĩra kĩgongona-inĩ Ngai nĩ ũheaga hinya arĩa matarĩ na hinya, waingĩra hekarũ-inĩ yaku Mwathani-rĩ arĩa magomanĩte nawe kuo tu Jehova-rĩ nĩ ũndũ wa gũkũrongoria nĩ ũtũmaga maine rwĩmbo rwa ũgooci. Na ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩnyihie harĩ we Baba, tũgĩgũthaitha ũndũ ũmwe tu Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũharũrũka gĩikaro gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũhotani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twakwĩhoya ũikaro we Jehova Ngai wa matu-inĩ, we Ngai wa ithe witũ Iburahĩmu, Isaka na Jakubu mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa Mwathani wakwa,
Twakwĩrũtha ũikarĩre gĩtĩ gĩa kĩgongona. Twagũthaitha tuikarĩre gĩtĩ gĩkĩ Jehova. Ũthamaki waku ũke, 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 ũthamaki waku ũke. Nĩgetha ũhotanĩre kĩgongona, nĩgetha ũhotanĩre ngoro cia andũ aku, nĩgetha ũhotanĩre rũũru rwaku, nĩgetha wĩrĩithĩrie ng'ondu ciaku, nĩgetha wĩtongorerie mũthamaki wa thamaki. Ũtungata waku Jehova, nĩgetha ũrũĩrĩre Ngai witũ mbeũ yaku ĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova Jireh, mfalme mwema, nĩndĩretĩkia Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ ũkwarũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkwarũrũka na hinya waku wa mwanya, nĩ ũkwarũrũka na hinya waku wa mwanya, nĩ ũkwarũrũka na gĩkeno gĩaku kĩa mwanya, nĩ ũkwarũrũka na wathani waku wa mwanya, nĩ ũkwarũrũka na ũthamaki waku wa mwanya, nĩgetha wĩonanie atĩ wĩ Ngai, nĩgetha wĩonanie kũrĩ andũ aku Jehova makũmenye. Harĩa marĩ atumumu-inĩ Ngai Ithe witũ, ũmahingũre maitho Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha mone ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka, ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka, kwa maana wewe ni Mungu haudhihakiwi Bwana, haudhihakiwi, mfalme wa amani. Wewe ni mlinzi mwema, nĩwatiganĩria rũũru rwaku Ngai. Twarigaya werũ, ũtũũraga werũ-inĩ Ngai, kũrĩa kũiyũrĩte mĩrũthi, kũrĩa kũiyũrĩte ndamathia, kũrĩa kũiyũrĩte nyamũ cingĩmĩhia, no ndũrĩ wareka rũũru rũrũ rũhuke, ndũrĩ wareka thwariga ithire gĩthaka Ngai, ndũrĩ wareka thwariga ithire werũ-inĩ, ndũrĩ wareka thwariga ciage gũciarana irĩ werũ-inĩ, ndũrĩ wareka thwariga ciage gũciaranĩra ruo-inĩ rũrũ rwa werũ. Ngai wa matu-inĩ, otaguo noguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, otaguo noguo kũrĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ, otaguo noguo kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova. Ngai wa matu-inĩ, rũũru rwaku Ngai, we nĩwe mũrĩithi waruo, we nĩwe ũkũrũrĩithĩria, we nĩwe ũkũrũhotanĩra, we nĩwe ũkũrũtũũria. Maana wewe ni Mungu, wewe kĩhoti wa marĩa tũtangĩhota, we wonaga nginya kũrĩa kũhitharu ndundu-inĩ ciothe. Ngai wa matu-inĩ, we nĩ wonaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, we Ngai mwene hinya wothe, we ũrombire igũrũ na thĩ. Ũndũ ũmwe tu ndagũthaithaga tũrũme, kenia ngoro cia andũ aku, kenia ngoro cia arata aku, kenia ngoro cia arĩa mumĩranĩtie ngoro, kenia ngoro cia arĩa makũĩ, kenia ngoro cia arĩa mwendaine, kenia ngoro cia arĩa Ngai Ithe witũ matagũthiagĩra ndundu-inĩ cia ũũru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha hinya waku wonekane, nĩgetha guoko gwaku kuonekane Baba. Kwanakinya ihinda ta rĩrĩ Ngai, nĩ mĩciĩ nyingĩ Jehova ikarika gũtambũrũkia maũndũ kũringana na ũrĩa matariĩ, no nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki, we mũgarũrania wa maũndũ, we mũcenjia wa mahinda, we ũtũmaga nduma yehere na ũndũ wa kũrehe ũtheri. Ngai wa matu-inĩ, reke ũtheri waku ũke, reke ũtheri waku ũke katika jina la Yesu. Gũtiramakania gũcirĩtwo atĩa, gũtiramakania gũcirĩtwo atĩa, no nĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, atĩ rĩrĩa kũraciragwo ũthamaki-inĩ wa ũrĩa Daudi aratũũraga, Ngai wa matu-inĩ, Daudi ararĩ ũmwe wa itũũra rĩu, ararĩ ũmwe ũrakoragwo arĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũũra rĩu, nawe Ngai wa matu-inĩ ndaigana gũtwarana na arĩa mararĩ rũmena nawe, na arĩa mararĩ muku nawe, aratuire matua mega na marũmu ma gũkũrongoria we Ngai wa igũrũ, atĩ onakorwo nĩ gũkua akua arĩ thĩinĩ waku, akua agĩkũrongoria, akua agĩkwambararia, ona thĩna agĩkwambararia, agerera ruo-inĩ agĩkwambararia. Ngai wa matu-inĩ,
ona riu rotagwo kuri mahinda maya ti Danieli wikuo. Danieli uri kuo muthenya wa umuthi ni Bishop John Githire. Danieli uri kuo muthenya wa umuthi ni Reverend Lecho Wangari. Danieli uri kuo muthenya wa umuthi ni Pastor Ruse. Danieli uri kuo muthenya wa umuthi ni Pastor Mwai. Danieli uri kuo mwathani ni Pastor Daniel. Danieli uri kuo muthenya wa umuthi ni Pastor Monica. Danieli uri kuo muthenya wa umuthi ni athinjiri aria Ngai wamurete na makarumirira kiugo giaku Ngai matego kiruta kana gukiongerera nio matuete matua makwaria uria urenda no ti uria kirenda undu ucio Ngai wa matu-ini tamakari we Ngai. Take full control of everything, oh Lord. Hoya ithenya riaku Ngai, hoya ithenya riaku Ngai wa matu-ini, hoya ithenya riaku Jehova. Ndugatiganirie thwariga ĩno ya werũ, ndugatiganirie thwariga ĩno yaku, ndugatiganirie thwariga ĩno Jehova. Mĩtũrĩrie nĩ tondũ wĩ mũtheru, tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha tu Ngai, ndakwambararia Ngai, ndakũgoca tu mũtũũra muoyo, kuona nĩwe tũrũmĩrĩire Ngai, kuona nĩwe tũrũmĩrĩire Ngai. Ngoro-inĩ citũ nĩ ũtonyete ũkahingũra matũ maitũ ma kĩroho. Ngoro-inĩ citũ nĩ ũhingũrĩte matũ ma kĩroho. Ngoro-inĩ citũ nĩ ũhingũrĩte matũ ma kĩroho marĩa mekũigua na mathĩkĩre kiugo gĩaku, marĩa mekũrũmĩrĩra mũgambo waku wike, marĩa megũthoma na maigua ũrĩa ũrenda Mwathani, marĩa megũtaũkwo nĩ wendi waku mahinda-inĩ maya Jehova. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndagũthaitha ũndũ ũmwe tu Ngai, rekereria hinya wa Roho waku Mũtheru igũrũ rĩa etĩkia aku, rekereria hinya wa Roho waku Mũtheru igũrũ rĩa arĩa makwendete, rekereria hinya wa Roho waku Mũtheru igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, rekereria hinya wa Roho waku Mũtheru igũrũ rĩa arĩa Jehova matuĩte matua ma kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, nĩgetha magocirie na mateithie wĩra waku Ngai. Wĩ mũtheru gatũrũme, wĩ mwega Baba, ndagĩgũthaitha tu Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo na gĩikaro na ithuĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo na gĩikaro na ithuĩ Ngai. Ndakũnengereria ngoro ici citũ, ndakũnengereria ngoro ya ũmwe witũ ũgũkinyithia magũrũ make gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona ũrĩa ũkinyithĩtie magũrũ make gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona ũrĩa ũngĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa ũtũũraga muoyo, wega waku Ngai, hinya waku Mwathani, wega wa Roho waku Mũtheru, ũthamaki waku Ngai wa matu-inĩ, hinya ũcio wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, na nĩgetha twĩkenere twĩ wĩra-inĩ waku, nĩgetha tũkũrutĩra wĩra waku na ũcamba, nĩgetha tũkorwo na ũrũmwe na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega tondũ ithuĩ tũciarĩkĩte kuma mũthabibũ-inĩ waku Ngai, tũrarĩ thabibũ cia gĩthaka no ũratũciarithania, ũratũtua mĩthabibũ yaku Ngai, na ithuĩ nĩ twĩhotorete gũgũciarĩra thabibũ iria ciumanĩte na wendi waku Ngai, tondũ wĩ mũtheru. Pigana vita za watu wako, pigana vita za kanisa lako, pigana vita za kila aina Mungu wa Israeli ambazo zimeandaliwa na yule mwovu Shetani. Pigana vita zote mfalme wa amani. Tunakamata Shetani asubuhi ya leo, tunamkamata na watu wake, tunamkamata na ufalme wake, tunamkamata na kumtia katika simo la kuzimu. Haleluya! Tunakamata Shetani, tunakamata Shetani asubuhi njema. Tunakiria kwamba hana nguvu, hana uwezo, hana nguvu, hana uwezo, hana nguvu, hana uwezo dhidi ya kazi ya Bwana. Tunawasha moto wa Roho Mtakatifu, tunawasha moto wa Roho Mtakatifu asubuhi njema, tunawasha moto wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Moto wa Roho ukawake katika madhabahu ya Bwana asubuhi ya leo. Moto wa Roho Mtakatifu ukatawale katika kanisa hili in Jesus mighty name. Mwaki wako Ngai,
mwaki wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, mwaki wa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, mwaki ũcio Ngai ithe witũ ũkũrambia nĩnĩmbĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũnyitĩre maroho mothe matagĩrĩire marĩa mangĩtũguoyohia, marĩa mangĩgiria tũrũgame wega wĩra-inĩ waku Jehova. Tũnyitĩre Ngai, tũnyitĩre, na nĩgetha tũgũtungate ta ndungata ciaku twĩna ũrũmwe na ũcamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wastahili sifa Mungu wa Israeli, wastahili sifa Mungu wa Israeli. Bara ciothe iharĩrĩirio, bara ciothe iharĩrĩirio cia mĩrimũ mũthamaki wa thamaki, bara ciothe iharĩrĩirio cia gũcinĩra andũ aku Ngai witũ, bara ciothe iharĩrĩirio cia kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Twacikinyia mũthia, twacikinyia mũthia, twacikinyia mũthia katika jina la Yesu Kristo. Let your Holy Spirit come and reign. Let your Holy Spirit come and take control. Let your Holy Spirit take control. Reke Roho waku Mũtheru athamaki anĩwe. Sauti yako Bwana, sauti yako Bwana, sauti yako Mfalme, sauti yako kimbilio letu, sauti yako Mungu, sauti yako jemedari wetu, sauti yako ndio tunangojea, sauti yako ndio tutakayosikiza, sauti yako ndio tutakayo Mungu wa Israeli.
Psalms 29 verse 3 inasema ya kwamba mugambo wa Jehova ni kugamba uragamba na kuu iria-inĩ, Mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma, owe Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Mugambo wa Jehova wĩna hinya, mugambo wa Jehova nĩ mũkaru o gũkara, mugambo wa Jehova rĩ unaga mĩtarakwa. Ĩni Jehova nĩ ainangaga mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni, ona gũtũhatũhia akamĩtũhatũhia ta gacaũ. Irĩma icio cia Lebanoni na Sirioni agagĩtũhatũha igagĩtũhatũha o ta tũcaũ twa mbogo. Mugambo wa Jehova ũthendũkithagia nĩnĩmbĩ cia mwaki, mugambo wa Jehova nĩ ũthingithagia werũ o nginya werũ wa Kadeshi, Jehova agakĩũthingithia. Mugambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara, naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhurũrũke ĩgathera o gũthera. Nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kaĩ eriri Jehova rĩ o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ĩni Jehova aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Haleluya. Nĩ kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Thaburi 29 namba cia gũtara ni 665 kana namba cia harĩa kĩanda ni 665. Psalms 29 nimeanzia mstari wa 3, lakini mstari wa kwanza inasema rahai Jehova mukigana riri wa rĩtwa rĩake, thathaiyai Jehova mwigemetie na ugemu ũrĩa wa ũtheru. Mwathani agocwo. Muthenya wa ũmũthĩ kanitha nĩ ithuĩ tũrerwo tũrahe Ngai tũgemetie na ugemu ũrĩa wa ũtheru thĩinĩ witũ. Haleluya. Naguo ugemu ũyũ wa ũtheru nĩ ũhoro wa gũikara na ũthingu na ũtheru na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Haleluya. Nigetha Ngai ithe witũ oke na mugambo wake naguo ũke ũtonye thĩinĩ witũ. Haleluya. Ũke ũtonye mĩtũrĩre-inĩ itũ. Haleluya. Ũke ũtonye ũtungata-inĩ witũ. Mwathani agocwo. Ũke ũtonye mathaithana-inĩ maitũ. Haleluya. Na nigetha ũthiĩ ũkaunange mĩtarakwa ĩno ya Lebanon. Haleluya. Nigetha ũkamĩtũhatũhie ta tũcaũ. Amen. Nigetha irĩma ciothe ciĩ mbere itũ cinainio nĩ mugambo wa Jehova guo wike. Haleluya. Na nigetha naguo hotani wa Jehova wonekana. Mũhari wa 11 kauga atĩrĩrĩ Jehova nĩ arĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya, Jehova nĩ arĩrathimaga kĩrĩndĩ gĩake agĩkĩheaga thayũ. Haleluya. Koguo naguo mugambo wa Jehova woka thĩinĩ witũ nĩkĩo ũgwĩka ũgũtũrehere. Haleluya. Mugambo wa Jehova ũgũtũrehere kĩ? Thayũ. Haleluya. Twathoma mwari wa 11 harĩa Jehova nĩ arĩheaga kĩrĩndĩ gĩake. Kĩrĩndĩ gĩake nĩ niĩ nawe. Haleluya. Kĩrĩndĩ gĩake nĩ niĩ nawe tũnganĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Haleluya. Kĩrĩndĩ gĩake nĩ niĩ nawe tũtaratigithĩria kuga Yesu nĩ Bwana. Haleluya. Kĩrĩndĩ gĩake nĩ ithuĩ tũtaratigithĩria kumbũra Ngai witũ ũrĩa atariĩ. Haleluya. Tũtarĩ na guoya na tũrĩ na ũcamba. Mwathani agocwo. Tũtigathingithio nĩ marĩa tũrona tũremwo nĩ kũhoya. Haleluya. Tũtigathingithio nĩ marĩa tũraigua tũremwo nĩ kũhoya. Amen. Tũtigathingithio nĩ mĩtũrĩre itũ ũrĩa ikarĩte turemwo nĩ kwambararia Ngai witũ. Amen. No twetĩkĩra mugambo wa Ngai guo wike ũtaware thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twetĩkĩrie mugambo wa Ngai tu guo wike ũingĩre thĩinĩ witũ, ũrarame thĩinĩ witũ maria mothe. Haleluya. Maria mothe macio tũrona marĩ manene nĩkĩ megwĩka? No kũhorera mekũhorera. Amen. Amen. Irĩma nacio cianjie gwĩka atĩa? Kũrũgarũga. Ikũrũgarũgio nĩkĩ? Ikũrũgarũgio nĩ hinya wa Jehova. Kĩrĩma kĩu ũndũ ũcio ũrona totangĩũhota. Haleluya. Ũndũ ũcio ũrona wĩ kĩriga mbere yaku. Mwathani agocwo. Kristo aroka kũũrũgarũgia nĩgetha ũkweherere. Amen. Nĩgetha kĩrĩma kĩu kĩrĩma nĩ ũndũ ũcio mũnene ũrona. Amen. Na maitho maku ũrona ti andũ aingĩ mahotaga kwambata irĩma. Mwathani agocwo. Koguo kĩrĩma kĩu nĩkĩo Ngai witũ araria ũhoro wake atĩ kau nĩ kaũndũ kanini harĩ we. Ta imagine kĩrĩma gĩkĩrũgarũga nĩ tondũ wa mugambo wa Jehova. Ndũgĩte mugambo wa Jehova ũke thĩinĩ waku. Ndũgĩte mugambo wa Jehova ũtonye thĩinĩ waku. Ndũgĩte mugambo wa Jehova na nĩgetha ũingĩre ngoro-inĩ yaku wĩonere ũhotani wa Kristo we mwene. Haleluya. Tiga gũka haha tondũ Pastor Irũngũ nĩ aroka. Amen.
tiga guka tondu Pastor Lucy ni ukire mwathani agocwo no uka nyumba-ini ya Ngai tondu we ni umenyanite na Ngai na ni wiguite mugambo wake na matu make we mwene haleluya ukahinguka matu maya ma Roho Mutheru amen ukahinguka matu ma Roho Mutheru ukahinga matu ma kuigua maundu ma mundu amen nigetha waigua Roho Mutheru mugambo wake wa uigwa thiini waku niguo gutuma utorie amen niguo gutuma wionere maundu maya manene magikika maundu maya matangikika ni mundu kirima ikira ruga ri ukuhinguka maitho ma kiroho wone gikiruga haleluya ukuhinguka maitho ma kiroho wone mitino ekiunagwo mitino miraihu muno mitino ihinya muno mitino mirungaro muno ni ukwionera na maitho ma kiroho ekiunagwo haleluya muthenya wa umuthi niwe Ngai witũ araharũrũka araramie mũgambo wake araramie mũrurumo wa mũgambo wake haleluya araramie kayũ gake amen ũigua inegene rĩake haleluya nĩ ũndũ wa kũhingũrwo gũtũ kwa Roho Mũtheru haleluya ĩra muoyo ũcio mũriganĩtie ti gũtũ gũkũ nyitĩte ti gũtũ gũkũ nyitĩte haleluya ti gũtũ gũkũ nyitĩte nĩ gũtũ gwa kĩroho nĩ gũtũ gwa kĩroho haleluya na hinguke ritho ti rĩrĩ ũrona haleluya nĩ ritho rĩa mwĩrĩ wa na thĩinĩ haleluya ritho rĩrĩa rĩhingũrĩtwo nĩ arĩa othe metĩkĩrĩte Kristo thĩinĩ wao amen ritho rĩrĩa rĩahingũrirwo Danieli akĩmenya ici Ngai wakwa no aroka guciono haleluya ritho rĩrĩa rĩahingũrirwo Danieli akĩmenya kũu irima-inĩ mĩrũthi ĩrĩa ĩkuo nĩ Ngai wa mĩũmbire akĩharĩria indo ciao cia kũrĩaga no ti niĩ ĩrathiĩ kũrĩa haleluya tondũ Ngai wakwa nĩ egũtũma ĩhũne mbere ya nginyĩte kuo haleluya hey haleluya haleluya hĩndĩ ĩrĩa Danieli aingĩrire irima ngenagio nĩ maandĩko ma Ngai tondũ rĩrĩa aharũrũkire kũu ona mĩrũthi no kũrelax yarelaxire na maandĩko mauga aikarĩte thikũ cigana thikũ 4 ĩtarĩte ona kĩ wĩyũrie mũrũthi ũikarĩte thikũ 4 ũtarĩte no hĩndĩ ĩrĩa Danieli aharũrũkire kũu handũ ĩthiĩ gatharane haleluya yaikarire thĩ ona ĩgĩikara take amen ũndũ ũcio ũgakenia ngoro yakwa tondũ ona korwo twaikio irima-inĩ Ngai witũ nginya kũu irima-inĩ arĩ o kuo haleluya Ngai wakwa na kũu irima-inĩ arĩ o kuo haleluya Ngai wa Theafira ona kũu irima-inĩ no Ngai haleluya ũguo gũtiramakania Saitani ehĩtete atĩ amen niĩ ngagoca Ngai nĩ tondũ kiugo gĩake gĩkĩ haleluya ndungata Ngai ĩrerirwo ĩkĩrĩ gĩikare thĩinĩ wake amen nigetha mahinda ta macio hĩndĩ ĩrĩa makinya amen ũgacoka ũrĩa ndĩkoi no ti ibuku ũrahumbũria amen tũrerirwo nginya ici nĩ igwoywo amen kana tarĩu atakĩrĩ ndandĩkire rĩrĩ pastor nĩ kũgũrania ndathire gwĩka atĩa na kamũri kau kangĩrengwo rĩ arĩa matarĩ mangĩruta kũ we nawe wĩna rĩo rĩ nĩ rĩthiaga rĩgakũra ũgakora nĩ riumire pages imwe na ndũrarĩte kiugo kĩu gĩaikara thĩinĩ waku page ĩyo rĩ ũgekaga atĩa kũmenya ũrĩa Ngai araugaga thĩinĩ wa page ĩyo rĩrĩa maandĩko maya magakinya nĩ meherio haleluya koguo nĩkĩo tũrerwo twĩigĩre kĩgĩna gĩkĩ thĩinĩ witũ mwathani agocwo koguo niĩ ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũigue mũgambo ũyũ wa Ngai witũ mũgambo ũyũ ũrararama haleluya mũgambo ũyũ ũraruta thauti ĩgatũma mĩtarakwa ya Lebanoni yunĩkange mũgambo ũyũ ũraruta thauti ũgatũma irĩma itũhatũhage ta tũcaũ haleluya mũgambo ũyũ nĩguo ndĩrenda ngoro yaku ĩigue mũgambo ũyũ wa Ngai witũ mũthamaki ũikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki nĩwe ndĩrenda ũigue nĩwe ndĩrenda matũ maku mahingũke na nĩgetha maigue akĩarĩria ngoro yaku akĩarĩria meciria maku akĩarĩria roho waku mũthenya wa ũmũthĩ ũmwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ itio wakwa Jesu wemwe itio wakwa haleluya Jesu wemwe itio wakwa
itarĩ nawe. Ndingĩhota itarĩ nawe. Ndingĩhota itarĩ nawe. Tondũ nawe gĩũke tũtwarane nawe. Gĩũke tũtwarane nawe. Gĩũke tũtwarane kĩgongona gĩa ũtugi. Thengio nĩ ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte rũcinĩ Mwathani. Thengio nĩ wega ũrĩa ũtuonetie rũcinĩ Baba. Thengio nĩ wĩhokeku waku ũrĩa ũtuonetie Mũthamaki. Thengio nĩ hinya waku Ngai ũrĩa ũtuonetie mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tha ũtuonetie mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ nyũmba yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio Jehova Ngai nĩ athuri aya, atumia aya, anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu Mwathani. Thengio nĩ aini Baba witũ Jehova. Thengio nĩ atongoria Mũthamaki wa thamaki. Thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wothe ũkinyĩte nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa arĩa marerorera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ tondũ no rĩo rĩega. Twaiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Mũthamaki. Rathima Baba witũ Jehova Pastor Daniel kĩgongona. Ithe witũ nĩ kũmũhotithia na kwĩyaũra agakwĩnekereria nĩgetha ũmũhũthĩre. Rathima Pastor Irũngũ Mwathani nĩ gũkwĩrekereria nĩgetha ũmũhũthĩre. Rathima Pastor Mwai nĩ gũkwĩrekereria nĩgetha ũmũhũthĩre Baba. Rathima wothe wĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũkwĩrekereria ũmũhũthĩre Baba. Wĩtĩkĩre tu gũtũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Wĩtĩkĩre gũtũirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hau ũtũkinyĩtie nĩ hinya waku. Hau twakinya nĩ tha ciaku. Hau twakinya nĩ ũguũria waku. Hau twakinya nĩ ũhotani waku. Hau twakinya nĩ wĩhokeku waku. Hau twakinya nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgĩte gũthiĩ na mbere Mũthamaki wa Isiraeli. Tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
wongerere aini hinya Baba, mongerere roho waku mutheru muthamaki, nigetha makoinere na hinya uria umite kuri we, nigetha makoinere na roho uria umite kuri we. Ithe witu wa matu-ine mundu wothe we nyumba-ini yaku Ngai, twahoya kuongererwo niwe Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Makofi ma wiki igiri, ma Sunday igiri, no mothe ya gatatu. Haleluya. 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 Ngai amweke maundu mega, Ngai amweke maundu motugi, tugeikara thi nigetha tuthie na mbere tukiguaga uria Ngai witu aratwendera muthenya wa umuthi. Ni Ngai mwega, ni Ngai wa magegania, ni Ngai mwihokeku, ni Ngai kihoti, ni Ngai wetha nyingi, ni Ngai mwihokeku, ni Ngai utahotagwo, ni Ngai utoranagia. Hindi ria turaugiriria riugiriria ria gikeno, riugiriria riu ni rikoragwo ri riega, ni tondu ni ritumaga kugie na rwimbo thiini wa mundu, na rwimbo ruru mundu aroinaga ari wiki kwa ihinda ta riri tutarakoretwo turi kuo, ni tondu uria ukugiriria Ngai, ni tondu wa gukena ni uria agwikiire ati ona korwo no wage undu wa kumucokeria ngatho, tu mihomo ya muoyo ni iganite omwire ni thengio. Ngai amwike maundu mega. Ngetwo mutungatiri Njoki, ndi muhonoku, Jesu ni mwathani, ni anjiguireire tha, ona njiguira tha citari na githimi, tha nyingi akandehe thiini wa nyumba yake. Mukihana atia kuma merigana na igana maragoire? No uragoire? Ni aigana maraiguire ni mekugucia thogithi? Haleluya. Haleluya. Ni aigana maraiguire ni mekwenda gutinda tindikwo na hau mbere? Etotironie turaiguire ni tukwenda gutinda tindikwo na hau mbere? Ni tondu to nginya tuke kanitha, cikoragwo irĩ tha, to nginya tukire, cikoragwo irĩ tha, to nginya turie tondu na no tuigirwo irio hau kanua karege kuria, cikoragwo irĩ tha. Na kwoguo tondu cikoragwo itha, ngwenda tuingire thiini wa maandiko thiini wa ibuku ria Habakuk, nigetha tuone kati ya magongona maria Ngai athanite uhoro wamo. Kuri magongona maria Ngai athanite marutagwo ni muthinjiri Ngai, na magongona macio makirutwo ni muthinjiri Ngai, we niwe ukunyitira igongona riaku. Magongona macio ni magongona ma gukurwo, magongona ma kwamurirwo marigithathi, magongona maciaro ma mbere, magongona ma kuhinga mwaka, magongona maingi maria marutagwo, magongona ma kwamukira ciana, magongona mohiki, magongona ma kwamurwo, magongona maingi maria marutagwo. Na magongona macio ni ithuĩ tukaga tondu gwakinya ni kwamurwo ni mundu ukaga akamurwo ni muthinjiri. Kwoguo magongona maingi ni muthinjiri urutaga, no ithuĩ tukaga nigetha turutirwo. No ni ngwenda twarie uhoro wa igongona rimwe. Igongona ritagwo gucokia ngatho. Igongona riri ritagwo gucokia ngatho.
rĩrutagwo nĩ mũndũ wothe mũndũ ũrĩa ũraigua mũgambo ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho na nĩrĩo ngwenda twarĩrĩrie ũhoro warĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka ici Ngai atwĩhokera tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ watha Ngai ye hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩ maandĩko mangenagia maugaga atĩ rutagĩrai Jehova magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkĩrĩte mahaki ma ndũrũme kana ma ndegwa nĩ tondũ nĩ twĩrutaga ithuĩ tũkona ona mahinda macio tũrĩ aciari kana ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini tarĩu niĩ nĩ nyonaga mami witũ nĩendete kũhũra mũno mahinda marĩa ahũraga ngamwĩra nĩ thengiũ mami akanjũra ũranjĩra nĩ thengiũ nĩ gũkũhũra ti kũng'athia ũrang'athia akahũra rĩngĩ ngamwĩra nĩ thengiũ mami no nĩ athire ũguo atua kũhũra akahotagwo nĩ kiugo kĩu gĩa kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ athire ũguo agĩtigana na niĩ kũhũra tondũ ahũraga ndamwĩra ahũra ngamwĩra nĩ thengiũ akĩkinya ta harĩa rĩngĩ akategwo nĩ kĩndũ akagũthwo kĩara gĩgacũnũranio agathiĩ ũguo rĩu ningĩ rĩngĩ akĩoa mũikwa ngũthe naguo agathiĩ ngahĩtia akagũtha rĩngĩ handũ mũiko kaunĩka rĩu tũgatĩra kũrĩa ngima tondũ gũtikĩrĩ na mũiko koguo kũmwĩra nĩ thengiũ we mwena-inĩ wake nĩ athire akĩruta na akĩanjia kwenda kũmenya nĩkĩ thengiũ ĩno yũkagĩra na no tũroraga ona ithuĩ tũkona ona ta thaa ta ici ciana citũ tarĩ mwana angĩgwĩka eke kaũndũ ũke ũmwĩre hĩ thengiũ mũno ona athiĩ cukuru eka kĩgerio agwa nĩ thengiũ no nĩ ũkwenda wĩrutane thengiũ ĩyo nĩ harĩ ũndũ yugaga kana itiguo nĩ igana moĩ thengiũ nĩ harĩ ũndũ yugaga Ngai amũrathime thengiũ nĩ yugaga ũndũ na thengiũ ĩno rĩ gũcokia ngatho rĩ gũkaga wona hĩndĩ ĩrĩa warĩrĩra Ngai igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩriganagĩra tondũ we ũĩ no nginya warĩra ũheo he karamu ndĩrenda ibuku ndĩrenda shapena ũĩ no nginya ũheo no wona waneo ona ndũngĩririkana kuga nĩ thengiũ no ũguo tiguo gũtariĩ na ndungata cia Ngai tondũ nĩ tũrenda mahinda-inĩ maya tũkorwo twĩna mĩthithũ mĩega ĩrĩa twĩigĩire thĩinĩ wa ngoro citũ ĩrĩa ĩgũtũikaria tondũ kau kararĩ o gatu ga gũtuonia mahinda marĩa maroka nĩ mahinda ma ũgwati na nĩ tũrerwo maita maingĩ mũno nĩ mahinda ũkageria kũhũrĩra mũndũ thimũ harĩa arĩ na ndũngĩmũkinyĩra harĩa arĩ na ndũngĩmũnyita nĩgetha ũmũrie ũhoro mũna twathomithĩtio rĩ warĩ kũ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda tũgĩe na mĩthitho mĩega nĩ tondũ wa gũcokia ngatho tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Habakuku 3 rĩrĩ mũraini wa mbere rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa Habakuku ũrĩa mũnabii rĩa kũinwo ta thaburi atĩrĩrĩ Jehova nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku ngagwatwo nĩ guoya atĩrĩrĩ Jehova rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira nĩwona haha harerwo atĩ rĩrĩ nĩ ihoya rĩa mũnabii Habakuku rĩa kũinwo ta thaburi kũinwo ta thaburi rwĩmbo rũrũ rũkũinwo atĩa rũtangĩkorwo rwĩ thĩinĩ waku maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2 makaiga hĩndĩ ĩrĩa Hana aheirwo na nĩ wandĩke ũthiĩ ũthome hĩndĩ ĩrĩa Hana acokeirio icokia nĩ Ngai rĩa kũheo mwana Samueli nĩ harĩ rwĩmbo rwagĩire thĩinĩ wa kanua gake thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Samueli wa mbere 2 na rwĩmbo rũu rũhana ta thaburi thĩinĩ wake nĩ rwainĩkire wega tondũ aigaga
nĩ ngũgũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ ũtũmĩte rũhĩa rwakwa rwa mbarare. Mwathani arĩa marahoyaga irio nĩ ũtũmĩte meyandĩkithie. Mũtumia thata nĩ ũtũmĩte aciare ciana 7. Ngai nĩ woyaga mũthĩni kuma rũkũngũ-inĩ ũkamũikaranĩria itĩ-inĩ cia ũnene nĩgetha marĩanĩre na athamaki. Ihoya rĩa Hana rĩkĩhana ta thaburi ĩno ĩrainwo nĩ mũnabii Habakuku. Rĩkaina rĩkaiga atĩ Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho. Na mahinda macio arĩkirie gũcokeria ihoya nĩ Ngai. Acokeria ihoya nĩ Ngai aciarire mwana wa kahĩĩ hakĩheana rwĩmbo thĩinĩ wake. Ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩkĩirwo nĩ Ngai witũ ũndũ tũtangĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho, nĩ gũkenera Ngai witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Rwĩmbo rũrĩa tũgĩte naruo thĩinĩ witũ kana rwĩmbo rũrĩa tũkũrutwo thĩinĩ witũ rũinĩkage o he mũndũ o he mũndũ o he mũndũ. Rũkũrutwo rwa ngoro rũkainĩka tondũ rwĩmbo rũrũ rwa Hana matiainire na mũndũ. Na mahinda macio ainire rwĩmbo rũu rwa gũcokia ngatho. Ndarũinire agĩcoka agĩikara ũguo. Oire mwana ũcio akĩmũtwara kĩgongona-inĩ. Kwoguo igũrũ rĩa kũinĩrwo rwĩmbo kana igũrũ rĩa kũrutwo rwĩmbo nginya korasi yaruo thĩinĩ witũ nĩ harĩ na kĩrĩa tũkuoya nĩgetha tũtware mbere-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jafethu, ti Jafethu, mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu waigire wahotanĩra mbara, Jefitha, marĩtwa mau nĩ makuhanĩrĩirie. Jefitha hĩndĩ ĩrĩa ahotanire mbara he mwĩhĩtwa ehĩtire akĩhoya na rĩu rĩarĩ ihoya akĩra Ngai kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo ngakũrutĩra. Na Jefitha arĩkia kũhotana na acoka atũngirwo nĩ mwana wake nĩ agire gwĩka ũrĩa erĩte Ngai. Kwoguo mahinda marĩa twainĩrwo rwĩmbo kana twainithĩrio rwĩmbo thĩinĩ witũ, maandĩko makangenia mũno marĩa moigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciahotanĩirwo nĩ Ngai mainire rwĩmbo tũnua twao tũkĩiyũra mĩtheko makĩhana ta andũ mekũrota. Na githĩ tiguo maandĩko moigaga? Maandĩko makoiga atĩ mahanire tarĩ kũrota ta ũrĩa na ithuĩ tũhana tarĩ kũrota mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Sunday nĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ to nginya tũke nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arendire gũtuonia nĩ ũhoti wake ũtũhotithagia maũndũ mothe. Rwĩmbo rũrĩa ainĩirwo Jefitha thĩinĩ wake rwacokire kũmumĩrĩria arute kĩrĩa kĩa mũtũnga. Kwoguo na ithuĩ rwĩmbo rũrĩa tũkũinĩrwo rũtigũtũtiga ũtheri nĩgetha rwĩmbo rũu rũrũme thĩinĩ witũ. Tondũ tũngĩrora maandĩko o macio ma Habakuku ĩyo ithatũ tũrore haha mũico nĩ tũgũthoma tũthi tũkĩiguaga mũico biũ hatirĩ namba. Nĩ kwĩrwo harerwo atĩrĩrĩ kĩanda wa verse 19, rwĩmbo rũu nĩ rwa kũneo mũtongoria wa nyĩmbo rwa kũinagwo na inanda cia mũgeeto. Ũmenye Ngai nĩ akũhete kĩnanda kĩa mũgeeto thĩinĩ waku tondũ rĩrĩa woya rũrĩmĩ rwaku rwa rũkonjania ũguo wanjia kũraha Jehova nĩ mawĩko marĩa gwĩkĩire. Rũu nĩ rwĩmbo rwa mũgeeto, kĩu nĩ kĩnanda kĩa mũgeeto. Hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rũrũ rwerwo rũneo mũtongoria, we wĩ mũtongoria tondũ nĩ ũtongoretie muoyo waku nĩgetha ũumĩrĩrie kĩĩranĩro-inĩ kĩrĩa Ngai witũ eranĩire. Na ruo rwĩmbo rũrũ rũkerwo rũneanwo kwĩ mũtongoria, na we nĩwe mũtongoria wa mũthenya wa ũmũthĩ ũraneo rwĩmbo rũrũ nĩgetha rũinĩke wega thĩinĩ waku. Rũkerwo atĩ rwĩmbo rũu rũinagwo na kĩnanda kĩa mũgeeto na rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũcokia ngatho. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ, Habakuku araiga rĩrĩ nĩ ihoya na rĩkũinwo ta thaburi. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Thama 15 nĩ ũkuona hau Musa na Miriam hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie gũkĩrio bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ magĩire na rwĩmbo. Rwĩmbo rũu rwarĩ no tiganu na rwĩmbo rwa 1 Samuel tondũ rũrũ rwaugaga atĩrĩrĩ nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ ũunangĩte mbarathi na mũmĩhaici. Kwoguo situation-inĩ ĩrĩa Ngai akũgereirie
nĩ waratũma rwĩmbo rũinĩke thĩinĩ waku. Koguo rwĩmbo rũrĩa rũkũinĩka ndũkũina rũrĩa niĩ ndĩraina, we ũkũina rwĩmbo rwaku nĩ tondũ nĩ Ngai ũrakũruta rwĩmbo rũu. Na rwĩmbo rũu ona rwarĩkia kũinĩka nĩ kuoya ũkuoya ngatho ũke ũcokerie Ngai waku ngatho. Kĩndũ kĩrĩa maandĩko nĩguo manjĩraga atĩ Ngai witũ atũcukagĩra nĩ kwaga gũcokia ngatho. Ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ igongona rĩa ngatho rĩrĩa mũndũ wothe ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene, igongona rĩu nĩ rĩtũmaga thũ ciage gũkũmenya. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩtũmaga thũ ciage gũgũtaũkwo. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩtũmaga ũhote gũtuĩkania hau kabere, nĩ tondũ igongona rĩa ngatho nĩ rĩkoragwo na rũirigo rwarĩo rwa mwanya. Nĩ tondũ ta rĩu thũ kana njuge thũ cia mũtongoria kana thũ cia meciria maitũ kana thũ cia mĩĩrĩ itũ ciĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩ kanitha-rĩ nĩ ũraikarĩte wega ona ũrarĩ na maũndũ mega, no kuma rĩrĩa wathire kanitha ona ndũrĩ kĩndũ wonaga, ona no gũthĩna ũrathĩna, ona maũndũ maku marathio magĩikaraga ũru. No thũ ĩngĩũka na njĩra ĩyo, we hĩndĩ ĩyo ũingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩre Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa muoyo ũrĩa ũhete. Korwo no njagane na maũndũ mothe Ngai, no ngorwo ndigĩirio muoyo, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Thũ ĩyo nĩ kwĩheta yambaga ĩkeheta. Koguo tũmenye gũcokia ngatho nĩ kĩndũ kĩmwe kĩbatarĩte gũkoragwo thĩinĩ witũ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha tũkona rĩu nĩ twakinywo nĩ mũthia wa maũndũ, mathĩna makwa nĩ makinya mũthia, kĩrĩa ndĩragerera nĩ gĩakinya mũthia, ũkera Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mahinda maya. Amũkĩra ngatho tondũ nĩ wahe gũkũũrana, meciria makwa nĩ mega nĩ wahe gũkũũrana, ndamenya nĩ harĩ ũndũ ũnjĩkĩire. Ũgĩcoka kũingĩra hau hangĩ nĩgetha ũmwĩre Ngai, ona maya ndĩragerera nĩ njũĩ Mwathani atĩ onamo no ũkũhotanĩra. Koguo kĩambĩrĩria maandĩko manjĩraga kĩomenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai na gwĩtigĩra maathani make. Ũgwĩtigĩra Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Na ũndũ wa kũhingia rĩathani rĩa gũcokia ngatho, na ũndũ wa kũhingia igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda mothe. Haha nĩ tũthiĩ tũkinye nĩ hakinya nĩ ũtukũ. Mwana nĩ arwara. Mwana ũyũ arwara-rĩ, we no mĩhang'o ũrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ũrĩa ũgwĩka atĩa? No kĩhangaga mau mothe-rĩ, Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ thikũ icio ũhete na mwana ũyũ atarĩ mũgima. Wacokia ngatho mama ũgĩcoka gũtuĩkania gũthiĩ kũhang'ĩra ndwari ĩyo, Ngai ndatigaga ngatho o ũguo. Ngai atigaga ngatho agatũma njĩra ĩrehe yo yenyewe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrutwo nĩ Ngai, ngwenda tũrutwo nĩ Roho Mũtheru, ngwenda tũrutwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa gũcokagia ngatho thĩinĩ witũ, to gũtindaga tũgĩtara atĩ maya na maya na maya. Mwathani rora cukuru nĩ rahingũrirwo, ta rora ndirĩ ndĩrarĩhĩra ciana, rora na nyũmba no gũthĩnĩka, rora maũndũ maya mothe no gũthĩnĩka. Ndũrĩ ũndũ ũmwe ũguo ũrera Ngai nĩ thengio. Kwambia mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ciugo iria twaheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ndungata cia Ngai iria ikũrũgamĩte, twĩrute kwambaga gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha njĩra ciĩtwarage na njĩra ciĩrehage. Wona wamenya gũcokagĩria Ngai ngatho mbere ya maũndũ mothe, njĩra ya gĩtwari nĩ ĩrĩũkaga na nĩ ĩrĩrehaga. Ngai no arĩkuonagĩra riumĩrĩra. Ũtige kuona ũndũ ũcio kũritũhĩire wĩ mũnene mũno. Yes, nĩ mũnene tondũ ndũrĩ wona ũndũ ta ũcio, no ũkera Ngai nĩ thengio Mwathani, nĩ ũguo kũrĩ. Ũkamwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahe muoyo, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndĩho, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndĩ mũgima. Ũgacoka rĩu ũgĩcoka kwerekera hau hangĩ ũgakorwo wĩna ngatho. Atĩrĩrĩ Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ Jehova, rurumũkia wĩra waku
o matuko maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira. Thĩinĩ waku nĩ ũiguĩte ngumo ya Ngai nginya ũkagwatwo nĩ guoya, tondũ nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete atĩ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Kũhinga mũrango twage gũka kanitha, kũu nĩ ta kũbucia na kũbucũria. Ngai nĩ njiguĩte ngumo yaku ngagwatwo nĩ guoya, guoya ũrĩa tũgwatĩtwo nĩguo, kana guoya ũrĩa tũragwatĩtwo nĩguo ũratũmaga nginya kuume maithori mangĩ me thiri-inĩ, ũrarĩra maithori mangĩ me thiri-inĩ mũno. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa maithori ma thiri-inĩ, tondũ twarĩrĩra thiri-inĩ twaimĩrio kĩrĩndĩ-inĩ kĩonaga tũrĩega ona gĩgatwĩriragĩria, gĩtingĩmenya kana gwĩ kũndũ tũkũrĩragĩra thiri-inĩ. Kwoguo nĩ thengio nĩ tondũ wa maithori ma thiri-inĩ, nĩ tondũ twaimĩrio kĩrĩndĩ-inĩ nginya nĩ gĩgũtamani kũhana ta ithuĩ. Kwoguo Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ mothe. Guoya ũrĩa ũtũnyitĩte angĩ maiguire niĩ nĩ ndetigĩra kagũthiaga atĩa, ngona nĩ kwambia gũtuĩria karĩ atĩa kũrathiĩ. Anga ndeyohithanirie na kĩndũ itaramenya ũrĩa kĩhana. Angĩ makĩgwatwo nĩ guoya kũrĩ ona mategũcoka, tondũ nĩ manyitwo nĩguo mona ũhoro nĩ wathira, kanitha angĩkorwo nĩ yakĩhingwo rĩ, niĩ reke ndĩikarĩre mũciĩ, ona kabea karĩa ndĩrokaga nako rĩ, reke ndĩgĩkarĩe mandathi, ona ũrĩa ndĩrateaga mahinda makwa ma Sunday rĩ, reke njĩke makwa kwanza Sunday icio igĩrĩ irarĩ njega ĩ, ithe tiguo mũndũ aigaga. Ũcio nĩ guoya ũgwatĩte mũndũ, na ndũngĩhota gũcokia ngatho wĩna guoya thĩinĩ waku. Shaitani ambaga kuoya guoya akarũa naguo, agakũgũtha na guoya nginya ndũngĩcokia ngatho. Ũrona ũrĩa Ngai agũtiganĩirie na ũrĩa Ngai agũthũrĩte. No wamenya mbara ĩmwe kana hinya ũmwe wa gũtoria guoya nĩ kũcokia ngatho, ũkaingata guoya kũraihu, ũthiĩ na mbere na Ngai, ũtwarane na Ngai kũringana na ũrĩa kwenda, ũkamenya atĩ thaa ici gwakinya haha, ona ngoro ndĩrathiaga ikinya rĩmwe ndĩthiaga merĩ mbere. Angorwo nĩ ndĩratĩraga Sunday ya mũico wa mweri nĩgetha thiĩ gĩtatĩ, nĩgetha ndikarute gĩcunjĩ gĩa 10 gũkorwo nĩ kwahĩtũka, ũgakora nginya ona ũrariganĩrwo kana nĩ warutire gĩcunjĩ gĩa 10 ũgakorwo ũkĩruta rĩngĩ, ũgakinya makinya merĩ mbere, nĩ tondũ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jehova rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira. Tũronire mĩaka ĩthiraga ndagĩka, mĩaka ĩthiraga ndagĩka. Arĩa twarĩ gũkũ mũthenya ũcio wa Friday rĩrĩa kwamenyekire ũrĩa kũhana, wakoraga ũmwe akomete o kũu, ũrĩa ũngĩ agakoma o kũu, arĩa angĩ mehĩa-inĩ cia kĩgongona, arĩa angĩ makomete ona gũtirĩ ũrarũmbũyania na ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩro kĩnene gĩtarĩ kĩaiguĩkana, itoĩ kana kĩrĩro kĩu nĩkĩo Hana arĩragĩra ciana ciake. Ndiũĩ kana kĩrĩro kĩu nĩkĩo, tondũ maandĩko moigaga atĩ nĩ kũrĩ kĩrĩro kĩnene mũno kĩaiguĩkire thĩinĩ wa Rama, Hana akĩrĩrĩra ciana ciake. Kwarĩ na kĩrĩro kĩnene mũno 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 mũno. Mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga twarugĩirwo ngima sapa na nyama itarathira, taigai nyama itarathira, ciarĩ na cama ũtathiraga. No ndĩrakwĩra ona gũtirĩ mũndũ wamenyaga kana nĩ nyama ararĩa. Niĩ ona ndacokire kũũria nĩ ndĩire nyama, tondũ nĩ guoya, nĩ kũnyitwo nĩ guoya. No guoya ũcio Ngai ekũweheria atĩa thĩinĩ witũ? Ekũweheria nĩ gũcokia ngatho. Na ũrĩa ũtacokagia ngatho kuma mũthenya wa ũmũthĩ anjie gũcokia ngatho one mathĩna-inĩ. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ĩraga Ngai nĩ thengio Mwathani. Wamwĩra ũguo Ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ.
urikoraga maundu mehingura. Rurumukia wira waku o matuko maya turi miaka itanathira. Kwoguo ukaririra wira wa Ngai, ugathaitha Ngai, rurumukia wira waku Mwathani, tondu ugite haria heri na atatu magomanite ni tondu wa ritwa riaku, ni ukoragwo ho nigetha mohore ukombo-ini. Kwoguo ugucokia ngatho ukiinaga na thaburi thiini waku, ukihoyagira wira wa Ngai, umenye wewe umwe wa wira wa Ngai. Kwoguo kiria wahoya Ngai ekururumukia wira, na muthenya uyu wa umuthi kiugo giki Ngai agikire hinya, kiugo giki Ngai agike wega, kiugo giki Ngai akihingie thiini witu, arurumukie wira wake thiini witu, tugie na muturire kana muikarire mweru, tugie na mwitikirie mweru, tugie na kwenda Ngai kweru, tugie na kwenyihia kweru, tugie na guthaithana kweru, tugie na kwenda Ngai kweru, ni tondu wa uria ukuinira Ngai rwimbo ruru rwe thiini waku, arurumukia wira wake. Akirurumukia wira wake, we warurumukirio kiria gi thiini waku, warurumukirio nabii uria wi thiini waku, warurumukirio hoti uria wi thiini waku, warurumukirio rwimbo ruria rwi thiini waku. Nyumba ya Ngai ndigutigwo theri, ikururumukirio wira, ikururumukirio wira wayo, na ithuothe tuguthie twikariko. Na haha ngahoya na ngathaitha Ngai ati hindi ria wira wa Ngai urarurumukio, angikora na manama hindi iyo gutahingitwo, uronaga mundu ukaira ngoro, ambia guthera ngoro riu wamuona, cenjia mwikire wa maundu. Angikorwo urakiraga uguo ukambia gutua matua, ukanjagia kuga guku ri ona turaikara o uguo gutakiri undu guthie, cenjia muonere na mwikire wa maundu, na ni ukuona uria Ngai egwika. Wira wa Ngai ukirurumukio, onawe ndegugutiga no egukururumukia. Angorwo tuaga gwika undu kahingwo, tondu ni kuri andu makoragwo mari ahiu muno na rurimi, ona uguo torakinyukia uguo agoka gugucokia na thutha muno, ukaguthwo ni guoya, ukaiga ona ndigathie nie ri ndikinyaga mahora guku ndikinyaga mahora. Oka na mururumo tatu anduri woka kanitha muthenya wa umuthi, tondu ni kiambiriria kieru kia mweri wa muthenya wa umuthi wa kenda, kiambiriria kieru kiria twerirwo ni our mam ati mwana mutumia akuaga nda mieri 8, no mweri wa kenda akoragwo anogete tondu niguo ekuohoka aciare kiria kiagiriire. Kwoguo kiria giguciarika kanitha-ini, kiria giguciarika nyumba-ini ya Ngai, kiria giguciarika wira-ini wa Ngai, angikorwo nduretikagia Ngai no agwikire undu, witikie umuthi ati Ngai ni egugwikira undu akirurumukia wira wake. Reke twehererio maitho toguo tukwiragwo ma mwiri uyu tuone na maitho mangi. Reke twehererio muiguire tuigue na muiguire ungi, tumenye ati nginya mau mararemete ni hindi mahoteteka. Twanjie kuga ta Joshua ati Mwathani riu ndina miaka 85 na ndirari na miaka 45 na ndirambataga kirima, nengera kirima kingi. Tondu riu tuonaga ati undu uria riu tugiteire hinya tutingihota gukira hau, tondu ndu ni muritu piu na ni twaremwo ni gukira hau. No tetikia ati ucio ni ukinyite muico, witikia ati ugwetia kirima kingi kinene gwi kiu, tondu o uria urathi rwimbo rukiinikaga wega thiini waku noguo urathi ukiambatagirio ngathi. O uria urarega rwimbo ruinike ni undu wa guoya noguo urathi ugicokagio na thutha. Kwoguo twiriririe guthie na mbere nigetha tukorwo tukinyite haria Paulo arikagia kuga ati ni gutengera ngutengera nigetha ndinyitire kiria nyiteirwo ni Kristo. Kwoguo toro tuwige kunene, ni igana tukuiga toro kunene ndi wa mbere tuige toro kunene nigetha o uria mahinda marathie, o uria maundu marathie, o uria matuko marathie, tuthie tunyitanite na maundu maya kuringana na Ngai.
Mwathani akumio. Umenyithania uhoro waguo, umenyithania uhoro waguo ica ikuhi, miaka itanathirĩrĩkĩra, ona harĩa gwatĩtwo nĩ matũkũ yarĩ, menya ũkariganĩrwo nĩ kũiguanĩra tha, na mũtikariganĩrwo ici nĩ ngatho. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa mũnabii rĩhana rĩrainwo ta thaburi. Koguo we thĩinĩ waku githĩ ndũĩ ũrĩa rwĩmbo rũrainĩka thĩinĩ waku? Ũgeragia kũina rwĩmbo mũmero ũkora, wageria kũina rwĩmbo ũkaigua rũrĩmĩ nĩ rũrahĩngĩca na rũkarũmwo nĩ igego, wageria kũina rwĩmbo ũkaigua nda nĩ ĩratura, wageria kũina rwĩmbo ũkaigua mwĩrĩ waku ndũrĩ na hinya, wageria kũina rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ ndathaitha Ngai etĩkĩra rwĩmbo rũinĩke wega thĩinĩ wakwa, etĩkĩra rwĩmbo rũinĩke wega thĩinĩ waku, nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwakũywo mwena ũyũ na rũrũ rwakũywo mwena ũyũ, rũrũ rũngĩ rwakũywo mwena ũyũ, ithuothe tũkorwo ta mũndũ ũmwe, twĩna wĩrĩgĩrĩro ũmwe, wĩtĩkio ũmwe, kĩrĩgĩrĩro kĩmwe, ũbatithio ũmwe, Ngai ũmwe, mũthĩnjĩri Ngai ũmwe, na ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai akumio. Ngai nĩ gũka okire aimĩte Temani, nake ũrĩa mũtheru akiuma kĩrĩma kĩa Parani, riri wake ũkĩhumba matu marĩa mairũ, na yothe ĩkĩiyũra rũgoco rwake. Na githĩ tũtiaheo maandĩko macio nĩ Pastor Irũngũ? Thĩ yaiyũrire rũgoco rwake, tondũ o mũndũ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ena rũgoco rũrĩa aragoca thĩinĩ wake. Githĩ tiguoni? Na githĩ tũtirĩ na rũgoco rũnene mũno, rũgoco rũtangĩguũkĩka, rũgoco rwa Ngai witũ, gũcokeria Ngai witũ ngatho. Gũthererũka kũrĩa athererũkĩte kwahanaga o ta ũtheri, naguo ũtheri woimaga guoko-inĩ gwake ta mĩrũri ya riũa, naho hau nĩho hinya wake waikaraga ũhithĩtwo. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũrigwo nĩ thiri ya gũcokia ngatho-rĩ, nĩ ekuona hinya wa Ngai harĩa ũikaraga ũhithĩtwo. No wahota gũcokia ngatho na githĩ ndũkũgĩa na thiri, ũmenye atĩ hinya wa Ngai ũikaraga ũhithĩtwo haha, na githĩ ndũgũkĩhota gũtuĩkania na ũhote gũthiĩ kũhithũria hinya ũcio nĩgetha ũkũrũĩrĩre na ũkũhotanĩre. Mwathani akumio. Mũthiro nĩguo wamũthiaga mbere, naguo mwaki ũkamuma thutha o makinya-inĩ make. Ũmenye hĩndĩ ĩno Ngai aroka gũkũrũĩrĩra kana kũrũĩrĩra wĩra wake, mũthiro nĩguo wĩ mbere, tondũ kĩrĩa aracemania nakĩo, kĩrĩa kĩragirĩrĩria wĩra wake ũrutĩke nĩ kweheria. Koguo mũthiro nĩguo wĩ mbere, no we nongo gĩtongoretie Ngai, koguo we ndũkũninwo nĩ mũthiro. Mwaki nĩguo ũmumĩte thutha, na we ũroka ũtuĩkanĩirie harĩa mwaki wake ũrĩ, ũgakorwo nginya mwaki ũcio wahumbwo mwaki wa ngatho thĩinĩ waku, wathiĩ gũcokia ngatho ona gwatuĩka reke itũmaikie mwaki-inĩ, ũkumĩra nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa ũgũtangurĩire, ndũnunga ndogo, ũkumĩra ũrĩa mũhotani. Nĩ ũndũ wa gũtongoria wa kuma makinya ma Ngai maimĩtwo thutha nĩ mwaki, ona waikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndũrĩka nĩ mĩrũthi, nĩ tondũ mwaki nĩguo gũtangurĩire mbere. Mwaki wa Ngai nĩ tondũ tũiguaga atĩ gũtirĩ ũngĩhota gũtũrania na Ngai, nĩ tondũ nĩ mwaki ũninanaga. No ũngĩhota gũikarania na Ngai witũ, kuona Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga, na kwoguo tondũ nĩwe ũtũtongoretie, mũthiro nĩguo wĩ mbere, arathiĩ akĩninanaga akĩeheragia tũthũngũri na tũrĩma na gũthika marima, mĩguĩ ĩrĩa mĩgeti akamĩeheria. Mũthiro nĩguo wĩ mbere, naguo mwaki nĩguo ũmumĩte thutha, na ithuĩ twĩ thutha wake tũtiĩtorio nĩ mbara na tũtiĩhotwo, tũrĩ ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũguo nĩguo Paulo arĩkagia kuga thĩinĩ wa maandĩko. Kũrĩa akinyaga-rĩ, thĩ nĩ gũthingitha yathingithaga, na rĩrĩa acũthangĩrĩria-rĩ, ndũrĩrĩ ikahurunjũka. Kwoguo kũrĩa Ngai akinya gũgathingitha, kĩũndũ kĩratũrĩte gĩkwĩnyitĩrĩire gĩgathingitha, gĩathingitha gĩgakũrekia. Nacio ndũrĩrĩ iria itũraga itumaga thutha ũũ, atĩ ta rĩu ũguo werwo
Koguo guo niguo mwikaga. Kai murahingiirwo niki kari ki murekire. Ukaiguana nawe ndorere iria ithe-ini waku ri cikahurunjuka we nawe ukaiga na nganie ndikwenda guthie kanitha njuke nyitwo. Na niguoya tondu gutiri undu tuteritwo tutiaturaga twiragwo twerirwo o mweri-ini wa 10 tukirathirwo maundu ma mwaka tondu kanitha wa Ngai mwaka wambagiriria mweri wa 10 hau niho turathagirwo maundu uria megukorwo mahana. Twerirwo mwaka uyu ni mwaka wa ihenya. Ni igana maiguire undu ucio? Ngai amurathime. Twerirwo ni mwaka wa ihenya. Kae twaigaga turerwo mwaka wa ihenya na tutikuona ihenya. Twerirwo twikire twaraba githe tiguo. Ni muraririkana tukirwo ona ningirwo ni Archbishop gerwo rucethie gym tondu kurenda mundu kuiganira gatirica-ini toria Daudi aharurukeirio gatirica-ini ni mutumia wake. Ni muraririkana twerirwo ni mwaka wa ihenya. Kari mwaka wa ihenya ririku? Gire ti ihenya riri ni mwaka wa ihenya. Na we mwaka wa ihenya noguo we mwaka wa ihenya witu tondu kiria tutari noguo tukugia. Gutiramakania ni thiku cigana itigarite. Gutiramakania ni mathaa maigana matigarite. Gutiramakania ni ndagika cigana citigarite. Tati kiria tutari ni tukugia ni tondu ni mwaka wa ihenya. Ngai witu atengere na andu ake tondu oguo arathie atengerete noguo muthiro urathie wi mbere na noguo na ithue mwaki. Ithe atire muini wa rwimbo inaga kaiga atiriri ati haria heragwo ati mwanaga ngiakana mwaki ni kuhumbo riri wa Ngai ni wega wega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate Roho waku munyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote rĩrĩa ngũigua ta ngũnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate Roho waku munyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote ngayakwa na itimũ rĩakwa nĩ mandĩko ma Mwathani tuthiaga oro hamwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mutongoria nake Jesu nĩ mugate Roho waku munyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote gukinyokia okaora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngaurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mutongoria nake Jesu nĩ mugate Roho waku munyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote. Haleluya, haleluya. Na githengo na itimũ ti mandĩko ma Mwathani tiguo rwĩmbo rwatwĩra atĩ ndĩthiaga oro hamwe nacio tondũ nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Mahinda mau tũraikarĩte tondũ tũrakĩaria ũguo tondũ nĩguo kũrĩ rĩ. Mahinda mau tũraikarĩte rĩ, mũndũ angĩkorwo ndararĩ na kiugo oyaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, aratindaga pastor
Dena twahunjĩirio twere pastor na ti pastor niĩ tondũ ithuothe tũrĩ athĩnjĩri Ngai ithuĩ tũtiaimagaririo na maguta na tũkĩrwo twerwo tumagario thĩnjĩri. Koguo no mũndũ ũrĩa ũrarĩ na kiugo thĩinĩ wake ona ahũrĩrwo thimũ ĩro pastor Ngai rĩu kũrathiĩ atĩa ũraigua atĩa, ũkamwĩra thoma ibuku rĩa Habakuku. Koguo wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, irio iria wĩna cio cia rũgendo-inĩ nĩ ũrahota gũcihũra. Koguo Ngai atũteithie mũno. Twĩ mũraini wake 6C nacio irĩma iria itũraga tene na tene ikahurunjanio, nacio ithongori iria itũraga mĩndĩ na mĩndĩ ikainama. Koguo ithongori iria irĩma iria itũraga tene na tene ikahurunjanio. Tarũgama na igũrũ wĩre Ngai ahurunjanie irĩma iria itũraga mbere-inĩ yaku. Tera Ngai ahurunjanie irĩma iria itũraga thĩinĩ waku, ithongori iria itũraga mĩndĩ na mĩndĩ ũmwĩre acinamanie. Ngai namanie ithongori ici itũraga igĩtagĩra wĩra waku hinya. Ngai eheria irĩma ici ũcinamanie mũthamaki. Irĩma ici itũraga tene na tene akaihurunjania. Ngai hurunjania irĩma ici itũraga igĩtĩire wĩra waku hinya. Inamania nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũinĩke wega thĩinĩ wakwa. Hurunjania irĩma ici nginya igiragia ngũhoe. Mwathani nyonaga ta kwĩna maũndũ mangĩ manene magũkĩrĩte kana makĩrĩte kiugo gĩaku, makĩrĩte ũhoti waku, makĩrĩte nyũmba yaku. Mwathani nyonaga ta kwĩna ithũngũri cingũragĩra maitho ikagiria hote gũthiĩ na mbere. Ithũngũri ici ciroinamanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Irĩma ici irohurunjanio thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Irĩma ici irwagithio kĩene nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Irĩma ici cironinwo nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ, tondũ twerwo Ngai nĩ waracinina, nĩ waracihurunjania. Nginya ithũngũri ici rĩ githĩ towe ũracihurunjania? Ndũgwete ithũngũri iria ikũgĩtagĩra hinya we mũtũrĩre-inĩ waku nduge ihurunjanio. Ndũgwete irĩma iria ikũgĩtagĩra hinya mũtũrĩre-inĩ nduge ihurunjanio na cinamanio. Ngai akĩrĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩrĩ kĩhoti na nĩ arĩ hinya. Ngai akĩrĩ tha na nĩ mwega. Ngai akĩhingagia ciĩranĩro ciake atakĩaragia maheni. Ngai atakĩrĩ mũrũ wa Adamu atĩ ũrĩa aiga nĩ ericũkwo. Ngai agĩũkaga kũhingia ciĩranĩro ciake tondũ nĩwe ugĩte nĩ egũtũma rwĩmbo rũinũke wega thĩinĩ witũ nĩgetha tũmũkumagie ũtukũ na mũthenya, tũmũgocage rũcinĩ na tũkamũgoca hwaĩ-inĩ. Mwathani ndũrurumũkie kĩrĩra gĩaku, ndũrurumũkie wĩra waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ nawe tũtarĩ na kĩthũngũri kĩratũhĩnga, gũtarĩ na kĩrĩma kĩratũhĩnga. Ndwĩre Ngai acinamanie tondũ nĩwe mwene hinya na mwene ũhoti. Mũinamania wa irĩma, mũhurunjania wa irĩma, mũinamania wa ithũngũri ici ũkahota kũhĩtũka ũiyũrĩtwo nĩ mwaki wa Jehova Ngai we mwenyewe, tondũ nĩwe ũragũtwara. Ngai nĩwe ũratũtwara, nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ. Araigire nĩwe ũroka kũũrĩkia. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũgiria wĩra wa Ngai ũrutĩke ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ witũ. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũgiria rwĩmbo rũinĩke wega thĩinĩ witũ tondũ nĩwe ũratũruta makinya ma kũina rwĩmbo rũrũ. Ngai e tha nyingĩ, Ngai e hinya mũingĩ, Ngai arĩ ũhoti mũingĩ, Ngai e thayũ mũingĩ, Ngai e wĩhoko mũingĩ. Ngai ndahana mũndũ, mũndũ arathimaga rũcinĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ arumire, no Ngai arathima nĩ arathima na kĩrĩa aruma nĩ aruma. Mũrango ũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũhinga, na mũrango ũrĩa ahinga
gutire mundu hota kuhingura kigongona githeru kigongona kia matu-ini twi nyumba-ini yaku ithe witu twi haria urarutira wira muthamaki twi haria uri ithe witu tugikuhoya ithe witu witikire kigongona kia matu-ini kururumukia wira waku muthamaki ni tondu wira uyu ni waku baba wira uyu ti wa mundu murungu wira uyu ni waku kiumbe ni wara wambiriirie mwathani na ndu wothe wikiambiriria ni uri kirekero twaguthaitha ukirekereria wira uyu ona kirurumukia wira waku urikanirie hamwe na ithui tutikae kunyitwo kukugia mbere tunyitwo ni muthiro no Ngai witu tukume thutha nigetha mwaki waku utugire njira nigetha mwaki waku ututongorie nigetha mwaki waku utuhande wega nigetha mwaki waku ututherie meciria nigetha mwaki waku ututherie maroho nigetha mwaki waku ututherie ngoro nigetha mwaki waku utherie mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekaru theru ya gũkũrutĩra mahaki marĩa mangĩiganĩra harĩ we marĩa mangĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku twakwambararia mũno Ngai twagũthathaiya mũno Mwathani twagũcokeria ngatho mũno Mũthamaki twagũtĩĩa mũno kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti irĩma ici cianagiria tũine irĩma ici cianagiria tũthiĩ irĩma ici cianagiria tũhotane irĩma ici cianagiria tũgũtuĩka witũ irĩma ici cianagiria tũkwambararie irĩma ici cianagiria tũkwĩnyihĩrie irĩma ici cianagiria tũtũngane hamwe ngwatanĩro theru ĩrĩa wathanĩte thĩinĩ wa Kristo Jesũ na tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe waiga atĩ nĩ ũrahurunja irĩma ici kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa muoyo tũhingũre maitho nigetha tuone ũgĩcihurunja tũhingũre maitho nigetha tuone ũkĩinamania ithũngũri tũhingũre matũ nigetha tũigue irĩma ici ikĩinamanio ikĩhurunjanio thĩinĩ wa Kristo Jesũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Baba nĩ wega nĩ tondũ wa nyũmba yaku nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kwĩra irĩma ici kirai ithaka na ithama nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũina kirai irĩma ici ithaka na ithama nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũina ũgooci na rĩu no mũhaka nyine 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 kirai irĩma ici ithaka ici na ithama nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũina ũgooci harĩ ihiga rĩa tene na rĩu no mũhaka nyine nĩ wega Baba nĩ wega Ngai tondũ nĩ watũmenyithia nĩ ihinda ritũ rĩa kũina ũgooci harĩ we ihiga rĩrĩa rĩa tene ma tũine ũgooci waku Mwathani tũtegwĩtigĩra tũtekũguoyohio nĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ tũiyũrio camba twehererie guoya nigetha tũgũcokagĩrie ngatho ũtukũ na mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra nĩ twagũtĩĩa Ngai twakwambararia mũno nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti mũraini wa mũgwanja ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ kuona ndonire andũ arĩa matũire hema-inĩ cia Kushani magwatĩtwo nĩ mĩnyamarĩko nao arĩa meyakagĩra nyũmba na ciĩndarũa o kũu bũrũri wa Midiani makagwata gũtetema nĩ guoya anga Jehova nĩ arakarĩire njũĩ anga nĩ wendaga gũũkĩrĩra njũĩ na matũkũya maku ona kana ũũkĩrĩre iria rĩrĩa inene na mang'ũrĩka maku kuona atĩ nĩ wathiaga ũhaicĩte mbarathi ciaku ũgathiĩ wĩ ngari-inĩ ciaku cia ita iria cia kũhonokania ũta waku nĩ waũrutĩte ũkawoya na igũrũ
kũringana na ũrĩa wehĩtĩte ũkĩra mĩhĩrĩga ya Isiraeli. We nĩwe waturanganirie thĩ na njũĩ, nacio irĩma igĩkua na igĩtigĩra, gũgĩcoka gũkiura mbura nene ya kĩboboto, namo maĩ ma kũndũ kũrĩa kũriku makĩyũkĩrĩria mĩgambo yamo. Haleluya. Makiambararia makombe mamo na igũrũ tarĩ moko, riũa na mweri ikĩrũgama oro ũguo ki ũtũũro-inĩ wacio, nĩ ũndũ wa ũtheri wa mĩguĩ yaku ĩrĩa yakengaga ĩgĩthiĩ, ona ũndũ wa ũkengi wa itimũ rĩaku rĩkĩhenia. Nĩ kũgera wagerire thĩ kũndũ guothe wĩ mũng'ũrĩku, nacio ndũrĩrĩ ũgĩcirangĩrĩria thĩ na marakara. Werĩ woimagarire nĩgetha ũkahonokia andũ aku, ũkĩhonokia andũ aku arĩa aitĩrĩrie maguta, ũkĩhenja kĩongo kĩa ũrĩa mũnanu ekwao mũciĩ. Nĩ gũtharia ũtharĩtie nyũmba yake o nginya itina ciayo. We wathecangire njamba ciakuo na mĩcengi yacio cia nyene, o ĩrĩa ciokire itũnyagie ĩtariĩ rũhuho rwa kĩhuhũkanio, na nĩcio ciekenagĩra ta iraninũkia mũthĩni na hitho. We nĩ gũkinya wakinyirie iria-inĩ igũrũ na mbarathi ciaku, o kũu kũhaicanĩtie maĩ magatuĩka makũmbĩ manene. Nĩ kũigua ndaiguire ũndũ ũcio ngĩtuĩka nda, ngĩgĩikara o ngĩinainaga mĩromo ndaigua mũgambo ũcio. Woru ũkĩndonya o mahĩndĩ-inĩ makwa, ngĩgĩikara o harĩa ndĩ ngĩinainaga, njetereire oro ũguo nginya mũthenya wa mathĩna ũgakinya, o hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũtharĩkĩirwo nĩ ita cia ũrĩa ũgatũhithũkĩra. Nĩ ũndũ ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mũthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mĩtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo. Ningĩ rũũru rwa mbũri rũnunwo kiugo-inĩ gũtigwo ũtheri, onacio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ mũgoma wa thwariga, akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũũgĩru. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Watwĩra nĩwe hinya, nĩwe ũhoti, nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Watwĩra nĩwe mũthamaki wa thamaki ũroka, nĩgetha Ngai ithe witũ twehererie mĩnyamarĩko, nĩgetha twehererie guoya kĩgongona. Rũu nĩ rwĩmbo wekĩrire thĩinĩ wa Habakuku Mwathani, ona ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo thĩinĩ witũ, gĩtũhotanĩre nĩ tondũ nĩwe ũhotanaga mbara gũkũ guothe thĩ na kũrĩa igũrũ mũthamaki. Tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Watwĩra ithe witũ wa matu-inĩ ũhoti nĩ waku, watwĩra wĩhokeku nĩ waku, watwĩra hinya nĩ waku, watwĩra thayũ nĩ waku. Tũtiĩtigithĩria gũkwambararia, tũtiĩtigithĩria gũkũgoca, tũtiĩtigithĩria gũkwĩnyihĩria, tũtiĩtigithĩria gũgũthathaiya, tũtiĩtigithĩria gũgũcaria ta manage marĩa mahitharĩte mũthamaki, nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũgĩe thĩinĩ wa ngoro citũ, tũkoinagĩra na meciria na ngoro na roho. Ithe witũ wa matu-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũraiga arĩa marĩkũhoyaga na mana roho. Ngai wakwa nĩ ũrĩtegũraga mĩtego-inĩ ĩno Mwathani. Thengio nĩ tondũ ndũnatũtiga ũguo Jehova. Thengio nĩ tondũ nĩ watũkaribisha hema-inĩ yaku, o ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku kĩgongona. Nĩkĩo twakũnenehia mũno Ngai, nĩkĩo twagũcokeria ngatho mũno Ngai, nĩkĩo twakwambararia mũno Ngai, nĩkĩo twaiga wĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ aku mũthamaki, tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Baba. Nĩwe ũrawambĩrĩirie na nĩwe ũroka kũũruta, nĩwe ũroka kũũrĩkia kĩgongona.
ndukae gututigerera oguo Mwathani tutari undu tukumenya Mwathani ndugatutigirire oguo Ngai tutari undu tugutaukirwo niguo Mwathani ndugatutigirire oguo kigongona tutari hinya tukwigwatira Mwathani ndugatutigirire oguo Muthamaki tutari roho tukwinyitithania naguo Muthamaki o roho waku wa maroho mutheru roho ucio tonagio njĩra nĩ mũndũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe rĩangĩro ritũ we nĩwe nyũmba itũ ĩrĩa ndaya mũthiriringo wa nyũmba ndaya na igũrũ we nĩwe wĩhitho witũ we nĩwe ũhotani witũ we nĩwe wĩhokeku witũ we nĩwe ũtorania witũ tũngĩkũgerekania nake Mũthamaki tũngĩkũgerekania nake Mũrungu tũngĩkũgerekania nake Ngai wa thayũ tũngĩkũgerekania nake Ngai wa ma tũngĩkũgerekania nake Mũrungu gũtirĩ ona kĩmwe tũngĩkũgerekania nakĩo ho tiga tugire Ngai ithe witũ nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ mothe Mũthamaki nĩ wagĩrĩire njĩra-inĩ ciothe Mwathani nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe Mũthamaki nĩ wagĩrĩire njĩra-inĩ Mũthamaki nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku Baba iria wamũrĩte Mũthamaki wa thamaki Ngai gũtutĩra wĩra Mũthamaki watwarĩria na maandĩko maku watwĩra nĩwe ũtũmĩte maitĩrĩrio maguta nĩwe wathanĩte maitĩrĩrio maguta nĩwe ũmaitĩrĩirie maguta kĩgongona rurumũkia maguta maku thĩinĩ wao rurumũkia ũhoti waku thĩinĩ wao nĩgetha Mũthamaki wa thamaki mahiga marĩa mothe mangĩmerekera ithe witũ wa matu-inĩ twĩ thutha wao nĩ tondũ makarũgama thutha wa Jesu Kristo maige ithuaya haha mwena andũ arĩa watũheire tũtigana gũtirĩ ona ũmwe tiga mwena wa Kora no ũrĩa ũtekete Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũtetwo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ mĩario yarĩtio mĩũru gũkũ nĩ ciĩko ciĩkĩtwo njũru gũkũ mũhũndũre hema-inĩ yaku kĩgongona nake ũrĩa wagwĩte Mũthamaki aikare oyetete kĩgongona Mũthamaki nĩgetha gũtikae kũgĩa na thitako cigũthitakĩrwo wĩra waku Mũthamaki nĩ twakwambararia mũno twĩ njĩra-inĩ ciaku nĩ twakwambararia mũno twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ twakwambararia mũno twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ gũtũhe aciari Mũthamaki arĩa matwendete Ngai na ithuĩ tũkamenda Mwathani nawe ũgatwenda Ngai ithe witũ ũtatũ wa wendo wanyitana Ngai ithe witũ gũkagĩa kanitha waku tũgagũcokeria ngatho tũkiugagĩrĩria tũkiugaga nĩwe Ngai witũ tũkiugaga nĩwe hinya witũ tũkiugaga nĩwe hoti witũ tũkiugaga nĩwe ũteithio witũ tũkiugaga nĩwe mai witũ tũkiugaga nĩwe mwĩhoko witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twakwambararia mũno mũthĩnjĩri twagũcokeria ngatho mũno twaiga nĩ wega kĩgongona thengio nĩ gũtũhũndũra makinya maitũ ũgatũtigithũkania na mũthiro na nja ũgatũtigithũkania na ikuũ na nja ũgatũtigithũkania na ndwari na nja ũgatũcokia nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ kũrĩa na ndungata yahoire ihinda rĩmwe rĩngĩ Mũthamaki na ithuĩ tũrahoya ihinda rĩmwe rĩngĩ Baba rĩa kũiguĩrwo tha nĩwe nyũmba-inĩ yaku ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩa kwarahũrwo maroho maitũ ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩa kũhandwo wega Mwathani ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩa gũkwenda makĩria ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩa gũkwĩnyihĩria makĩria ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩa kwĩrehe twĩyendeire ihinda rĩmwe rĩngĩ Mũthamaki thĩinĩ witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũtũũre tũkwendaga matukũ matarĩ mũthia tũrĩ kũmenya kĩgongona atĩ nĩ wohonokanagia tũrĩ kũmenya atĩ nĩ wohoranaga tũrĩ kũmenya atĩ nĩ wotoranagia tũrĩ kũmenya atĩ nĩ tha ciaku citũtũragia tũrĩ kũmenya atĩ nĩ watũheaga irio ciaku cia kuma matu-inĩ kĩgongona citũtũragia muoyo Mwathani na ruo rwĩmbo rũrũ wekĩra thĩinĩ witũ rũroinĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi rwĩmbo rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrokũywo wega thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũkwende arĩa we wiki
Ũratwĩria tũkwenda na ngoro citũ ciothe, twĩra tũkwenda na mĩoyo itũ yothe, ũratwĩra tũkwenda na meciria maitũ mothe, na ũguo nĩguo twĩrirĩirie twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩtwagũtĩĩa, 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 tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya, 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 haleluya. Aini magĩũka matũhe nyĩmbo cia kũgoca Ngai, tũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tondũ Ngai nĩwe wendete na Ngai nĩwe wonete gũtwagĩrĩire tũine rwĩmbo rũrũ rwa ũgoci thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa maroho maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Akorwo ũikaraga gĩtĩ-inĩ o ũguo wĩhe space, nyũmba nĩ nene, nĩgetha ũgoce Ngai waku, nĩ tondũ Ngai nĩatwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Wĩhe space nĩgetha wambararie Ngai waku. Angĩkorwo ndũrahotaga kũruta moko haha, meke ũguo wone ũhotani ũkĩonekana. Mambararie wone wega wa Ngai ũkĩonekana. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtariĩ ta Ngai witũ? Gũtirĩ na gũtikagĩa. Ngai witũ nĩ wa magegania, Ngai witũ nĩ wa ciama, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Orĩrai Ngai witũ rohe. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Orĩra Ngai witũ rohe wega. Orĩra Ngai rohe rwega, rohe rwa wiki igĩrĩ. Haiya, haiya, piga makofi ya juu wewe, makofi ya juu kwa Yesu. Piga makofi mazuri na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haiya, twende tena. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haiya, haiya. Makofi mazuri kwa Yesu. Alidadu katorone hiza. Akamuraika kembo haidia na mai. Akemwera kera mirugeta. Elia akakuwa kunalanaga. Ndio waida waku.
Yesu. Ni Daudi wa Moguri ya la majerire. Ele sora gira kwa yo matara mati. Oke matunya la maki oke na Daudi. E moya di maneta. E moya de ko za mwana ni tono no amonyo bi. Ele ra no madiga ni dia ko wa mwana ni. E da ko za me. E ni re utinye ni re ure mwa. Yesu toke
na moko nĩ tũmuonete nĩ tondũ nĩ muoyo. Sangwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Eni tũthakĩra Jesũ witũ nĩ tondũ nĩ muoyo. Teteeni Yesu. Teteeni Yesu.
arĩ mwena witũ tũrathiĩ kũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma ũhonokia Isiraeli ũri-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma ũhonokia Isiraeli itharũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma ũhonokia Isiraeli ũri-inĩ aiya tũrũgĩrai Jesũ nĩ tondũ nĩ mwega tũkiugagĩrĩria nĩ tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania nĩ tuonete guoko gwake Sande igĩrĩ tũcokete kanitha na nĩatũhotanĩire agatwĩra gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai tũcokere gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai ĩni gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara ĩni gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko ĩni wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli nĩ itherũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai ĩni gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko ĩni wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli itherũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai gũtũhotanĩra nĩ tuonete guoko kwa Ngai kwa igũrũ rĩa Theophilus aiya ĩni nĩ tũmwĩrai nĩ tũcokerei rĩngĩ tũcokera tuga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara ĩni gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko ĩni wĩkĩte maũndũ kũhonokia Isiraeli na itherũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara ĩni gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko ĩni wĩkĩte maũndũ kũhonokia Isiraeli nĩ tũrũgeria angĩkorwo nĩ wĩkĩirwo maũndũ mega nĩ tũrũgĩrai Jesũ tũkĩmwĩra gwitũ kwega nĩ Sayuni aiya gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ kwega matu-inĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ tigũkothe bũrũri wa mathĩna gwitũ tigũkothe bũrũri wa mĩrimũ twakinya matu-inĩ kĩa mbaĩmbaĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ sagwĩra thigageza bolet haya tũthiei ũguo go.
Tumugose. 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 Tondu nĩ mwega. Kira mũndũ ũguo. Nĩtũthiĩ ũguo. Nĩtũthiĩ ũguo. O mũndũ o mũndũ. Theophilus tigai kũngũithia. Nĩtwĩkai ũguo. O mũndũ. Theophilus. Theophilus. Nĩtwĩkai ũguo nĩ tondũ nĩ mwega. Atĩ kuma irathĩro rĩa riũa. Tũmwĩra kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩake. Haiya. Yesu. Kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩa riũa. Nĩkwenda Jehova. Nĩo kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩa Nire tware Jehova Ngai irogocwo. Aya tuonanie. Ai Ngai nĩ tũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha rĩrĩa tũkinyagĩrĩ iwaku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. Riga kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩa riũa. Nire tware Jehova Ngai irogocwo kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩa riũa. Nire tware Jehova Ngai irogocwo. Haya. Haya. Atea. Yesu. Yesu. Nine ndĩaneire gĩthima kĩa maĩ mamwe mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita-inĩ wa Daudi ndĩathũku gĩthima kĩa maĩ mamwe gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri mbirirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Oi ate birisiba nine tetuito waigire ũrĩa kanjwo maĩ marĩa kũmũgetha kanyotari Ĩkoro-inĩ yake kũrĩra rũkaga njũĩ cia maĩ marĩ matarĩ mũitua. Mbirirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri. Mbirirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Mamakira era maiguira kumaya gĩthima kĩu kĩa birisiba tondũ nĩ kũrekwo nĩ ũkarĩa thuna nyũmba Daudi mbiri mbirirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri mbirirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Gĩthima nĩ Theophilus. Gĩthima nĩ Theophilus. Aya gũtirĩ gĩthima kĩngĩ kĩa birisiba tiga gĩkĩ gĩa Theophilus mũthenya wa ũmũthĩ. Aya ate aya tani oi aya sagola bigaragara kwa Yesu. Aya hende mwatana kwa le muthamaki. Aya Yesu wito. Aya Negua. Oye de mwatana kwa le muthamaki.
mũtio. Niĩ ndĩmwetana kwarĩ mũthamaki Ũrĩa wathamakaga Babironi, ĩrahata ithire Isiraeli, matũũra makomo bũrũri ũcio. Ithuĩ rĩrĩa tũrĩ wendo-inĩ, Endanagai mũrĩ werũ-inĩ, ũhiko gĩkagĩa mũndũ kamũmũrania, mũkagĩa na ũrĩ mũtikanataũo. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ, ũkagĩa mũndũ kamũmũrania, mũkagĩa na ũrĩ mũtikanataũo. Nĩguo Ngai, nĩguo atĩ kũngĩkauni Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marĩire indo irĩ tharu, reke Ngai akĩmarekereria thũ ũraga gũtuĩka rũgendo-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ kamũmũrania, ũkagĩa na ũrĩ mũtikanataũo. Nĩguo tha marĩa tũrona gũkũ thĩ, tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa monaga na maitho, ũrĩa ndingu matũũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, ũrĩa arũaru rĩu nĩ moige, ũrĩa athendi rĩu nĩ moige, ũrĩa marutĩtwo moige, tondũ nĩngĩ ũrathamaka. Swali ũkarire toma, ũkarire mati akwa, nĩgũkana rĩo swali ũkarire toma, nĩgũkana nĩarĩa metĩkagia, rĩu rĩu nĩ moige, arĩa athendi rĩu nĩ moige, arĩa marutĩtwo moige, nĩ tondũ nĩngĩ ũrathamaka. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athendi rĩu nĩ moige, arĩa marutĩtwo moige, arĩa methĩna ta marũgaime, Jesũ tondũ nĩngĩ ũrathamaka. Ndiĩkĩire kanitha Filipi, acakagia ngatho nĩ ngwatanĩra, nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, enda wĩingĩ ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa Ngai mũnene, ũrĩa Ngai mũnene, ũrĩa Ngai mũnene, ũrĩa Ngai wĩ hinya, ũrĩa Ngai mũnene, kanitha nĩ wa Ngai, ndungata cia Ngai, ũgũtũũra nĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga, kĩgoco nĩ kĩa Ngai, ithuothe tũmũinĩra, athuri tũmũgoca,
mũrũthi ũkĩrarama Ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama mũrũthi wa Juda Ĩni nĩũrarama Ĩni nĩũrarama mũrũthi ndĩraigua mũrũthi ũkĩruruma Ĩni nĩũraigua mũrũthi ũkĩrarama Ĩni nĩũrarama mũrũthi wa Juda Nĩũrarama mũrũthi maithuothe tũhaina maithuothe tũhaina mũrũthi wa Juda Nĩũrarama mũrũthi wa Juda Nĩũrarama mũrũthi maithuothe tũregũthani maithuothe tũre mwathani mũrũthi wa Juda Nĩũrarama mũrũthi wa Juda Nĩũrarama mũrũthi inasikia ziba kihuruma Ninasikia ziba kihuruma Oh, anahuruma ziba Yuda Anahuruma ziba inasikia ziba kihuruma Oh, ninasikia ziba kihuruma ziba Yuda Oh, anahuruma ziba Yuda Eli anahuruma ziba kihuruma kanisa twapata nguvu Anahuruma kanisa twapata nguvu ziba Yuda Anahuruma ziba Yuda Anahuruma ziba anahuruma kanisa tuokolewe Anahuruma kanisa tuokolewe ziba Yuda Anahuruma ziba Yuda Anahuruma ziba Elikodo adwarega Maria Ndebona ekano lesiotiyonete Eso nyakumagia Enine tweka kuoto tekaja Nanu totikonaku Kodone kwa Yesu Enikuwa yeleine Enitono nyazureina Nekualabia Akiwa dolere Itonya musieno Enikeire iboiare Na muoyo Na kalera Rurane wekirima Ena na wekira ire Elima akena mwana toro imwe Na gatoethie akena Utore makineki na tene Eniguwa ya leine Ola maki Negua mabie Na kiwa dolele Itonya musie Enikeire iboiare Na muoyo Na kalera Rurane wekirima Ena na wekira ire matone Oria ugatolo Yare makoi marukode Beubeta oira Torome Kore borani mwage kialakialo Ni oria ugatolo Yare makoi marukode Beubeta oira Torome Twakinyaria mwathani ahũragĩrwo Ni tokeruta oira Ahora modo nateketia Amwe makagia Datatiato ciana cia Ngai ithiaga imwenda ũgĩ Ni todo kokore ige Maromereira gĩkundi Makiugaga nĩ watho maromereire Kore borani mwage kialakialo Ni ũrĩa ũgatũrwo Arĩa makoima gũkũ thĩ meumĩte ũira Tũrũme ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nathi natũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ĩkorwo irio itheru ĩtakwĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wekĩirwo rĩrĩa turĩtie ndu iraira Ngai Wene mũno tondũ waria nĩekũigua nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo
Tumura kanua gaku abararia ngoga iyo ya mwathani. Tumura kanua gaku ugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa uwepo wake, ni tondu wa gwitikira gutuhe presence yake muthenya wa umuthi. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, hitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo, hutha presence iyo thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai wa matuine, hitha that divine intervention ya Ngai, hitha uwepo wa Jehova utore thiini wa nyumba yake. Uguo Ngai arekereria wega wake, uguo Ngai arekereria presence yake, leke presence ya Ngai itore nyumba yake. Tumura kanua gaku muthenya wa umuthi, tangatha presence ya Ngai itore nyumba-ini yake, tangatha presence ya Ngai itore thiini waku ritwa-ini ria Jesu Kristo, tangatha presence ya Ngai itwaranage hamwe nawe urio hali mahinda maya, urio hali wiroreire, urio hali uraforo. My God, my Father, let your presence continue to flow. Let your presence continue to flow. Let your presence continue to flow in this place, in the Theophilus altar, in the name of Jesus. Lekereria uwepo waku Ngai uthie na mbere na kutiririka. Lekereria uwepo waku Ngai uthie na mbere na kuonekana kigongona-ini giaku. Thie na mbere na guthamaka Murungu, thie na mbere na guthamaka Jehova, thie na mbere na kurekereria operation shiaku. Operate the hearts of your people, operate in the situations of your people. Upon your altar, Jehovah God, release your alteration, release your alteration, release your alteration, alter situation and circumstance in the name of Jesus Christ. Igerera situation cia andu aku Ngai, igerera mitorera ya andu aku Ngai, igerera utungata wa kigongona gia Theophilus, igerera utungata, igerera Jehova, igiria baba yangu vile umeingia kwa uwepo mkuu, vile umeingia kwa uwepo mkuu siku ya leo. Jehova Mungu wa rehema, it is a confirmation that you are with us. It is a confirmation that you are walking with us. Despite all the challenges, despite all the hiccups, my God, despite all the shakings, my God, you are still with us. Thengio ni tondu wa kurekereria presence yaku. Thengio ni gutukonifamira Murungu ati we hamwe na ithuĩ na niwe ukoragwo na ithuĩ. Ni thengio Jehova ni kurekereria hinya waku Ngai wa matuine. In that presence, let your healing to your people, let your divine touch to your people, transform your people, alter the lives of your people, alter the hearts of your people. My God, igerera mwecireria-ini wa andu aku, igerera makaya-ini ma andu aku, igerera Ngai wa matuine ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Jehova Ngai ukawike undu mweru, ukawike undu mweru in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ira Ngai igerera situation ciaku o haria hothe uri, o haria hothe urerorera, o haria hothe urathikiriria. Ira Ngai igerera situation iwe kuremete, situation iwe gugitete hinya, situation iyo urarora ukamaka. Ira Ngai igerere in the presence that is flowing in this place, under the anointing that is flowing in this place. Let there be alteration in your situation. Let Ngai igerere, let
reke Ngai eke undu, reke Ngai eke undu kuhetukira kigongona giki gia Theophilus, na ashiria nguvu za Bwana, na ashiria alteration katika jina la Yesu. Ngai aingirire situation iwe kugitete hinya, Ngai aingirire hali yako, Ngai aingirire murimu-ini ucio guthumburite, Ngai aingirire macira-ini mau magutengeretie, Ngai aingirite biacara-ini iyo yaku, aingirire biacara-ini iyo yaku, aingirire undu-ini ucio utumite urwo ni thayu. Ngai oke akuhe wira, Ngai oke akuhe hinya mweru wa kumutungata, Ngai oke ariukie muhoere waku, Ngai oke ariukie mutungatire waku, Ngai uyu aingirire in the name of Jesus. Omba Mungu aingirie hali yako, omba Mungu aingirie mawazo yako katika jina la Yesu, ili ukamtumikie Mungu vyema, ili ukamtumikie Mungu kwa ujasiri, ili ukamtumikie Mungu kwa utakatifu, ili ukamtumikie Mungu kwa imani, ili ukamtumikie Mungu kwa upendo mkuu. Call upon the mercies of God now. Call upon the mercies of God. Call upon the mercies of God. Etia tha cia Ngai, tha cia Ngai cigoikorokere, tha cia Ngai citoikorokere, tha cia Ngai cikorokere family citu, tha cia Ngai cikorokere relationship citu, tha cia Ngai cikorokere motungata maria turamutungatira, tha cia Ngai ciharũrũke iheo-ini citu, na undu wa tha ciake Ngai atutware gikiro kingi, na undu wa tha ciake Ngai witu atukirĩrĩrie, na undu wa tha ciake Ngai witu nyitana guoko gwake, na undu wa tha ciake Ngai witu atukinyukithie ikinya, na undu wa tha ciake Ngai atutware gikiro kingi, na undu wa tha ciake Ngai aturute haria tukinyangite tha ici, atutware haria arenda tukorwo turi, Ngai atutware haria arenda tukorwo turi, Ngai aturute hau tukinyiriirie tha ici, atutware haria arenda tukorwo turi, na undu wa tha ciake, na undu wa tha ciake Ngai. Somebody play, somebody shout for the Lord. Somebody raise up your voice unto the Lord. Abarareria Ngai thauti yaku, mukaire murerere mwathani uyu mutheru. Ngai uyu ni aiguaga, Ngai uyu ni ari tha, Ngai uyu ni ari wendo, Ngai uyu ni ohagira mehia, Ngai uyu ni athambagia mwehia gathera, Ngai uyu ni ahuthiraga mundu, Ngai uyu ni ari hinya, ni ari uhoti, iheo ciake itire githimi, honokio wake Ngai ni waturere ciothe, honokio wake ni to the Gentiles, ni to the Jews. Usione ni kama Mungu hawezi kukusikia, toa sauti yako, msungumuzie Mungu, muongeleshe Mungu. Haijalishi ni vita gani iko juu yako, haijalishi umekibiswa namna gani, haijalishi ni nini inatendeka katika hali zako za maisha. I declare there is mercy, there is mercy, there is mercy of God, there is mercy of God. Let this mercy effect changes now in the name of Jesus. Reke tha cia Ngai, tha cia Ngai tume kigongona kia Ngai githie iguru, kiambararerio riri, gikererio riri, kigongona kia Ngai giikorokerwo ni tha cia Ngai. We murumiriri wa Theophilus Church, we online, we thiini wa kanitha citu ciothe, urokinyirĩrwo nĩ tha cia Ngai, kinyĩrĩrwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai, ikorokerwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai, ikorokerwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Remember mercy, Jehovah God, remember mercy, remember thy mercy upon us, remember thy mercy. Nĩtũkũnegeneire, nĩtũnugunĩkĩte, nĩtũkwĩhĩtie Ngai, nĩtuonete tũcereirwo, nĩtũthanganĩtie, no nĩ aterere mwana riri, nĩ aterere baba witũ, nĩ aterere Ngai wa matha maingĩ. Ririkana tha ciaku, ririkana tha ciaku, tha iria wanyitirwo nĩcio ũkĩhonokia itũũra rĩa Nineve, tha iria wanyitirwo nĩcio ũkĩhonokia itũũra rĩa Nineve, tha iria wanyitirwo nĩcio ũkiuga Israeli atũũre muoyo. Nĩtũgũtũũra muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩtũgũkĩra ikĩro ingĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩtũgũtuĩka kĩrĩa wendaga tũtuĩke nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩtũgũtungatĩra mabũrũri-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha
tha ciaku kigongona giaku ni giguteka ni tondu wa tha ciaku kiugo giaku Jehova ni gigucenjia miturire ya andu aku ni tondu wa tha ciaku uhonokio waku Ngai ugukinyira nginya thamaki thi uhonokio waku Jehova ugukinyira aria me thiini wa siasa uhonokio waku Jehova ni ukwihanda thiini wa mwiri wa Kristo tutigugutungata na ithero tutigugutungata na ithero tutigugutungata na ithako tondu tha ciaku Ngai ni ituikorokeire muthenya wa umuthi we mutuhonokia Ngai wa iguru tuongerere hinya na uhoti tuongerere hinya wa gugutungata reke twarie nawe muteithia wa aria theru muthikiriria wa mukayo muinamuri wa aria mainamanitio muoi Ngai witu wa aria mahurunjanitio Ngai wa matwini uhonagia mutheru hinya na uhoti ni ciaku. I bless your name. I bless your name. I bless your name. I bless your name. I bless your name, Jehovah. I bless your name. I bless your name, Ebenezer. I bless your name, King of glory. Habia gucokeria Ngai ngatho. Hajia kumwita na maritwa make. Hajia kumucokeria ngatho mwite na maritwa make muririkanie hinya na uhoti wake muririkanie karakta yake mwite Ngai muthathaie mahinda maya thathaia Ngai uyu utahotagwo ni mbara thathaia Ngai uyu murui mbara munene thathaia Ngai uyu wa utugi na tha thathaia Ngai uyu mihumo yake yunangaga migue yothe ya thu mihumo ya Ngai yunangaga migue ikaunanga hiyo cia njora ikaunanga utamugete mihumo ya Ngai yunangaga mathugunda meciria mame na Kristo mihumo ya Ngai ni turuteire wera mihumo ya Ngai ni turuteire wera Jehova ni uhomukeire kanitha waku Jehova ni uhomukeire kigongona giaku Jehova ni uhomukeire ndungata ciaku ugatoria tho you have overcome the horse rider you have overcome the horse you have overcome the chariots of the enemy my God of Elijah my God of Elisha a God who answers by the chariots of fire a God who answers by fire a God of Moses my God my Father Ngai utumaga mai marugame heva na mihumo yaku Murungu utumaga weru-ini kugie njui na ithima Jehova Ngai we munene nidakuinamirira nidakurongoreria mwite Jehova Jire mwite our banner mwite Jehova Jire mwite mighty man of war mwite murui mbara munene mwite kibebero giakwa Jesu Kristo nidakwambararia nidagutia nidagukumia nidakurongoria muno we nduhotagwo you are my banner a mighty man of war you have fought the battle you have overcome all tukurereire tugagukaira na undu wa tha ciaku ugatuigua ti tondu wa guthera na guthinga tha ciaku itumite tuigue tha ciaku igatuma tuture muoyo tha ciaku igatuma twikore kigongona-ini giaku tha ciaku igatuma twikore nyumba-ini yaku ringi tha ciaku igatuma twikore utungata-ini waku ringi Jehova ni tha ciaku itumite nyite microphone ino kigongona-ini giaku Ngai thu citingiendete uguo thu cingiendete ngorwo nja thu cingiendete gukorwo gwikuhinge no ni undu wa tha ciaku Ngai ni ithuaya o ringi tutingiriganirwo gukwira ni wega tutingiriganirwo gugukumia tunasema asante somebody sema asante tumura kanua gaku mwire Ngai ni thengio ririkana haria turathinikiriirio no rore riu haria turi ati ni ithuaya muthenya wa Sunday tutiahotire kuingira guku na muthenya wa umuthi Ngai witu ni akite maundu ma utugi ni tukimwira ni thengio murui mbara munene
nĩtũkĩmwĩra nĩ thengio gĩbebero gitũ, nĩtũkĩmwĩra nĩ thengio Ngai ũiguaga, nĩ thengio Ngai wa matha maingĩ. We mũtugi, we mũtugi, we mũtugi, we mũtugi, ũrĩ mũtheru, ũrĩ mũtheru, ũrĩ mũtheru. Tũnyitanĩre na araika, tũnyitanĩre na athuri 24, tũnyitanĩre na ũthamaki wa matu-inĩ, tũgathĩrĩrie Ngai witũ, tũtegũthigithĩria tũkĩmwĩra Jehova we mũtheru, Jehova Ngai ũrĩ mũtheru, Jehova Ngai ũrĩ mũtheru. Gũthera gũthera nĩwe, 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 gũthera gũthera nĩwe Ngai witũ, gũthera gũthera nĩwe. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Baboshekere mama yandu labishi atilabila yandu baboshanda. Somebody jiashirie kwa Mungu, kubuka pale Mungu ametutoa, tugatigithirie kwira Ngai ni thengio. Nirikana muthenya wa Sunday, angi mahoire na kuu ithaka-ini, angi makihoera nyumba, angi makirigwo ni atia megwika. No Ngai uyu muthenya wa umuthi, tha ciake ciatũma tũcoke kĩgongona-inĩ gĩake, kĩgongona-inĩ harĩa tuohoragĩrwo, kĩgongona-inĩ harĩa tũtuangagĩrwo macoki, kĩgongona-inĩ harĩa tha ciake cirĩ. Ngai ũyũ wĩna mũbango mwega na ithuĩ, nĩtũmwĩra nĩ thengio. Igoro tumwele anatosha. Simama na miguu yako, mwambie anatosha, mwambie anatosha mfalme.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩega rĩa Ngai witũ tũkĩmũthathaia kuma ngoro citũ thĩinĩ. Cokia meciria maku na thutha, wĩcirie atĩ wiki igĩrĩ ndũingĩrĩte nyũmba ya Ngai. Wĩcirie atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũria tũkũhingĩrĩrio gũtungata Ngai nginya rĩ. Wĩcirie atĩ nĩ ũkoretwo na kĩmako, kanitha ũkahingũrwo rĩ. Ucoke wone Ngai witũ ũrĩa ararũire mbara ĩyo, ũrĩa atĩ nĩ ithuĩ magũrũ maitũ makinyangĩte gũkũ. Ndĩrakira ngeciria ũrĩa tũrarĩ na ihinda rĩega rĩa gũthathaia Ngai na hau mbere-inĩ, na oro rĩmwe tũgakora ihinda rĩu nĩ rĩeherie. Tũrakayagĩra Ngai tũkĩmwĩra tũcokie rĩngĩ mathabahu-inĩ yaku, tũcokie rĩngĩ Ngai witũ nĩ tũgũgũtungata twĩnyihĩtie, nĩ tũgũgũtungata na ũthingu na ũtheru, nĩ tũgũgũtungata twĩrutanĩirie Ngai. My God, nĩ tũgũgũtungata na mũtungatĩre ũngĩ mwerũ. Nĩ tũrĩrokaga nyũmba yaku tene, nĩ tũrĩgũtungataga na ngoro cikwĩnengereirie. Consider, wĩthuthurie ngoro-inĩ yaku na meciria. Ndũgeke o wĩke, ndũkahoe o ũhoe, ndũgathathaie o ũthathaie, no reke ngoro ĩyo yaku yumanũkanie na Ngai. And that is what we call worshiping God. Connecting your heart to the heart of God. And let the heaven open for you. Let the Spirit of God lead and guide you. Let the Spirit of God speak to you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Aisraeli mahonokio moko-inĩ ma Firaũni, matuĩkania iria. Ngai witũ arũgamia maĩ na mĩhũmũ yake, makĩhetũkĩra thĩ nyũmũ. Maumĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kũgatha magathire Ngai. Mamwĩtire Jehova njamba ya ita, mamwĩtire Jehova Ngai mũrũi mbara mũnene. Maihũrirwo tũnua twao na ũgoco nĩ kũgegio nĩ Ngai. Tũrĩagegie nĩ Ngai, wĩmũgegie nĩ Ngai. Ti kawaida gwĩkora nyũmba-inĩ ya Ngai, ona ti kawaida gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ona ti kawaida gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai. Nĩ tha na wega wake. Consider that. Reke ũndũ ũcio ume ngoro yaku thĩinĩ. Maandĩko maugaga atĩ Miriamu nĩwe woire ndarama akĩinĩra Ngai. Ithuĩ tũkwambararia tũnua twitũ, twĩrirwo nĩ mũtungatĩri atĩ Ngai atũmĩte nĩmĩ citũ ituĩke ta ngita ciake, ituĩke ta kĩnanda kĩa mũgeeto. Reke rũrĩmĩ rũu rwaku rĩu rwarĩrie Ngai, rũthathaie Ngai na mũthathairie wĩ thĩinĩ wa roho, ũkĩmwĩta na marĩtwa make. Ciugo nĩ igwĩkĩrwo thĩinĩ waku nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũgũingĩra session ya worship, worship uhoreru. Tũtongoretio nĩ our team leader ya praise and worship. Nawe wĩtĩkĩre kũflow hamwe na ithuĩ, tũthathaie Ngai ũyũ mũnene. Unaweza Baba yetu, wĩ mwega Ngai, wĩ mwega Jesu. Tumũra kanua gaku anjie kũmwĩra nĩ mwega. Flow together with the praise and worship team. Twarana na rwĩmbo rũu ũguo rũrakũywo. Ũthathaie na ciugo icio, ũkĩmwĩra ũtheru wake na ũnene wake. Nĩ mwega Jesu. Jesus Christ. Hey,
thengio mukuri mwega, nĩ thengio Ngai wa ũhoti. Twĩ hamwe na kanitha waku twoiga nĩ ũhotaga, twĩ hamwe na ndungata ciaku twauga nĩ ũhotaga, twauga nĩ ũhotaga kuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, nĩ gũtũhotanĩra ũtũhotanĩirie ũhoti mũnene. Jehova Ngai, nĩ gũtuĩka ũtuĩkĩte rĩũrĩro ritũ, nĩ gũtuĩka ũtuĩkĩte mwĩgitio witũ, ũgatũma tũkene rĩngĩ, ũgatwehereria kĩeha, ũgatwehereria kĩnyũrũri. Jehova Ngai, ũgatũtetera, ũgatũhumba riri waku Ngai. You are so faithful, my God. You are faithful to fail us. You are faithful to fail your church. You are too faithful to fail your word. You are so faithful. You are too faithful, my God. I thank you. I bless your name. Thank you, Jesus. Amazing is your grace. Amazing is your grace, Jehovah. Amazing grace, how sweet the sound that washed a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Tuipe pamoja. Amazing grace, how sweet the sound that washed a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Once again. Amazing grace, how sweet the sound that washed a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Somebody repeat, was blind, but now I see. Was blind, but now I see. Was blind, but now I see. Utugiwa magegania niwa ono kirie Dali
Thank you, Jesus. Thank you. Endwa a Ngai, we ututhikiriirie, we wi hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ wa Ngai wa Theophilus Church muthenya wa umuthi. Gĩa na ũndũ omwe tu wa kũmenya atĩ nĩ ũtugi wa Ngai ũtũcokagĩrĩria, nĩ ũtugi wa Ngai ũtũcokagia njĩra-inĩ ciake, nĩ ũtugi wa Ngai ũtũmaga tuone rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na ũndũ wa ũtugi wake Ngai witũ akũhingũre maitho, na ũndũ wa ũtugi wake Ngai witũ ahingũre matũ maku. Tutikae gũtukanĩrwo, tutikae gũtukanĩrwo twage gũkũrana mahinda, tutikae gũtukanĩrwo tũhingĩke maitho matũ maitũ, twage kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũraria rĩngĩ ũgacokera rĩngĩ na rĩngĩ. Tutikae gũtukanĩrwo tuikare tũrĩ o wa kawaida, tũgĩkaga maũndũ na mwĩkĩre wa kawaida, tukigeraga na migerere yao kawaida. Tutikae gũtukanĩrwo. Reke tũrekererie ũtugi wake ũtũrutĩre wĩra, na nĩgetha atũtue kĩrĩa endaga tũtuĩke, tũmũtungatĩre na ũtungata ũrĩa endaga tũmũtungatĩre, tũkĩrio ikĩro iria endaga tũkĩre nĩ tondũ wa ũtugi wake. Bwana asifiwe. Mũini ũcio wa rwĩmbo akĩina atĩ kũrĩ hĩndĩ ndorĩte ngĩtuĩka wa kuonekana rĩngĩ, kũrĩ hĩndĩ ndarĩ mũtumumu no rĩu nĩ nyonaga. Bwana asifiwe. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ona woine rwĩmbo rwerũ rwa kuga ndiroĩ no rĩu nĩ menyete, ndirakũranĩte no rĩu nĩ ngũranĩte. Bwana asifiwe. Kugerera kigeranio kiu tuhetũkĩire thĩinĩ wakĩo, reke ndũkaume ũrĩ o ũrĩa ũrarĩ. Thaitha Ngai mahinda mothe agũteithie gũtaũkwo na gũkũrana gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ, nĩkĩ gĩatũma arekererie twage gũka nyũmba-inĩ yake wiki igĩrĩ. Wĩyũrie haku personal, Ngai ũrendaga kũbundithia atĩa? Ngai ũrendaga ndaũkwo nĩkĩ? Nĩ ha Ngai ũrendaga njenjie? Nĩ ha Ngai ũrendaga njĩke gũkĩra ũrĩa njĩkaga? Njĩra ya ũhonokio, it is more personal than communal. Njĩra ya ũthingu na ũtheru, it is more personal than communal. Nikio hĩndĩ ciothe mũtungatĩri witũ mũnene Archbishop John Gĩthirĩ mena Bishop Lesho Wangari nĩ matwĩraga hĩndĩ ciothe, tiga gweterera ũhoerwo nĩ mũndũ, tiga gweterera ũthomerwo kiugo nĩ mũndũ, tiga gweterera ũtindĩkwo ũthiĩ nyũmba ya Ngai, tiga gweterera ũtinde ũgĩcukumwo ũtigane na waganu. Wĩte kamũcemanio we kĩũmbe, tondũ njĩra ĩno nĩ njeke no nĩ ĩragerwo nĩ arĩa me a ũthingu na ũtheru. Jesu Kristo akĩarĩria the Jews arĩa metanĩtio na Ngai, akĩmera, if you will continue in me, if you will continue in my word, you will get to know the truth, and the truth will set you free. Ati wathiĩ na mbere na kwenjera kiugo gĩakwa, wathiĩ na mbere na gũkinyũkania naniĩ kũringana na instruction ciria ci thĩinĩ wa kiugo gĩakwa, niĩ nĩ ngũtũma ũmenye ũma, naguo ũma ũyũ nĩ ũgũkuohora ũkombo-inĩ. Ngai arokuohora ũkombo-inĩ wa ndini, Ngai arokuohora ũkombo-inĩ wa gũthiĩ kanitha Sunday. Bwana asifiwe. Ngai arokuohora ona nini ya njohore. Ngai witũ atũme tũmenye ma, nayo ma ĩtũrute ũkombo-inĩ, tũmenye hinya nĩ wake,
uhoti-inĩ wake igũrũ na thĩ nĩ ciake. Ũrĩa thugundeire gwĩka ndangĩgirio nĩ mũndũ. Formula ĩrĩa bangĩte ya gũtũbundithia nayo, ĩyo nĩwe kũruta wĩra. He is God and his word is firmly fixed in heaven. He never fails, he never changes. Mũini wa rwĩmbo augaga atĩ, you are so faithful to follow me. You are so faithful to leave me halfway. Mũini wa rwĩmbo akauga atĩ, Ngai wĩ mwĩhokeku mũno kũndekereria. Ngai wĩ mwĩhokeku mũno nginya ndũngĩndiganĩria gatagatĩ. Thabarĩ ĩrĩa mbanĩrĩirie nawe nani ya ũhonokio. Thabarĩ ĩrĩa mbanĩrĩirie na kĩgongona gĩa Theophilus rĩrĩa kĩhandire. Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtiganĩria wĩra wake nuthu, na ndangĩrekereria tũhotwo. Wĩhe hinya, ũmĩrĩria, kasana katika hii safari, ni kwa ajili huyu Mungu ako pamoja nawe. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi, shangwe na vigeregere kwa Mungu wetu. Somebody shout for God. You can do better. You can do it better. You can clap and shout for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jehovah. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 12. Ngĩthoma kuma mũhara-inĩ ũcio wa mbere, maandĩko ma Ngai makauga, you will say in that day, I will give thanks to thee, O Lord, for though you wasn't angry with me, thy anger turned away, and thou didst comfort me. Nĩ Isaia 12 na kwambia mũhari wa mbere. Atĩ mũthenya ũcio naguo nĩ ũkauiga, kana mũthenya ũcio nĩ ũkaria uge, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Ngai, nĩ tondũ ona gũkorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ niĩ. Atĩ Jehova Ngai nĩ weheretie marakara maku, na ũgacoka ũkani comfort. Atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkanĩrĩra uge, ũine rwĩmbo uge, atĩ nĩ ngũkũgatha Jehova Ngai, nĩ gũkorwo ona angĩkorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ niĩ, ona angĩkorwo nĩ ũrakoretwo ũrakarĩtio nĩ niĩ, nĩ weheretie marakara na ũgacoka ũkahe kũiganĩra. You have comforted me. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ eheragia marakara. Hĩndĩ ĩrĩa andũ ake mathiĩ harĩwe menyihĩtie, gũtiramakania maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩkĩte, mehia marĩa ũngĩkorwo wĩhĩtie makarakaria Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, tũtungatagĩra Ngai weheragia marakara. Bwana asifiwe. Tũtungatagĩra Ngai wĩ tha nyingĩ gũkĩra marakara. Ngai ũkoragwo wetereire tũmũcokerere, tondũ oigaga njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera. Bwana asifiwe. Njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera. Nĩ tha ciake itũmaga auge ũguo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo haha aririe akĩhetũkĩra ũrathi wa Isaia, akiuga hĩndĩ ĩyo, rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa ũkaina, atĩ nĩ ngũkũgatha we Jehova, nĩ gũkorwo ona angĩkorwo nĩ ũrakoretwo ũrakarĩtio nĩ niĩ, nĩ ũkĩte rĩu na ũgatũma ngĩe thayũ. Nĩ ũkĩte rĩu na ũkandirikana. Nĩ ũkĩte rĩu na ũkanjokereria. Nĩ ũkĩte rĩu na ũkanjoya rĩngĩ.
ihinda riu ni uriuga ningũkũgatha we Jehova, ona angĩkorwo nĩ ũrarakarĩtio nĩ niĩ, ngakorwo itarĩ wĩra ihinda inene, nĩ ũcokete gũka ũkahe wĩra, ũgatũma ngene rĩngĩ. Ona angĩkorwo ndirarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ndĩronete mũtũrĩre wakwa tokinyĩte mũico, nĩ ũkĩte rĩngĩ Mwathani ũkahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ona angĩkorwo nĩ ndĩrakururũkĩte ndoro-inĩ ihinda inene, ũrakarĩtio nĩ niĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkĩte ũgatũma ndĩtaũkwo, ũgatũma ngũkũũrane ũrĩa ũrutaga wĩra, na ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngakwenda mũno na ngakena mũno na ngenda wĩra waku mũno. Thĩinĩ waku nĩ kũrĩgĩa na rwĩmbo rwerũ rwa ũgooci wa Jehova Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe. Ciugo ici cikĩario nĩ Isaia ciaragio hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli, rũrĩrĩ rwa Jehova, rwageragĩra moritũ na moritũ manene. Ũrathiĩ ũkĩrekererio atĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩgoka Ngai witũ arahũke na ahonokie rũrĩrĩ rwake rwa Isiraeli. Ũngĩthoma chapter ĩna hau mbere ya 11, arathĩte akoiga nĩ kũgĩa gũkagĩa thuna kwa Jesi. Bwana asifiwe. Nayo nĩgoka ĩihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti mũnene, nayo nĩgoka ĩtũme thĩ yothe Ngai witũ amenyeke na ũma wake. Nekauga atĩ ihinda rĩu rĩakinya, nginya nyamũ iria ndũrũ mũno ta mĩrũthi, ona nduĩra na nyamũ iria ciothe itarĩirio hau ndũrũ na nditũ, atĩ ciothe nĩ kũhorerio cikahorerio. Bwana asifiwe. Atĩ cikatukanaga ũguo na gũtirĩ ĩngĩũria ĩrĩa ĩngĩ. Nginya ciana cia andũ igaikagia moko marima-inĩ nginya manyoka, na gũtirĩ ũndũ cikamekaga. Ihinda rĩu rĩakinyanĩra atĩ nĩ rwĩmbo rũkambarario, gũtuĩke nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ ona angĩkorwo nĩ ũrakoretwo ũrakarĩtio nĩ mehia maitũ, nĩ tũgũkaĩire ũkaigua, ũgacokia mahoya maitũ, na rĩu ũgatũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca ona kwambararia rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ situation Ngai witũ atacenjagia, gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe Ngai witũ atoĩ kũharũrũkia, gũtirĩ marima atoĩ gũthika. Bwana asifiwe. Gũtirĩ nduma atoĩ kweheria, gũtirĩ hinya mũnene mũno ũkĩrĩte hinya wa Ngai wa Isiraeli. Maandĩko mangĩ moigaga atĩ Ngai ũyũ atungumanagia athamaki na ndangĩũria mũndũ kĩũria. Praise the name of Jehovah. Ndiũĩ kana nĩ wanyita wega. Hinya wa Ngai, ũkaru wake na ũnene wake ũtũmaga atungumanie athamaki na ndangĩũria mũndũ kĩũria, na ndangĩhoya kĩrĩra. Praise the name of Jehovah. Ngai ũyũ nĩ wa gwĩtigĩrwo na gũtĩo nĩ athamaki othe a thĩ. Ngai ũyũ nĩ wa gũtĩo na kũinamĩrĩrwo nĩ arĩa othe mamwendete. Ndoragia kĩũria, ndahoyaga rũtha, ndoragia ndathime ũyũ kana ndige kũrathima. It's all about releasing yourself to him. Bwana asifiwe. Harĩ kiugo itendaga gũtiganĩria thĩinĩ wa Psalms, harĩa Daudi arĩ handũ harikĩru mũno, mũtomboya-inĩ atarĩ mũndũ ũngĩamũrutire, mathĩna-inĩ atangĩateithirio nginya nĩ njeci yake, agĩkaĩra Jehova, nake akĩruta rwĩmbo akĩina akiuga, nĩ handũ ndarĩ irima-inĩ rĩriku mũno rĩa mũtomboya, Jehova Ngai ngĩmũkaĩra na mũkayo mũnene, nake akĩinamĩrĩra akĩnyita na guoko gwake,
akihatura kuma mutondo-ini ucio, akinjoya na iguru, akinjigirira iguru ria ihiga, akihe rwimbo rweru. Hallelujah. Haria marakaira Jehova ni kuri na rwimbo rweru Jehova Ngai ararekereria. Ikaya riria ukaite tiria tuhu. Bwana asifiwe. Even today we can sing a new song that the Lord God has fought the battle for us, because the horse and the horse rider he has cast into the sea, into the deep waters. Hallelujah. No twanirire tuge Ngai ni anyitete Assyrian akamagithia hinya, ni amahotete na uingi wao, ni amahotete na maratharaita mao, agatuma Israeli reine rwimbo rwa gutoria. Bwana asifiwe. No twanirire tuge ta mundu gwitwo Elisha na gitungati giake, hati aria mari amwe na witu ni aingĩ gukira tho citu, ni tondu Ngai uyu wa Elisha aihuritie chariots of fire around us, aturigicĩirie na chariots of fire, koguo tutingĩhoteka na tutingĩenyenyeka. We wendete Ngai, wihande wega, wihande wega no rugame na ucamba munene, utetere uthingu na utheru wa Ngai, utetere kiugo kia Ngai, utetere uthamaki wa Jehova Ngai. Wanirire uge, I am a victorious soldier in the army of Jesus Christ. I am a victorious soldier in the kingdom of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Reke rwimbo rũu rũingĩre thĩinĩ waku, rwimbo rwa ũtoria na ũhotani. Mwathani agocwo. Maandĩko hau mbere matwĩra atĩrĩrĩ mũraini wa 2, behold, God is my salvation. I will trust and I will not be afraid, for the Lord God is my strength and my song. He has become my salvation. Hallelujah. Atĩrĩ, Jehova Ngai niwe ũhonokio wakwa, Jehova Ngai niwe mwĩrĩgĩrĩro wakwa, niĩ ndingĩtigĩra na ndingĩmaka. Jehova Ngai niwe hinya wakwa, na Jehova Ngai nĩ atuĩkĩte rwĩmbo rwakwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai arotuĩka rwĩmbo rwaku, ũmũinage mahinda-inĩ me mothe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai arotuĩka rwĩmbo rwaku, ũmũinage na thĩinĩ wa roho, o ta ũrĩa twĩrirwo nĩ maandĩko make marĩa tũheirwo nĩ Pastor Irungu. Bwana asifiwe. Atĩ ti matũ maya na maitho maya ici cia mwĩrĩ ũyũ, no nĩ thĩinĩ wa roho. Daudi akĩaria kuma ngoro thĩinĩ, akiuga Jehova Ngai atuĩkĩte we wiki mwĩhoko wakwa, Jehova Ngai we wiki atuĩkĩte kĩhingo gĩakwa kĩrũmu, Jehova Ngai we wiki atuĩkĩte ihonokero rĩakwa, Jehova Ngai wiki atuĩkĩte rwĩmbo rũrĩa ndĩrĩinaga. Bwana asifiwe. Rekei Jehova Ngai atuĩke nĩwe rwĩmbo rwitũ. Ona wahinyĩrĩrio ũkauga nĩ njũĩ mũngũri muoyo. Bwana asifiwe. Ona rĩrĩa waigua to gũkua ngoro, ũkauga nĩ njũĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩ mwĩhokeku, na nĩ aroka gũkinyanĩria o ta ũrĩa abangĩte kuma kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe. Waigua to gũthira, to gũkua ngoro, wateng'erio, wathiritenwo, werwo nĩ ũkũnyitwo mĩgwate, werwo nĩ ũkũragwo, wathiritenwo, werwo nĩ ũgũtwĩtĩkia, we ndũtũĩ,
wathirite no werwo nĩ ũkuona, ũgatangatha ũkauga atĩ niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo, nĩgetha ndahage mawĩko ma Ngai wakwa, ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa, ndĩ itũũra-inĩ rĩrĩa me muoyo. Bwana asifiwe. May the Lord become your song. May the Lord become your trust. Mwathani agocwo. Ndukehoke iheo iria wĩ nacio, ndukehoke afya ya mwĩrĩ ũcio waku, ndukehoke gĩthomo kĩu ũthomete kĩingĩ. Bwana asifiwe. Ndukehoke connections iria wĩ nacio, ndukehoke who you know, who you don't know. Mwĩhoko waku nĩ ũtũre harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ oigaga we ndakomaga, ndahiũhaga, ndaceragĩrwo. Hallelujah. Akauga for Zion's sake, for Jerusalem's sake, I will not sleep, I will not slumber until I see the vindication of Israel. Atĩ nginya rĩrĩa ndĩrehe ũhonokania wa Isiraeli. Hallelujah. Na no Daudi waririe ciugo icio. He never sleeps, he never slumber. May he be your trust. May you trust in his name. Hallelujah. Wahota gukorwo ihũrĩtwo nĩ mathirĩ, wahota gukorwo nginya nĩ ũrathiritenwo nĩ ũkũhingĩrwo nyũmba hwaĩ-inĩ, wahota gukorwo ona ndũĩ ũrĩrĩa kĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgeraga o hĩndĩ na hĩndĩ nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũruta ũira, ndaimono cigue, ihũte inyote na irarĩre. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kuga atĩ ndarĩ mũnini, ona rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio kana mbeũ yake ĩkĩhoerera gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai ũyũ ndatũtiganagĩria, Ngai ũyũ ndarekaga tũconoke, na Ngai ũyũ ndarekaga tũrwo nĩ hinya. He is so faithful to leave us halfway. Hallelujah. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku ũũ atĩ ndangĩtũtigĩra njĩra gatagatĩ. Wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie thĩinĩ witũ, nowe ũroka kũũkinyanĩria, nowe ũroka kũũrĩkĩrĩria. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa mehokete Ngai wa Isiraeli, kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa makũũrĩtwo na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ we mwene nĩ ariũkagia ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa ciacucĩka. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na mũtũteteri, nĩokaga agatuĩka mũteteri witũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na mũtwarĩrĩria, nĩokaga agatuĩka mũtwarĩrĩria. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kĩhinda kĩu kanitha ũratuĩkĩte wa kũhingwo, Ngai nĩ arandirikanagia mawĩko ekĩire ndungata ciake, atũmwo ake, rĩrĩa matwarĩtwo korokoro-inĩ, rĩrĩa matuĩkaga agũtetio nĩ afarisai magoti-inĩ mao. Ngai arahũrire roho wake wa kwarĩrĩria. Bwana asifiwe. Arahũrire roho wake wa kwarĩrĩria, akĩwĩkĩra thĩinĩ wa mũfarisai ũmwe warĩ mũnene, warĩ mũthomu mũno na watĩĩkĩte, wetagwo Gamalieli. Bwana asifiwe. Na ekĩra roho wake thĩinĩ wa mũfarisai ũcio, akĩarĩrĩria atũmwo, akiuga, andũ aya wenzangu, tiganai na andũ aya, nĩ tondũ wa gũkorwo ũndũ ũyũ mareka, angĩkorwo umanĩte na kwĩ Ngai wa Isiraeli,
mutie matoria. Hallelujah. Agicoka akimera kwaya guhoteka kwahotekeka ati ona mugika undu uyu wa kumahinyiriria ni kurwa murarwa na Ngai wa Isiraeli. Praise the name of Jehovah. Ngai agikira ciugo cia kwaririria wira wake thiini wa kanua ka umwe muhuri wa wira wake. Hallelujah. Ngai wakwa ni arandeithagia gukorwo ngimwira ikira ciugo cia kwaririria kigongona giaku tunua-ini twa acio mareka diligestration, acio mare thiini wa wabici cio ndogeru cia thirikari. My God and my Father, and here we are. The Lord God has done it. Praise the name of Jehovah. Ugereria Ngai uyu uge ni kihoti. Ngai uyu ni ari hinya. Ngai uyu ni atwaragiriria. Ngai uyu ni mwaririria. Oh my God, I bless your name. I bless your name, Jesus. Rabbi. Hey, my God, I bless your name. Jesus Christ, I bless your name. Rababo shekete mayanti. Oh my God, I bless your name. I bless your name. Hallelujah. Kirinde giki giaku Ngai. Lekereria roho wa kwaririria kirinde giki giaku Ngai. Lekereria roho wa kwaririria muthuri uyu na mutimia uyu. Lekereria roho wa kwaririria muyuthi uyu Ngai. Lekereria roho wa kwaririria ndungata ino yaku Ngai. Lekereria roho wa kwaririria kigongona giki giaku Ngai. Lekereria roho wa kwaririria ya makwihokete kuria guothe mambeirwo kihinyiririo, kuria guothe mambeirwo giconoko. Ngai wa matu-ini, kuria guothe twikireirwo mbathia tutikonekana tutigakinyanire irathimo-ini, twaririria riwe we mwaririria. I thank you, my God. Ndungata ya Ngai, our bishop, our mom, agiteithio ni Ngai kianirira akiuga Ngai we mwaririria waragiriria andu aku. Ngai we mwaririria, Ngai we mwaririria. Hari rwimbo rwake ainite uguo ciugo ciena hinya. Ngai we mwaririria. Bwana asifiwe. Kuguo Ngai witu ni mwaririria. Twamwihoka ni egutwaririria. Tutikuhingirwo manyumba, tutikubutwo mawira. Praise the name of Jehovah. Tutigukua na tutiguthira, tutikoragwo. Bwana asifiwe. Kigongona giake gutire hindi gikahingwo hindi ingi ni tondu twina mwaririria. Jehova Ngai wa Isiraeli, Ngai uturaga mende na mende, ndagwetera mwaririria kigongona-ini giki giaku. Na ndauga we mwaririria wa kigongona gia Theophilus, we mwaririria wa Bishop John Githire, na we mwaririria wa Bishop Lesho Wangare, we mwaririria wa ndungata ciaku, we mwaririria wa kirindi giki gitanogaga guka nyumba-ini ino yaku, nigetha kiohorwo cioho, nigetha giguthathahie, nigetha gicemanie nawe Jehova. Ndagweta mwaririria Ngai, tutiethira na tutiehotwo. Guikara thutha ti Ngai ritu, kuhinyiririo ti Ngai ritu, kumenwo ti Ngai ritu, gucerithirio ti Ngai ritu, mathire ti Ngai ritu. My God and my Father, we mwaririria Jehova, na niwe utwaragiriria, na niwe uratwaririria gwata ihinda riri, tondu we wi Ngai nduhuana mundu. Meciria maku na ma mundu maraihaniriirie ta thi na iguru. Wendo waku na tha ciaku
nĩ nene makĩria. Na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo na wĩra ũrĩa warutikire Karivari, wanĩrĩirie ũkiuga maũndũ mothe nĩ mathira, kũhinyĩrĩrio nĩ gwathira, kũhotererio nĩ gwathira, kũragwo ngoro nĩ gwathira, gũcambio na kũmenwo nĩ gwathira. Oh my God, nĩ tondũ wa mũtharaba. On account of what happened on the cross, we declare, Jesus, you are the winner. And we are free. We are free. In the name of Jesus. Hanĩrĩra na kayũ gaku uge niĩ ndĩmuohore. Niĩ ndingĩoheka. Shaitani ndũrĩ hinya. We wa maheni. We wa maheni. Nĩngũtaũkĩtwo. Nĩngũmenyete. We wĩ scarecrow. Hinya wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ũrĩa wangwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Njĩtĩkĩtie Jesu Kristo. Njũthĩrĩirie Jesu Kristo. Ũyũ mũnjarĩrĩria. Ũyũ mũndeteri. Kũhotwo ti igai rĩakwa. Ndĩ makĩria ma mũhotani. Ndĩ makĩria ma mũtoria. In the name of the Lord. In the name of the Father. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Atĩ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte ũhonokio wakwa. He is my salvation. He is my salvation. He is your salvation. He is our salvation. Our God is our salvation. Our God is our salvation. Ngai witũ nĩwe ihonokio ritũ. In the name of the Father. In the name of the Father. Thank you, Jesus. Mũraini wa gatatũ kauga, with joy you draw water from the wells of salvation, and you will say in that day, give thanks to the Lord, call upon his name, make known his deeds among the nations, proclaim that his name is exalted. Hallelujah. Ate ũkerwo atĩ nĩ ũrĩtuĩka wa gũtahagia maĩ o hau gĩthima-inĩ kĩa ũhonokio. Hallelujah. Maĩ ma ũhonio waku, maĩ ma encouragement yaku, maĩ ma ũhotani waku, ũrĩ matahagia hau ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, niho hariumaga ũhotani waku. Mwini wa rwĩmbo ina gakauga nguraro-inĩ cia Jesu. Nguraro-inĩ cia Jesu niho ũhonokio wakwa woimire. Atĩ nguraro-inĩ cia Jesu. Bwana asifiwe. Kũgurario-inĩ kwa Jesu, na ũndũ wa kũgurario kwa Jesu, ũhonokio ũkonekana. Nĩ ũrĩtahagia maĩ ma muoyo ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo. Ti kũrĩ monene mathĩ, ti kũrĩ mbeca na ithomo, ũrĩtahagia ũhonokanio waku. Ti kuo ũrĩrutaga thayũ waku, ti kuo ũrĩrutaga ũhotani waku, ti thĩinĩ wa connections cia arĩa hũĩ. Bwana asifiwe. No nĩ thĩinĩ wa gĩthima kĩa ũhonokanio wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Na nĩ ũrĩanagĩrĩra na kayũ kanene, thĩ yothe ĩkamenya atĩ Jehova Ngai nĩekĩte maũndũ manene thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ kũruta ũrĩrutaga ũira, ũgakĩgatha Ngai, ũgakĩambararia Ngai, Ngai akamenyekanaga mabũrũri-inĩ mothe. Hallelujah. Jehova Ngai ũyũ nĩ aratũma twanĩrĩre, tũmũgoce, tũkiugaga atĩ ũhonokanio nĩ wa Ngai wa Isiraeli. Ũhonokanio nĩ wa Ngai wa Isiraeli. Hallelujah. Aisiraeli mahonokio nĩ Miriam woire ndarama akĩinĩra Ngai, akiuga Jehova Ngai niwe mũnene wa ita, Jehova Ngai nĩ mũtũhotanĩri. Hallelujah. Nĩ tondũ mbarathi na atwarithia a mbarathi acitugutania maĩ-inĩ, acikia maria-inĩ manene. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo goco witũ,
riu nirio irahiro ritu, ucio niguo uira witu muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Hitikira uhonokio wa Jesu Kristo uguturie wihande wega ta muini uria urainire rwimbo arauga ati nindihandite wega uhonokio-ini wa Jesu Kristo. She is one of our pastors. Ati nindihandite wega uhonokio-ini wa Jesu Kristo. Twehanda wega uhonokio-ini wa Jesu Kristo, tutikoinainio ni thi, tutikoinainio ni manene, tutikoinainio ni aria mari mbia nyingi kana aria me connection nyingi. Twehanda tutiriorwo ni hinya, twehanda uhonokio-ini wa Jesu Kristo, guoya nduri tuhota, guthangania gutigutuhota. Bwana asifiwe. Twehande wega thiini wa Jesu, twionere wega wake. Simama na miguu yako, pigia huyu Yesu makofi, pigia huyu Mungu wetu makofi. Somebody shout for the joy. Raise up your voice unto the Lord. Shout for joy. Say thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwete thengio ihonokero riakwa. Thank you Jesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa wokovu. Thank you Jesus. Tuingie katika worship tukijiandaa kuendelea mbele katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Jehova ndahitho tungata ũcio kũrĩ we, ndahitha kĩgongona gĩaku kũrĩ we, o hau thakame-inĩ ya Jesu. Twĩhithĩte ũhonokio-inĩ waku, tũkĩraha tũkiugaga endelee na kuimba hiyo wimbo. Mwambie huyu Mungu wetu, mwambie hivyo, mwambie Mungu wetu.
nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene riri. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo o kuma rĩrĩa kĩhingũrirwo no kiugo gĩaku kĩraraho. Wega waku nĩ wonekanĩte, kiugo gĩaku nĩ kĩarĩtio nĩ ndungata ciaku, makaria ciugo cia gũroma ona ũtungata wa Roho Mũtheru. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire wĩra waku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ tũgĩtheretie na tũgakĩamũra na thakame ya gatũrũme, ona ithuĩ tũkahoya tũtherie no twamũre na thakame ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte wĩra-inĩ ũyũ, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya ũharĩrĩirie na aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Wĩra waku nĩ nginya ũngĩrũgama na no nginya ũngĩrutĩka. Tũtegwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, tũtegwĩtigĩra itonga na ngĩa. Jehova, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tũiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, tũiga wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhitha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Kamũrakiuga mũinamĩte mũtiuge amen mũrorete ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie no tũkũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ wega Pastor Lucy nĩ ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ ũtũhoeire, nĩ ũtũnyitĩrĩire, na arĩa angĩ othe matungata. Twakora Pastor Mwai agĩtungata. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩyũmia ngingo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩyũmia kĩ? Ti ihinda rĩa gũtinda ũgoetie ngingo ũguo ta Kamau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhanda ngingo wega. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 29 tũrũgamĩte ũguo na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku. Thimo 29 ndũkone gĩtĩ kĩ, akorwo nĩ wathĩkaga ũkaga wĩyathĩte ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu ũrona mbere yaku. Nĩ wega kwĩyathaga tondũ wathĩki naguo no mwega. Na ũndũ wa kwĩĩra ũkoragwo wĩ mwega, ũtegũtinda ũkĩĩrwo ũkorwo wĩ mũthaka mũno, tondũ ũiguaga ona ngoro-inĩ thĩiniĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwega. Haleluya. Tuma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 nĩkuo twambĩrĩirie na twamenya no tũgũka gũkũ nakuo nĩ tondũ wa kũnyitanĩrĩra na gwĩkĩra na hinya na kũmanĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Nyita Biblia yaku ũguo na guoko gwaku kwa ũrĩo uge thutha wakwa, na twĩ thĩinĩ wa Thimo 29 795. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mũiti thakame andũ nĩ gũcaya. Rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ ũkũhatĩrĩria kanitha andũ nĩ gũcaya.
Liria gugwathanwo ni mundu utaretigira Ngai mumena Kristo andu ni gucaya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No mundu uria muthingu ni kwiyumia eyumagia. Mundu uria muthingu ni kwikira eikagira hinya. Mundu uria muthingu ni kwirekereria erekagiriria moko-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Liria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena mekaga atia? Tondu uthingu nduitaga thakame, uthingu nduhatanagiriria, uthingu ndunyitaga makanitha ma Ngai migwate, uthingu nduthinikanagia, uthingu liria andu aria athingu marathana kirindi ni gukena gikaga atia? Andu a Ngai ni gukena mekaga atia? Uguo riria wona kwina kieha ukamenya uthingu nduri handu ri thiini wa itura-ini, thiini wa bururi-ini gutire no uthingu wikuo. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aria athingu magiathana, ciana ithomaga na thayu, andu aria akuru magaikara na thayu, andu aria thi makaheo chance ya kuruta mawira mao, aria me mathukuru makarekwo mathome, tondu ni mundu muthingu wina hinya na wina uhoti. Mwathani arogocwo. No riria gugwathanwo ni mundu mwaganu, andu maturaga na mbu, andu maturaga na maithori, andu maturaga na kieha, na andu maturaga na kinyaririko. Biashara-ini, mathukuru-ini, mawira-ini, gugiathanwo ni mundu mwaganu, kundu kuu guothe andu no mbugiririo makoragwo nayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai kana kiugo kia Ngai gikoiga thiini wa Thimo 29 muraini wa 3 koiga atiriri, mundu wendaine na ugi uria wa ma aturagia ithe na gikeno, indi uria wa thiriti na aka amaraya ni guitanga aitangaga umathi wake. Bwana asifiwe sana. Riri ti ihinda ria kwiohithania na andu aria aganu. Muru wa nyukwa, mwari wa nyukwa, thoguo, nyukwa, akorwo mwaganu witigithukanie nake. Tondu ni ihinda ria Ngai arute wira. Menyerera ndukae kuhotithio bara ni aria witaga muru na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na rĩti ihinda rĩa gũthaitha andũ, ona arĩa mũciaranĩirwo nao, ona arĩa mũkũranĩire nao, ti ihinda rĩa kũmathaitha. Agũikara ũmaraya-inĩ nĩ maikare ũmaraya-inĩ, agũikara waganu-inĩ nĩ maikare waganu-inĩ, agũikara ũtharia-inĩ nĩ maikare ũtharia-inĩ, ũici-inĩ nĩ maikare ũici-inĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ narĩo to ihinda rĩa kũguoyohio nĩ mũndũ. Marĩ athamaki, marĩ atongoria, marĩ andũ arĩa marĩ igweta, marĩ itonga, marĩ ngĩa, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiugũkwo ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũhonoketie. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiugũkwo kiugo kiria twitikitie na kiria tuthomete gigatukinyia aria gitukinyĩtie. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamia ngingo. Atĩrĩu thiaga ngĩmũhũragĩra thimũ. Esther wa Kawangware, ndũmĩra igana tondũ kanitha nĩ ũrakĩhingirwo. Bwana asifiwe sana. Igũrũ ndetana nĩ njĩtĩkagwo na nĩ njiguagwo na nĩ njokagĩrio mahoya. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa gũthaitha andũ matikore kanitha nigetha sadaka atĩ ndĩkae kũnyihanyiha. Nĩ nyihe nyone Ngai akĩndekereria kana akĩrekereria wĩra wake. Ti ihinda rĩa gũthaitha mũndũ ona ũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweherera
na kurugama kando kwirorera kuona uria Ngai arenda gwika na kigongona, tondu thina yothe ni kuinamirira na yuge Ngai witu ni Ngai, ti Kenya tu, thina yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riri ni ihinda ndanamwirira Ngai ni akugarura moko maya maitu amekire hinya waigirira murwaru akahona. Bwana asifiwe sana. Riri ti ihinda ria kunyarirwo ni mirimu, riri ti ihinda ria kunyarirwo. Bwana asifiwe sana. Ni maundu maria mohaga andu. Riri ni ihinda ria Ngai ateithie kanitha wake, riri ni ihinda ria Ngai agocithie kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Na ndimuririkanie ndimwire twi ihinda-ini ria thaburi. No ngiona kanitha wanyitwo migwate waikio ihinda-ini ria thaburi, ni ihinda ria kuhoya, ni ihinda ria guthaithana, no tukirikiriria thaburi. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana mũrataũkwo. Tukirikiriria thaburi, ugai ameni. Tuguikarira ite cio thamaki, twamukire indo cia andu aria aganu, daimono ikiendaga na itekwenda. Uguo ni ihinda ria mundu kwimenya, na ni ihinda ria mundu gwitaũkwo, na ni ihinda ria mundu gutua ma, na ndugathaithe mundu oke kanitha. Haleluya. Thaithanĩrĩra ngoro yaku yuke mathie Ngai. Thaithanĩrĩra muoyo waku nigetha ũgaturanie na Jesu. Thaithanĩrĩra muoyo waku ni tondu we niwe wĩtĩtwo, na we niwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie na nĩ marĩti ihinda rĩa kũgoia ngingo. Tariu riboti yanyu ĩrĩa twanyitire Sunday, macinarĩ ciakwa ikorwo ciĩkari mũno. Nĩ tũramenya mũgĩkinya harĩa kĩwanja mũtongoretio nĩ Kariũki, mũkĩhoya no tũramenya, na mũkiuma no tũrame, ona mũkĩhotha na mũkĩrehe indo haha no tũrame, na ũrĩa ũtahothire hĩndĩ ĩyo arehe sadaka yake. Ciumia icio igĩrĩ nĩ mũkũrehe mbeca icio. Nĩ aya mũrona nĩ mwagwĩra. Bwana asifiwe sana. Ate ciumia igĩrĩ nĩ twahurũka gĩcunjĩ gĩa 10 utaireta hapa na nitaangalia. Bwana asifiwe sana. Uguo undu ucio gakuonia na ugakumenyithia ona utacokanĩrĩirie andu, roho wa Ngai ni amacokanĩrĩ, ugatĩa Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Tariu twamakire muno kiumia kĩa mbere kanitha cia hingwo, tuonire Irũngũ Junior na Irũngũ mokĩte mathiginĩte iniũrũ mũciĩ mahiũhĩte. Mwathani arogocwo. Mundu wothe wina ruo na wira wa Ngai ndari hindi ya kuringiririo wira. Mwathani arogocwo. Mutionani ndimuthaithaga mwitie mwage kuhotha maguka mucii kwanyu, ngwambiriria icera ria mucii njuge ni micii ndirarathi ngakuria hari atia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Marakara matumaga mundu agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Waigua menyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩya, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Jakubu
ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ gũkena nĩ ũrĩo na kahotana. Amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa thimo 29 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana ga kana. Mũthamaki anyitagia bũrũri na matuĩro make ma kĩhoto, no ũrĩa ũtuĩkaga mwĩtia wa iheo nĩ kũinamania aũinamanagia. Mwathani arogocwo. Mũthamaki agĩtuĩka wa gwĩtia mahaki nĩ kũinamania ainamanagia bũrũri. Mũndũ o wothe agĩtuĩka wa gwĩtia mahaki nĩ kũinamania ainamanagia gĩtũũro gĩake. Mũndũ o wothe agĩtuĩka wa kũnyitia itũũra rĩake arĩnyitagia na matuĩro ma kĩhoto gĩake. Bwana asifiwe sana. Tũnyitagia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai na matuĩro makĩo na kĩhoto gĩakĩo. O mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. O mũndũ arĩ na kĩhoto, haleluya, gĩa kũrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Petero, mahinda marĩa ambatire nyũmba igũrũ agĩthiĩ kũhoya Dorokasi akuĩte na Dorokasi athirĩte, athĩni mathire na kĩhoto kĩa maburana. Ciana cia ndigwa ciathire na kĩhoto kĩa maburana. Athuri a ngoriai mathire na kĩhoto gĩa tũbuti tũrĩa matumagĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Dorokasi. Makĩra Petero arĩ itũũra-inĩ rĩa Jopa, mũrutwo ũgwĩtwo Dorokasi, kana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo agetwo Tabitha thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũraini wa 46 ũrĩkie hau, nĩ akuĩte. Na tarora wone, Bwana asifiwe sana, maburana marĩa aratũtumagĩra. Tarũthĩrĩria wone tũbuti tũrĩa aratũheaga hĩndĩ ya heho. Petero akĩrũthĩrĩria akĩmera the Ngai, akĩreherwo Dorokasi akĩigwo harĩa arĩ, agĩturia maru na kĩhoto kĩa athĩni. Mwathani arogocwo. Agĩturia maru na kĩhoto gĩa atumia na athuri a ngoriai, agĩĩta na igũrũ. Arĩkia gwĩta na igũrũ nĩho atamũkĩire rĩtwa Dorokasi kana Tabitha, akĩigua na agĩũkĩra. Nĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũclaim kĩgongona gĩaku, ũnyitĩte kabuti gaku, ũnyitĩte burana yaku, ũnyitĩte kĩheo gĩaku, tondũ mũinamania nĩ ainamanĩtie wĩra wa Ngai. Mũinamanio kĩrĩa kĩinamania Dorokasi kana Tabitha ũgwĩtwo gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. No arĩa anyitagĩrĩra matiamakire ona matietigĩrire, makĩigua mũgambo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero ekũrĩa nyũmba igũrũ akĩhoya itũũra-inĩ rĩu rĩa Jopa. Mwathani arogocwo. Othe magĩteng'era kuo. Nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ainamania o mũrango-inĩ ũrĩa noguo mekũgerera, magĩũka kũgĩra hinya wa Ngai, magĩũka kuga Jesũ nĩ Mwathani, magĩũka kuga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na tũtigwĩtigĩra, nĩ tũmamũkĩrĩte na moko merĩ. O kũrĩa mekũgererio nĩ Ngai tũtirenda kũmenya, no nĩ megũka nĩgetha mekĩre ũira. Kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate ti gĩa kũnyitwo mĩgwate, kĩrĩa kĩohetwo ti gĩa kuohwo, kĩrĩa kĩhingĩrĩirio ti gĩa kũhingĩrĩrio. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona kũriũka, nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria rwĩmbo rwa Thaburi. Twarahoke tũrute wĩra thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe. Na wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũhũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Uguo reti hinda ria kugoia ki uragoia ngingo ni kunyiha guo i munene. Bwana asifiwe sana. Tori ucio muriganitie no uyu no kagoia ngingo. Uraheo ihinda ria kuhoya. Bwana asifiwe sana. Uraheo ihinda ria kuhoya nawe ukagoia ngingo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ciumia icio igĩrĩ ndiehingĩte, ona ũngĩrora ũguo nĩ nĩ nyongereire kiro, tondũ niĩ ndirĩ na thĩ, he wĩra wakwa mũnyite. Ũrĩa ũnyandĩkĩte, Mwathani arogocwo, nĩ ndĩramũnengerire ribũ, na wabici ĩrĩa ũranengerete rĩ, nĩ yanyitwo mĩgwa. Oya wĩra wa wĩhokere Ngai wĩra ũrĩa wĩ wa. Bwana asifiwe sana. Urafutwo wira fiu muthenya barigisi na ndikubutite maraigire ndire kahari marafutire muthenya barigi na ni umenye miaka ya ritaya ndirakinye miaka ya kuhuruka ndirakinye ta makamwathi wakwa marahurukithia kia hinya ndirero eterera ni ndiroka. Haleluya. Uguo muone gucokia wira ni aroka gucokia ki no kuri andu meguthio kirine kuri andu mekuonja kuri andu matakaiguika ni tondu wa wira uyu kiumbe kuri andu matakoneka Ngai yake ruta wira uria wi wake. Mwathani arogocwo tondu Ngai ni nga. Haleluya. Tukinyie hau oh haya tathikiriria kamraini ga gatano. Mundu umonjoraga uria ungi ni kwamba aramba wambu wa kumunyita maguru. Kwihia kwa mundu uria muru kwina mutego wa kumutega, no mundu muthingu aikaraga o agikunguyagia ni gikeno. Bwana asifiwe sana. Uguo ti hinda ria kuinamia ki, ti hinda ria kugoia ki, ti hinda ria kuinamia ki. Ni hinda ria kuria na kunyua. Hende ya kuhinga ni ngumwira. Bwana asifiwe sana. Muhoe muria honu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Thaburi turaina turia honu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mundu muthingu aikaraga o agikunguya ni tondu wa ki, ni tondu wa ki wa gikeno. Iro citageithie cio muriganitie high five mwire tiga kieha kiria Ngai arathura no waganu. Bwana asifiwe sana. Kiria Ngai atarenda no mehia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni muiguatha. Ni njoi ni murutite wira muritu na mukanyitirira wira uyu na njira ya wendo muingi muno. Bwana asifiwe sana. Liria Pastor Lucy kuhoyaga rucini njirire mutumia no wona andu areke magatengeragio no igwa Lucy ni acenjerio rurimi githiti ni ndi muwi. Haya ucio ni mwai tathikiriria uigwe rurimi ni ruce nie ti nie ngumugimaria ni nga. Bwana asifiwe. Nie no kumwikira hinya tukahota gwika atia na tukaina rwimbo umanagiriria irugendo-ini imburi weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na uge mutikana tahuo gitumi gia Isiraeli matahuo ni tondu ni marire njiri thau nake Ngai akimarekereria ndu yundu wa kwiya mathani make umanagiriria irugendo-ini endanaga imuri weru-ini gukikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tahuo. Ambararia guoko gwaku kuorio uge thutha wakwa. Jehova Ngai ndaguthaitha uthambie na utherie njehereria mawihia na mahitia na mawaganu makwa
njikare ũthingu-inĩ waku, njikare ũtheru-inĩ waku, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ ngakũngũyagia nĩ gĩkeno, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩ njũĩ-inĩ nene na cina mũiyũro mũnene ngakũngũyagia nĩ gĩkeno, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩ marima-inĩ ndagũthaitha Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku ngakũngũyagia nĩ gĩkeno. Ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ ndũkanareke ngoro yakwa ĩkorwo ruo-inĩ, reke ĩkoragwo ĩgĩgũthathaiya, reke ĩkoragwo ĩgĩkũngũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona rĩrĩa ndeng'eretio ngahũma, reke ngoro yakwa ĩgakũgathaga. Ona rĩrĩa njathĩrĩirio gĩkuũ ũkangitĩra na ũkandigithũkania na kĩo Ngai, ngoro yakwa ĩgacanjamũka nĩ gũkena. We nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie, we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩgocaga rĩrĩa gwĩ kwega na rĩrĩa gũtarĩ kwega, rĩrĩa gwĩ thayũ na rĩrĩa gũtarĩ thayũ. We nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩambararagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩkenagĩra, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio wakwa. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte magũtũũra nyambararĩtie kiugo kĩa Ngai, magũtũũra nyambararĩtie kiugo gĩkĩ gĩtheru. Ndikwehũka mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, ngũgerera njĩra ciaku ngũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke ũthingu wakwa ũndũĩrĩre, reke ũtheru wakwa ũndũĩrĩre, reke ngũngũyagie nĩ gũkena, reke njikarage njanjamũkĩte nĩ gũkena. Njũĩ we nĩwe Ngai wa ũhotani, ndikuorota, ndikũrumana, ndikwĩrũĩrĩra, ngwario kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twaregana na roho wothe wa ikuũ, twaregana na roho wothe wa mĩrimũ, twaregana na roho wothe wa carjacking, twaregana na mĩtino ĩrĩa ĩcetagĩrwo wabici, ikuũ cia mĩtino ya barabara iria ĩcetagĩrwo kwa ngoma, nĩ twetigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia ũgitĩri wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, twetia ũgitĩri wa ndungata cia Ngai, na twetia hinya kuma matu-inĩ, hinya ũrĩa ũtoragia ũthamaki wa thĩ. Ngai thamakĩra wĩra waku, Ngai thamakĩra kĩgongona gĩaku, na ũgariũrane na arĩa maragariũrana nakĩo. Thĩinĩ wa Thaburi 35 hingia kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ twĩ thaburi-inĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa thaburi, ũthamaki nĩ ũke moko-inĩ maitũ, andũ mahonere moko-inĩ maitũ, andũ mohorerwo kĩgongona-inĩ gitũ, andũ marathimĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga we wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Twaregana na magongona ma ndaimono, twaregana na magongona ma ndamathia, twaregana na magongona ma mũcukani, twaregana na magongona mothe ma caitani marĩa maharĩrĩirio kusimu,
nĩ ũndũ wa gũthingithia wĩra wa Jesu Kristo. Reke hinya wa Ngai witũ wonekane na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici. Jesu aroigire wĩra nĩ warĩka, aroigire wĩra nĩ wathira, aroigire wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũrarĩirie ciugo mũtharaba-inĩ, we ũrarĩirie ciugo nguraro-inĩ, ũroiga wĩra nĩ warĩka. Ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ athamaki, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ Baranaba, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ andũ arĩa aganu, ũroigire nĩ warĩka, ũroigire nĩ warĩka. Nĩ twagũtĩĩa, we ũrarutire wĩra na ũrarĩka. Nĩ twakwambararia mũno, ũratwĩra nĩ ũroka, nĩwe twetereire nĩgetha wĩgocithie, nĩwe twetereire, we ũtwĩrĩte nĩ ũroka na ndũraikara. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na uge amen. Sema amen. Uga amen na hinya. Uga amen. Sema amen. Uga ithuĩ tũtikũgũia ngingo, twetereire Ngai mũnene, twetereire Ngai mũtheru, Ngai ũroka kwĩgocithia, Ngai ũtaramakio nĩ thahabu, Ngai ũtaramakio nĩ betha, Ngai ũtaramakio nĩ gĩthomo, Ngai ũtĩĩte kiugo gĩake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũroka na nĩwe twetereire. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre we wĩ mũrathime na Ngai nĩ akũririkanĩte. No mwena gũkũ tũtiendaga iguoya, twendaga andũ metigĩrĩte Ngai. Mwĩre gũkũ nĩ kwa Ngai mũnene, nĩ kwa Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ akũrathime. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega nĩgetha twamũkĩre our mom oke atũingĩrie kĩgoco-inĩ, kana tiguo? Ndũgĩũke, mũtikĩhũre rũhĩ rwega. Amen. Mwathani agocwo. Geithĩre ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre ndikwĩrĩga Sunday igĩrĩ. Geithia ũrĩa wĩ thutha waku mwĩre onawe. Mwĩre ona ũcio ũngĩ na to itakwaragĩria. Njĩtĩkĩria ngũgeithie tu ndũgeithie ona ũcio ũngĩ. Geithia ona ũcio ũngĩ no mũgeithie wega. Cũcũ wa Mwangi ũtarĩ na mũrata. Geithia ona ũcio ũngĩ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kĩngĩ. Uma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Thiĩ ũkĩgeithagie ũtakĩmerĩga. Wone nũ ũcokire. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. No mwĩre rĩtwa no mũrĩkaga nĩ mũhonoku. Geithia ũcio ũngĩ. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuge njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Haya tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega.
brother Paul agitutongoria wega Amen. twere Ngai tu ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene ithe tiguo Amen. haleluya Tũhũrĩra Jesũ rũhĩ tũmwĩre tũrĩ a Ngai mũnene. Tũmũhũrĩra irũhĩ tũmwĩre nĩ Ngai mũnene. Aiya twĩharĩrĩriai nĩgetha tũmwĩre nĩ Ngai mũnene. Kanitha tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndebe-inĩ tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndebe-inĩ tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũmwambararia, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Aiya. Kanitha tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gotai Mwathani wa theru, rĩu tumĩtĩiria iriku. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Niĩ gotai Mwathani wa theru, rĩu tumĩtĩiria iriku. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gotai, gotai, Ngai gotai. Niĩ gotai Mwathani wa theru, niĩ rĩu mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Nĩtũhũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ tũraumire irima-inĩ iriku, tũrenjeirwo nĩ mĩtego. Aiya tũhũrĩrai Jesũ rũhĩ. Oi. Aiya niĩ tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana ĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgooцagwo. Niĩ gotai Ngai witũ gotai, gotai Mwathani
Ndaria makama kwa dago tale twariaku. Are ndorere tione tione no negwatiwa. Wega na utugi waku ore kinyeria twaku. Ndako atande tando. Epwaya ndako atamwathani tando ni wa munyumbi. Erado madiga ni yoko mwathani. Ndako atande tando. Nitwambararia iboko tone turamugoca Ngai witu. Tumwira ni agereire. Nire riana niragira kigongona-inĩ kĩa ma. Ikĩmaria kĩnyũrũri kĩa mũiri wa Penino. Kĩmũrathima nĩ tondũ ĩmwega ndenda kũgota Mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi. Rĩrĩa ndĩmatiganĩirio ngoragwo Mwathani. Ndenda kũgota nĩ tondũ mwega ndenda kũgota Mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi. Rĩrĩa ndĩmatiganĩirio ngoragwo Mwathani. Ndenda kũgota nĩ tondũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Keito ikare thĩ na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na aromũrũĩrĩra na mũhithĩro ũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũka kĩgongona-inĩ. Kiugo gĩatwĩra atĩ ngĩtha ngatho mũno makĩria kũrĩ our Archbishop John Gĩthirĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Twerwo atĩ ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Ũhoro wa gwĩciragia kiugo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere, ũhoro wa kana, ndeciria ũhoro wa kana karĩa ga Pastor Monica Debora kareyũmia ngingo, ũkona gatirahota kwĩhanda ũguo, no ngingo ĩrathiĩ kĩgwa no gakeyũmia. Atĩ ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona hĩndĩ ĩrĩa ararũithio kaingĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio akerwo atĩa? Nĩkĩ agathuthĩka o koguo nĩ ihinda rĩega. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara acio momĩrĩirie aiya mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana gĩcoka na thutha mauge mo aiya mũno maruti andũ njĩra ya muoyo. Amen. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria ta kana kau. Kiugo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ngwĩciragia na thaa ici tuma kanitha-inĩ nguona kaigĩtwo hau gĩtĩ-inĩ, ũrona karageria kũrora no ngingo nĩ nditũ. Mĩri yako ĩtagwo atĩa Pastor Lucy? Mĩkiha ndĩrĩ ĩreyũmia wega no nĩ karabambana. Na niĩ kiugo gĩgũthiĩ na mbere ndĩra Ngai andeithie tondũ Ngai ndabataraga iguoya. Ngai ndarabatara arĩa matithagia. Nĩ twĩriga kwĩruta ũhoro wa kiugo hana nĩ Bishop atũhunjĩirie. Ũhoro wa Gideon rĩrĩa etirwo na andũ aingĩ makeroka makĩigua atĩ Gideon arathi nĩ ita rĩrabatarania gũthiĩ mbara. Andũ aingĩ makiumĩra ihenya nĩgetha matenyere. No muimira Ngai acũthĩrĩria. Physical appearance yao yarĩ njega. Marĩ arũme marĩ icoka, marĩ na hinya. No marorwo makĩonekana nĩ matithĩtie. Nawe nĩ kũigua waiguire mũgambo wa Theophilus. Nĩ mũndathimaga na mahoya manyu. Nĩ ndĩriragĩria anointing yanyu. Rĩu nĩ mũrendekana kũmenyekana harĩa yumaga. Ndiumaga handũ gĩkondoro-inĩ. Ndiumaga mũcere-inĩ na nyama. Aca atĩ nĩ ngenaga nĩ ũrutani ũrĩa mũrutanaga ngerirĩria kwĩrutana ta inyuĩ. Ndumaga hau wĩciragia. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩrĩa Gideon oigire
andũ aya nĩ matwarwo rũĩ-inĩ. Maumũrũkĩte andũ igana? Maumĩrĩkĩte andũ igana? Ngiri cigana? 32,000. Na acokire gũtigwo na igana? Andũ magana matatũ. Nĩ andũ aingĩ arĩa maumũrũkĩire. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtwarwo harĩa, tondũ Ngai arabatara njamba. Andũ mategũtithathia amũndũrĩte onokorwo ngingo ndĩrehanda tĩyo ya Debora, onokorwo ndĩrehanda no nĩ mũndũ wĩyũmĩtie ambaye amesimama imara. No ti mũndũ roka gũtũria atĩrĩrĩ, thaa ici moragia Pastor Lucy nĩ tũkũigua kiugo rũcinĩ atĩ ũguo kũrerwo nĩguo kanitha witũ ũraharĩrĩrwo kĩ? We nĩ wonete gĩtũmi? Nĩ mũiguĩte ũndũ wothe ũtangathĩtwo? Nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩyũmia. Kaĩ Jesũ ambirwo na mehia? Arĩ na mawaganu? Aigirwo gatagatĩ-inĩ ka mũici mwena ũyũ, mũici mwena ũyũ? Nĩ rĩhĩhĩtie? Aca. Koguo nĩ ihina, nĩkĩo ũrona gũtirĩ arutwo ake ũigua magĩthiĩ. Atumia arĩa marĩra no amerire, inyuĩ atumia a Jerusalem mwĩrĩrĩrei na mũrĩrĩre ciana cianyu. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Na kũrĩ o aingĩ namba nene ĩgũtigwo, kũrĩ ona namba nene ĩgũcoka na thutha, kũrĩ namba nene ĩgwĩtigĩra, tondũ andũ mendete Ngai wa theory, gũthoma ũgathoma, no Ngai wa practical matimwendete na matiendaga kuhusishana na yeye. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama imara. Ndipo unasikia neno linasema ya kwamba ati we Jesu ndokire, okire gutigithukania. Taru gatagatinĩ ka haha ukuona Mrs. Mwai athi mwena ũyũ, Pastor Mwai athi mwena ũyũ, utuone uguo noguo gũgũthitiko ndĩuga atĩ nĩ megwĩtigana matigũtigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũheana ndĩraheana mũhiano atĩ andũ amwe nĩ megũthimwo no mũndũ ũngĩ ai reke njoke na thutha, reke nĩ ndaigua guoya, nĩ ndĩretigĩra. Lakini ni wakati baada ya kupitia kwenye miali ya moto, kuna wao watakao tamani ile dhahabu lakini hawataipata. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama imara, liwe liwalo. Ni wakati wa kusimama imara. Tuiguaga moragio ati matinagio na tho, makaruguo na nyũngũ, makabo mainie, makahũrwo na mahiga. Kaithwe tũrĩa nĩ gũthoma tũrathomaga ũhoro wa andũ acio matiarĩ araika, nĩ andũ arĩa Ngai. Nĩkĩo ũraigua twĩrwo wega ũrĩa wĩyũmagia ngingo akĩrũithio kaingĩ. Koguo mbara ititigĩte, no iroka, maũndũ manene no megũka, lakini nafurahia nikijua kwamba tunaimba wimbo tunasema neno litasimama. Toroto cio ngĩmwĩre ũguo, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Je, unajua neno halitasimama peke yake. Neno litasimama na mtu. Neno halitasimama peke yake. Kiugo gĩtikarũgama kĩũthigua ũtheru haha ũhoro wa maha. Kana tigo Pastor Lucy ũkũrũgama thĩinĩ ũrĩa tũiguaga atĩ ũthingu. Kiugo ũthingu kĩarũgamire na Ibrahimu agĩtwo ithe wa kiugo kĩu kĩama. Ngai acũthĩria kĩona Job oigire atĩa? Nĩ mũndũ mũthingu thia na mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Kwa hivyo neno litasimama kwa mtu, lilisimame nĩgetha andũ aingĩ mathomage na ti itherũ. Kũrĩ andũ matatithagia ũrĩa ndatithirie, kũrĩ andũ matagarũrũkaga ũrĩa ndagarũrũkire. No hivyo Francis. Kwa hivyo yule ambaye anasema rĩu haha nĩ hegega no nyume, nĩ ihinda rĩega rĩa kũrũgama na kiugo kĩama. Ithe tũdiokire haha ngĩmũhe ũhoro wa kĩroto kĩrĩa Pastor Lucy ngĩmwĩtĩronire twĩ haha mathabahu-inĩ, kana ti nyuĩ nderire? Ngĩmwĩtĩronire haha twĩ mathabahu-inĩ, atumia Central a Mount Kenya ateti makĩrũgama haha, magĩũka magĩtũtunya microphone, na ngĩmwĩra ngĩona manyita Pastor Lucy, Pastor Dan, Pastor Karu makĩhingĩrwo karumu karĩa. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama, to mendaga matũtunyaga microphone nĩgetha tũkire tũtikae kũhunjia. Lakini hata kama hii microphone itaenda, before hawakumbuki
Tulipoanza Theophilus hatukuwa na microphone. I think tulisoma muda wa miezi 6 ama 8 bila microphone. Hawajui ya kwamba hii structure ilikuja baada ya sisi kuanza kuhubiri. Kwa hivyo kabla hii structure unaiona walioifunga heko ndo twathomagira nginya nyumba gwitu, na gikoro nginya nyumba gwitu ni guka kuhingwo ri jatihinge. Tutasimama magomano-ine ma njira kou barabara-ini twiyumie ngingo tuthi tukemera gutari uthingu no theru no horo wa magutire ki. Yes, ndierire bishop ona kana ndikanitho kuhingwo. Tuko tumesimama sisi wawili, tutienda gutara John na Wairimu na Beni, tutie kuria marorete, ona Njuguna we witu tutie kuria arorete, tondu hindi turamuonirie umira Njuguna witu. Koguo ri ndiamwira tutasimama, tutaenenda katika vijiji, tutaingia katika manyumba za watu, tutasimama katika magombano-ine macio ma barabara without a microphone. Ona ngari ici ticio ciokire mbere, aca ici cioyo itigakomakie mbere ni maguru twaheirwo, na nikio mbire guthondeka maguru maya tondu no tuhote guthie, no tuikire slippers, no tuthio na maguru matheri tondu kanua matiehota kuhinga, karakaro matingihota kukinyerera. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kama una uoga ni wakati mwema na ni mapema sana, nenda, kwa sababu vita bado. Niko ina turainaga na totire turaorana bara haratakwa totaite tothakame betwe onakana ithe korokoro ndiri ho e number K number 2 kana tiguo atagati-ini ka maundu maria matatu korokoro ithe ndiri ho Paulo mari kuo. Koguo hakuna kuogopa, hakuna kuibadilisha injili. Ni wakati wa kusema kama kuna dhambi watu waache dhambi. Biblia iraiga aici aganu mekora imaramari ahori maraya makahingiririo janake na magui na kiugo gikoiga wega. Jesu akira arutwo ake thiĩ mukahunjiririe ndũrĩrĩ mutume igaruruke cituike ki. Kwa hivyo hatutabadilika. Yesu mwenyewe hakubadilika, na alisema ya kwamba mtayaona mengi, mtapitia mengi ona maria tanahetukira ni ithuĩ tukugerera, na nikio ni ihinda ria kigeranio, nigetha turorio andu aya ciugo iria mahunjagia cio thingu no theru no horo wama. Na furahia Mungu ni kujua kwamba ona njera-ini mamitu no age guka. Ndiraga bishop no anyitwo njage guka njage access ya kumukinyira, lakini jicho ambalo linatizama litakuwa pamoja na wale ambao watakaowekwa jela, ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hivyo tuige hinya na tweterere Ngai, no tige gwitigira na ritinda ria gwitigira tukauga ti kanitho wanyu ni uragwetirwo atakiri ithua mbere ithu tukigigwetetwo ta Jesu Kristo. Ithu ni tugikinyite ona ni tukiwiriirie ikinya, no tugire ta Johana ona tutigaine kuhutia rurigi rwa irato ciake. Koguo tutigwitigira, koguo gikoni urona ta uraigua ona thu citu le maraikaro na tha ici marothireirie live-ini thiini wa online thiini wa TV tukamakurira maitho tukamera hatubadilinia, hatuogopi, tumesimama imara. Ni wakati wa kusimama imara. Kwera leaders inywe tinywe Ngai, ninyi sio Mungu. Alianzisha kazi nzuri, alisema na metengeneza njia nyingine. Kwa hivyo tuogopi na tutiretigira na tugashaire kiugo kia Ngai. We simama imara, wiumie gigo Ngai ndarenda kuruta wira na iguoya. Netigiri ati ndiretigirai nigetha ati ndigabutwo wira kana kabira gagakwo gatigathire kana kambuni itu taru iyo ya media Theophilus Media Limited ndikahingwo twage gwa guthi. Kabla Theophilus Media haijakuja ni turariaga na tukanywa. Kabla Theophilus Church ijakuja ni turariaga na tukanywa. Na Mungu aliyekuwa na Elijah hari ya karoi-ini riria rehagirwo nyama gutoikaine kuria yo imaga kuria yarugagirwo nowe ucio tu wamwirire ukirothie itura ria Zerafathu. Ngai na matura hithiire mundu uria muthingu, koguo ti ihinda ria gwithahia na giko
ti ihinda rĩa kũinamirĩra gĩko, ti ihinda rĩa gwĩtĩkĩra tondũ mũtiũĩ kĩrĩa kĩrarũĩrwo Theophilus. Inyuĩ mũtiũĩ, no ũhoro ũyũ nĩ tũrĩ waria kana tiguo? Ihinda rĩrĩa rĩgakinyĩrĩra mũtiũĩ, nĩ kũmaka mũkamaka. Ti kanitha ona tiki ni muri menya kiria kiratuma Theophilus ihuru, no ni tukũrũgama, tutikuga uria mundu arenda, tutiguthi kuria mundu arenda, tutigwika uria mundu arenda, ona na mahinya matari atia ni ati ungi mundu angika tiga kuraga angiuraga mundu, tikaba gukoma gukua iriukiro-ini ngaigua karumbeta ndi wa mbere, ni mlaki ya ngani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutajitia nguvu katika Bwana, twatwira twiyumie ngingo citu, tondu mitwe ni yeroragwo, andu matiri cugurira maguru, mitwe ni yeroragwo, na nikiurona wathe uria ukoragwo thiini wa mutwe tu no ucio tu wa meciria tu cigeri ingi ciothe nuona mundu ndari guoko, nduri wacemania na mundu utari mutwe niguo withagwo, nigetha mutwe ucio nigetha weherio kila kindu kiehere. Mwathani arotuteithia, lakini hatutaogopa. Koguo kiugo kiu ni hakwa ni kianjikira hinya, na kianjira riria aria thingu matuikite nio mena hinya. Andu ni gukena mekaga atia? Ureciria andu aria thingu, andu acio ngi megukena niki? Ni tondu wa we kwiyumia ngingo. Kiugo gikiuga riria aria thingu matuikite nio mena hinya, hinya ucio gukira ha riria tukurugama. Ni turamenya kweli kwina njira ya right, kwina njira ya left, kwina njira ingi cia mikato uria Jeremia 18 roiga, no tutigucigera, tukugera njira-ini. Koguo kuthuru kwiyumia gwitu ni gugutuma andu aingi makene. Umuthi turaririra kiugo kiahandirwo ni Stefano, kiugo kiahandirwo ni Simon Peter. Tuthomaga uhoro wake tukaigua ati akigerera iguru ria mai nigetha akinye hau gukuhiriria maguta mau urecia mundu ciagereire maigana. Ni guthoma tuthoma tukaigua uhoro wa Timotheo, uhoro wa Paul, uhoro wa Abraham, andu acio the tukenaga ni uhoro wao, nawe ni ihinda ria kuriha thogora. Nikiuraigua kuria matu-ini ni tukarorwo nguraro, na nikiuraigua ni kihumuro, nikiuraigua tukaheo miringi, tutikaheo ni tondu wa kindu kingi, tukaheo ni tondu wa alama iria tugakorwo nacio tuthecangitwo. Kwa hivyo jipe moyo, okorwo kile kuhitha Theophilus tikafajikarage guku, ni ihinda kila mmoja na simame kwa miguu yake. Ni wakati wa kila mmoja kuchunguzwa na ajulikane. Bwana asifiwe. Ni Ngai witu ni mwihokeku. Jesu Kristo riria anyitirwo muoroto wa thĩnjĩri Ngai wari injili siendelee, waisambalatishe neno, na nigetha kiugo madoshi matika wasije wakakusanyika mahali pamoja ili wajadiliane kuhusu neno la Mungu. Kwa riria anyitirwo kuonekanaga riu kanitha ni wathira, no ni guti ya Ngai riria ruto macemanie thiini wa tumũigĩrĩ. Maandĩko moigaga atĩ Roho Mũtheru akĩmaikurukĩra akĩmaririkania. Mwathani arogocwo. Koguo ni ihinda riega ria kumenya atiriri, Jesu athire hari kiria twatigĩirwo gĩtagwo Roho Mũtheru, no cio Roho Mũtheru hamwe na ithuĩ na ario hamwe nawe. Koguo we wĩtĩkĩra kũrũgama na kiugo kĩama, Ngai hamwe nawe. Ona kana ni ithuĩ na bishop tuguthii njera, kana ni tuguthii kuria guothe tuguthii gukua, tutingĩkua gukua tutingĩũragwo, Ngai ndangĩtĩkĩra nginya mauna ihĩndĩ ritũ. Asha no, ona kana ni ithuĩ tũngĩthiĩ mũrũgame na kiu, rũgama-inĩ igũrũ. Hallelujah. Twagũtĩĩa mũno, twakwambararia mũno, twagũthathaiya mũno. Wewe Ngai ũtũire wĩ Ngai, tukwendete, gukwenda gwitu ugagututonyia mioyo itu gwatini, kurumirira kiugo giaku ugatonyia mioyo itu gwatini, kurutana kiugo giaku ria kirendekana utonyetie mioyo itu gwatini. Twagutia, twakwambararia Theophilus no ritwa, no ni gugutia ni tondu ni ritwa ritumite kiugo giaku gikamenyekana
ndagutia muno ndakwambararia muno ndaguthathaia muno wi giti-ini gia uthamaki wi Ngai wagirire kugoco wi Ngai wagirire kwambarario wi Ngai wagirire kunenehio wi Ngai wagirire gutugirio tugaguthathaia wi giti-ini gia uthamaki muthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya wothe Ngai uria tukumagia Ngai uria tuhoyaga Ngai uria tuinamagirira Ngai uria hinya witu Ngai uthingu witu Ngai utheru witu Ngai uhoro uria wa matwaragia twaguthathaia muno twi thiini wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini Ngomongo tugekwambararia twi kigongona-ini giki tukiuga wi Ngai tutekuinamirira Ngai ungi tutekwaria cia Ngai ungi tukiaria uhoro wa Ngai mutheru tukiaria uhoro wa Ngai muthingu tukiaria uhoro wa Ngai munene twaguthathaia muno nitukwendete tutietiga mawira maku tutietiga wira waku tuthie tukarute mawira maria mangi tutigotiga kuina rwimbo rwaku tuthie tugacinira nyumba-ini iria itagireire tutigotiga kuhunjia kiugo giaku kigongona-ini giki utweteire nigetha tuthie tukahunjie kuria turetwo tukurugama uria urenda tukuga uria urenda tukwaria uria urenda ni tondu wi Ngai. Haleluya. Uabudiwe milele, utukuzwe milele, uinuliwe milele. Wewe ndiye nguvu zetu. Napenda ufalme wako, manake Biblia inaniambia kwamba ufalme wako ni wa adili na uinuliwe milele, ni wa haki na kweli, na kuabudu milele, na kuabudu milele. Ni tondu wi Ngai, wi mwega na wi mutheru, wi munene na wi mwihokeku, urogocwo muno na wambarario muno. Ndaniana athuri aya na atumia na anake na airitu, ndaniana na twana twatũ na twana twa tũirĩtu tũtũtũmĩte tũruhe gũkũ kanitha-inĩ, na athuri aya ũrehire kĩgongona-inĩ, na atumia na anake na airitu. Ndukae kũriganĩrwo nĩ ndungata ici, maririkane me guoko-inĩ gwaku ũrĩa mũru arahũkĩte nigetha uge ũrĩa wandĩkĩtwo ati nigetha ng'ondu ici hurunjũke, nigetha ciage mwene inyitwo na kũu ithikanyararirĩke. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Gitĩra athuri aya, gitĩra atumia aya, gitĩra anake aya, gitĩra airĩtu aya, Ngai witũ, gitĩra twana twa tũhĩĩ, gitĩra twana twa tũirĩtu, gitĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ndakũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria. Mahe hinya wa kũrũgama ũrĩ ona matigari wĩtigarĩirie matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano. Ndakũgoca, ĩkĩra magũrũ mao hinya, ĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya, makũrie kĩroho, ndametĩrie roho wa ũũgĩ, ndametĩrie roho wa ũtaũku, ndametĩrie roho wa ũmenyo, nĩgetha mataũkĩrwo na mamenye na maguũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩkĩra nĩmĩ ciao ciugo ingĩ njerũ, tumũra tũnua twao, ihũrĩrĩria tũnua twao rĩrĩa mehandĩte makarũgama, rĩrĩa mekũgerio nĩ ũrĩa mũũru matikage wa gũcokia, nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũthathaia, nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ Ngai.
nĩ twagũthathaiya. Kanitha ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩkĩ kĩ guoko-inĩ gwaku, kanitha ũyũ wa Theophilus Church wĩ guoko-inĩ gwaku, ona branches iria ingĩ cia Theophilus Church ci guoko-inĩ gwaku, even Theophilus servants, Theophilus online members, Theophilus television members, me guoko-inĩ gwaku. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, wĩ mũnene na wĩ mũtheru. Tumũra kanua gaku, thaithanĩrĩra ngoro yaku na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yes, Jesus, we worship you. Yes, Jesus. Ndaneana ngoro yakwa na kũrĩ we, ndahitha ngoro yakwa na kũrĩ we, hitha ngoro yakwa, hitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, hitha muoyo wakwa, hitha mwĩrĩ wakwa, hitha kanitha wakwa. Ndahitha mũthuri wakwa Bishop John Githire na thakame ya Jesũ Kristo, ndahitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake na thakame ya Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha ciana ciakwa, ndahitha John Kuria na kũrĩ we, ndahitha Gladys Wairimu na thakame ya Jesũ Kristo, ndahitha Benson Kuria na thakame ya Jesũ Kristo, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndahitha aciari akwa na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtheru. Ndagũthathaiya na ndakũgoca. Tigora rĩ mwena wako, kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tigora njaragerio kanjela atere mothe mekekaga nĩguo nyone wega. Tigora rĩ mwena wako, kĩndũ thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragerio kanjĩra gatere mothe mekekaga nĩguo nyone wega. Ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya thĩ nawe wĩ mũndũ nyita sadaka yaku no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na arĩa marĩ online namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982, 0722 470 544, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa M-Pesa mũtũmĩre namba icio, na paybill number nĩyo ngwethaga nĩ 41981. No mũhũthĩre na mũtikaigue mwĩna thĩna, na Ngai witũ amũrathime, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai
na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgarũrũka kiugo kĩrĩa tũthomaga, no nginya tũkĩbuate na no nginya tũkĩrũmĩrĩre. Menyai Jesu Kristo nĩwe wambĩte gũthũrwo mbere, nĩwe wambĩte kũnyarirwo mbere, tondũ ndarĩ wa gũkũ thĩ. Nyita sadaka yaku ũrũgame na igũrũ, uge thutha wakwa, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ igongona o rĩothe, uge thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, eheria ũhinga wothe thĩinĩ wakwa, nĩgetha ngũtungatĩre na ma na roho. Eheria waganu wothe thĩinĩ wakwa, nĩgetha ngũtungatĩre na ma na roho. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩwe tũgũtũũrĩra, nĩwe tũgũtungata, na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Rũa mbara citũ ciothe, nĩ tondũ nĩ ũrũaga na ũkahotana. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, tũkwambararagia tondũ nĩ ũkenaga ũkĩgocwo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we twendete. Moko-inĩ maitũ twĩna magongona marĩa tũrathimĩte namo, reke magũtĩithie, reke makũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rehe indo cianyu. Rĩathani rĩakwa rĩerũ, nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo wendo wakwa mwendane. Jesũ eririe atũmwo 12, ngũmũhe rĩathani rĩakwa rĩerũ, nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende, tondũ andũ mendaga kĩndũ kĩao. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Theri ndwendanai inyuĩ ene, andũ othe mamenye mũrĩ akwa. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Thũ cia mũtharaba wa Jehova, maathani mainagwo no gũkena. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Jesũ eririe atũmwo 12, ngũmũhe rĩathani rĩakwa rĩerũ, nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Andũ a gũkũ thĩ no mamũthũra, nĩ niĩ mathũrire mbere yanyu. Nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Amen. Kĩi tũikare thĩ hanini. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩu, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na ũtungata witũ, na ithuĩ tũtigarũrũkĩte na tũtigwĩciria kũgarũrũka, nĩ kuongerereka tũkuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hena mũtumia ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ mũroru ũgwĩtwo Wangũiri, na nĩ twathiĩte kuo na tũkĩmuona tũkĩhoya nake, na no ngwendaga muoye jukumu ĩyo Pastor Lucy, mũmenye ũrĩa mũgũthiĩ kũmuona, nĩgetha o ũrĩa twĩkaga
andũ aitũ mena thĩna twĩke guo, kana tiguo? Na tondũ nĩ mũrwaru na akoretwo agĩtungata hamwe na ithuĩ, nĩ wega mũthiĩ mũmuone, mũgĩe na mahoya. Na nĩ ngũ-requestaga korwo no kũhotekeke mũthenya wa Wednesday makanitha mothe manyitane, andũ othe mathiĩ mahoya kuo, nĩgetha tũkahoere Wangũiri na tũgakĩre Ngai witũ nĩ agĩrĩire kuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndenda kũrĩkia na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 18, na noho rwĩmbo rumwaina rumĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, John chapter 15 12:25, Johana 15 kwambĩrĩria 18. Nĩ mwakinya hau? Mũtikiuge amen. John chapter 15 verse 18. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra, menyai nĩ kĩambĩte gũthũra niĩ mbere yanyu. Mũngĩrĩa gũkũ thĩ, arĩa gũkũ thĩ nĩ kwenda mangĩenda arĩa ao. No tondũ mũtirĩ a gũkũ thĩ, tondũ niĩ nĩ kũmũthura ndamũthurire thĩinĩ wa arĩa a gũkũ thĩ, nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmũthũire. Mwathani arogocwo. Ririkanagai kiugo kĩrĩa ndamwĩrire atĩ ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi. Ongorwo niĩ nĩ mathĩnirie, inyuĩ na inyuĩ nĩ makamũthĩnia. Na ongorwo uge wakwa nĩ maũmenyereire, wanyu naguo no makaũmenyerera. 21. No kaĩ maũndũ macio mothe makamwĩka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ ũndũ matimenyaine na ũrĩa wandekirie. 22. Itangĩagĩũkire ngĩmahe ũhoro, matingĩagĩire na wĩhia, no rĩu matingĩona kĩĩgwatio nĩ ũndũ wa wĩhia wao. Ũrĩa ũthũire niĩ athũire awa onake. Bwana asifiwe sana. Laini ya 24. Itangĩagĩikĩire maũndũ kwao matarĩ mekwo nĩ mũndũ ũngĩ, matingĩagĩire na wĩhia, no rĩu kuona nĩ matuonete, ona gũthũra magatũthũra niĩ ona awa ithuerĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menye tũramenanĩrio hamwe na Jesũ witũ, kana tiguo? Tũramenanĩrio hamwe na haleluya. No rĩrĩ gũtuĩkĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũhingio ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ wao, atĩrĩ, nĩ mathũrire tũhũ. Ugai ameni. Nĩ mathũrire. No rĩrĩ mũteithia arĩkia gũka, ũrĩa ngarekia oke kũrĩ inyuĩ, oimĩte gwĩ Ithe witũ, o we Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa umanaga na Ithe witũ, we nĩ agatuĩka mũira wakwa, ona inyuĩ mũrĩ o aira, nĩ ũndũ mũtũire na niĩ gwata kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ, ũthiĩ ũgĩtongoragio nĩ ciugo icio, na ũthome thĩinĩ wa Thaburi 49, mũthiĩ mũgĩthomaga ciugo icio, na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, na mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai, mwarie kiugo kĩa Ngai, na mũtikae gwĩtukania kana gũtukania. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtongia, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhũnia. Wahota kwĩhũnia, wĩhũnie indo ng'andu. Wahota gwĩtongia, wĩtongie na mangũ, wĩcirĩtie nĩ thahabu na fedha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra mahaki, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũheana mahaki. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgamia wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, tondũ Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Njiguire mwaririkanio nĩ Pastor Lucy, nĩ ndamwĩrire Reverend Lecho nĩ arĩtie ũhoro wa andũ magĩtunya na microphone,
Oguo maundu macio mothe nĩ mahingĩte. Mwaririkanio nĩ Pastor Lucy ũhoro wa nĩ ndaririe na ngiuga twĩ ihenya-inĩ na ithuothe twĩ ihenya. Nũ tatengerete, nũ tonete kĩroto kĩu kĩa wa mamu gĩkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo atũhithĩte ndundu. Gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo atatwarĩirie. Gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo atatũthagathagĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩrire tũingĩrĩtio ibuku-inĩ rĩa Thaburi. Nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Na ihinda rĩa mathaithana rĩtirĩ itherũ. Na ndũrĩ mũndũ ũgũkũringĩrĩria, ona ndũrĩ mũndũ ũgũkũbangĩra thikũ ciaku cia maho. Bwana asifiwe sana. No nĩ ihinda rĩa maho na nĩ ihinda rĩa gũthaithanga na Ngai nĩ egũtũigua. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre thayũ ũyũ nĩguo ũragũkinyĩire thikũ icio 14 nĩguo ũragũikaragia, nĩguo ũrakũmenyagĩrĩra, nĩguo ũragũtongoragia. Ũguo mũkagĩra kĩrathimo gĩkĩ na hinya, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ambararia moko maku na igũrũ uge amen. Jehova aromũrathima, Jehova amũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai, mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia mĩtino ya barabara, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na roho wothe wa guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ, inyuĩ biacara cianyu itikwenyenya, mawĩra manyu matikwenyenya, mĩciĩ yanyu ndĩkwenyenya, mũtikũhũta mwage gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikũrwara inyuĩ na mũtigũkua, mũtonete hinya na mawĩko ma Ngai marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Kĩgongona kĩa Ngai gĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ambararĩriai moko arĩa marĩ online, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, merei ciugo ici: arata a Ngai, arata a Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ arata a Ngai, nĩ tũĩ mũranyarirĩka tũkĩnyarirĩka, mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Theophilus Church handũ yothe yarũma. Nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo rwa Thaburi, tondũ Ngai mwene kĩgongona nĩonete kwagĩrĩire tũingĩre thĩna-inĩ, nĩonete kwagĩrĩire tũingĩre kĩgeranio-inĩ. Na twĩ kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, tũtikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ tũkũina Thaburi ĩno na ruo, nĩ tũgũthaithana Thaburi-inĩ ĩno na ruo, nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ rwa Thaburi na ruo, na mwene gũtorania nĩ atũtoranĩirie. O toguo watoranĩirie Daudi, ũguo noguo gũtoranĩria kĩgongona gĩkĩ. Thũ ciothe cia Daudi nĩ gũthenga ciathengire,
tondu kiria kigiragia Ngai agocwo Ngai we ni ugithengagia Ngai we ni ugithengagia twiga thengie kiria giothe gikugiria wambarario no gugithengia muthenya barigici andu othe mariho makionagira tondu wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga kiria kigiragia wambarario ni gugithengio githengagia kiria kigiragia gocwo ni gugithengio githengagia confirm kiugo giaku tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi twaria kirathimo tuli arata Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church arata itu aria mari mabururi ma nanja twaingira rwimbo-ini rwa Thaburi mutigatorio ni mbara mutigatorio ni thu ona ithuĩ twi bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai witũ nĩ atũhotanĩire Ngai witũ nĩ atũririkanĩte nĩ hĩndĩ ithua igũthiĩ nĩ hĩndĩ itumumu ikuona nĩ hĩndĩ arĩa mohetwo mekuohorwo thĩ ĩno yothe ya Ngai nĩ tũkugĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe nĩ tũkugĩrĩria cioho ciothe cia ndaimono nĩ tũkugĩrĩria arĩa marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ tũkugĩrĩria arĩa marĩ hiko-inĩ cia atumia gwa atumia nĩ tũkugĩrĩria ahoi mĩhianano othe na aruti magongona ma ndaimono ithuĩ tũtirabatara thakame ya mbũri tũtirabatara thakame ya ng'ombe thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũiganĩte nayo nĩwe kũng'aũrania magongona ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata Jehova mũrathime mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Jehova mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na andũ ake thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na ithuĩ thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na kĩgongona gĩake thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ twetio ũgitĩri wa Ngai twetio ũrangĩri wa Ngai kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ona kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai twetigithũkanĩtie na waganu wothe tũgetigithũkania na mehia mothe tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na tũkoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru na twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũthathaiya we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca na nĩwe Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno magongona mothe marutĩirwo bũrũri ũyũ nĩ thĩ cia mabũrũri ma nanja makoha arĩa metĩtwo makendio rigithathi wa kĩgongona ithuĩ ta Theophilus tũtirĩ ho na tũtikwendio rigithathi wa kiugo kĩa Ngai tũtikũgarũra kiugo kĩa Ngai
Tũtikũrũmĩrĩra ageni kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ciothe cia mĩhianano ti Ngai. Ngai ciothe cia gũnaragũri ti Ngai. No Ngai witũ nĩ Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũcio nĩ ahotanĩte ũthamaki-inĩ wa gũkũ thĩ na wa igũrũ. Ũguo nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ũcio nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Tũtikũrũmĩrĩra itonga, tũtikũrũmĩrĩra arĩa marĩ igweta, tũtikũrũmĩrĩra arĩa marĩ hinya. Tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtoranagia. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tondũ tũrĩ arathimĩre kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo hinya witũ, gĩkĩ nĩkĩo torania witũ, na tũgĩtĩte ta ũrĩa mwene kĩo agĩtĩte. Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Uga na hinya, Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Na ithuĩ nĩ tũtĩĩte kiugo gĩaku, na nĩ tũgũtĩĩte Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku. Ndamũrathimĩra ng'endo cianyu ciothe, ndamũrathimĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ TV-inĩ, arĩa tũrĩ online, ndamũrathimĩra ng'endo cianyu ciothe. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Nĩyo twahitha kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wayo, nĩyo twehitha thĩinĩ wayo, nĩyo ndamũhitha thĩinĩ wayo. Mũkiumagara na mũkĩruta wĩra wa Ngai, tongoragio-inĩ kiugo kĩa Ngai, menyererwo-i nĩ Ngai. Ũhotani ũgĩe igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Jesu aromwĩka maũndũ mega motorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ mwaigua nĩ twaingĩria ibuku-inĩ rĩa Thaburi, nĩ ithaa rĩa gũthaithana, nĩ hĩndĩ ya kũhoya. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka, na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Ngai nĩ egũtorania tondũ nĩ Ngai, na Ngai nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na for the time being, tũtigũkorwo tũkĩona andũ. Wakorwo wĩna ũndũ ũrenda, andĩka handũ karatathi-inĩ, ũgoka ũgaikia haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Ũguo tũtigũkorwo tũkĩona andũ kwa ihinda inyinyi. Sawa sawa? Tũtigũkorwo tũgĩka atĩa? Ĩ nĩ mũraigua? Ũguo waga kuonwo ndũkae kũraka. Nĩ niĩ ũgũkĩte kuona kana nĩ Mwathani? Nĩ wonete Ngai? Ndũkĩiganĩre na Ngai ũcio. Ona niĩ nowe ngũkĩte kuo na nĩ ndamuona. Mwathani arogocwo. No maũndũ marĩa mangĩ mothe no megũkorwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia, na Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũkamenyaga kwĩna thikũ igĩrĩ cia kũrĩa na kũnyuo kahũ, na kwĩna thikũ igĩrĩ cia maho. Bwana asifiwe sana. Niwe ũkũmenya ũrĩa ũkwĩba, niwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩa. Haiya, niwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩa. Tero ũcio mũriganĩtie na ũtigane na roho wa ũiru. Nyitĩrĩra andũ aya Ngai na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũtikũherithĩka tũkĩherithĩka. Ona ithuĩ tũtikũherithĩka na Jesu aherithĩke. Nũ ũragĩcaba hau? Nĩwona mũndũ ũracaba hau? Niĩ ndikũherithĩka mũgĩka atĩa? Mũrigo wanyu wĩ ciande-inĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndigũthĩnĩka ũrĩa ũnguĩrĩire na nĩ athĩnĩki.
Uguo wira uyu ti wamo ni wa Ngai. Mwathani arogocwo. Turia Ngai munene, Ngai munene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen, amen, amen. Fellowship ya gũkũ ĩkoragwo rĩ? Mũgakinyaga tene fellowship. Sawa sawa? Mwathani arogocwo. Githĩ mũtironire no gakirimanio? Rĩu kwĩ mũthenya mũtunga? Theophilus TV, Murata wa Ngai.